mũnyite ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makuĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarĩkia thaa 11 tukagĩa na break mũthenya wa 31st tũrĩkie thaa 7 tũcoke hwaĩ-inĩ tũke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka Chorus again nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩtwamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makuĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarĩkia thaa 11 tukagĩa na break mũthenya wa 31st tũrĩkie thaa 7 tũcoke hwaĩ-inĩ tũke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka Chorus again nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩtwamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makuĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarĩkia thaa 11 tukagĩa na break mũthenya wa 31st tũrĩkie thaa 7 tũcoke hwaĩ-inĩ tũke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka Chorus again nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩtwamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makuĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarĩkia thaa 11 tukagĩa na break mũthenya wa 31st tũrĩkie thaa 7 tũcoke hwaĩ-inĩ tũke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka Chorus again nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩtwamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 Mahiga mbĩrĩra na ihiga inene na makĩigaragĩri atĩ Jesũ ndakaiywo na mũthenya wetatũ mbĩrĩra ĩkĩhingũka Jesũ mũhũro wa Ngai akĩriũka. Nacio mbĩrĩra iria irahingĩte ugeretie kũgacĩrithia mũtũrĩre waku ũkageria na mĩena yothe gũkarema tena kiugo gĩaku mũrathi mbĩrĩra nĩ irahingũka na no kinya mũtũrĩre waku ũgacĩre
Oekia bereria quiero Kemera quiero motorine waku Amen. Thank you. Tupigie Yesu makofi mazuri kwa kuturegeza hapa kwa hema ya makutano tena ndio aweze kutupeleka to another new year. Todo muthenya wa muthe niguo wa muisho gukorwo 2025. Nataka ukapigia waimbaji wetu makofi mazuri wenye walikuwa hapa. Na niwe gohure wina Ngai tuingire kuo tondu no nginya tutuikanie. Let me tell you, thũ ciaku nĩ iraroga mwaka, arogi nĩ mararoga, ona rĩa maugire ndũkahota, koguo no nginya tũtuĩkanie nĩguo nĩgetha nake Ngai akorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwega. Naomba wale wako kwa hema nyuma wakaweze kuingia, watumishi wale wako kule nje waweze kukaribia kwa hema ya makutano, tuweze kuendelea na ibada ya asubuhi ya leo. Jokerie ndungata citũ, our Archbishop, General Overseer of the Priesthood Churches, Bishop Mwangi Wanjiru, nĩguo tũthondekera ithaa rĩega na gwa kũroka nĩgetha twĩharĩrie kũingĩra mwaka ũngĩ. Mahũrĩre rũhĩ rwega. Onawe wĩhũrĩre rũhĩ rwega tondũ nĩ wathĩkĩte na ũkaingĩra kwa Ngai, na igongona rĩa gwathĩka rĩkĩrĩte magongona mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Naomba ukasimame na miguu yako pahali ulipo. Na ndirĩ ika, ndĩna ndungata cia Ngai, ndĩna Pastor Jerioth from Morem. Amen. Amen. Ndĩna Mũgwĩ kuma kũrĩa Gĩthũrai Mombi. Amen. Ndĩna Pastor mwinjilisti wa kũrĩa Gĩkũyũ. In the house I have my brother Mũrithi Patrick, pastor wa kũrĩa Kimbo. Amen. Koguo nĩ kwega na ndĩna hũria inanda onawe twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Kenyambe ngĩre mũthenya wa mbere. Oh yes. Turari refidimu, turarugama refidimu musaro ya moko. Muthenya wa kerĩ nĩ ndakũgĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Turatarũra mũrũthi, turona ũkĩ na turarĩa, tũkĩrekereria to nĩho tũgũkũrĩra. Turacokio makinya 10 thutha, atĩ nĩ ũhũthũ kĩruru gũthiĩ na mbere, no gũcoka na thutha nĩ Mwathani ũcokagia. Mathĩna turamacokia na thutha, naguo mũthĩ nĩ twaroka tondũ tũrerirwo rĩu tũtuĩkanie twekere ngia ya guthie. Tarĩ ndĩrambĩrĩria nyambe ngwĩre nĩ ũru mũno ũngiuma nyũmba ũtige ũtahingĩte. Ngwenda mũndũ tanatigahinga gwake oe guoko igũrũ. Nĩ ũru mũno ngiuma mwaka wa 2025 wage gũtiga wahinga mũrango ũcio tondũ hena ũngĩ ũraingĩra. Kĩrĩa kĩrakũrũmĩrĩria 2025 no gĩgũkore 2026. You have to close that door and enter to another new door. Na nĩgetha ũikare kũu na thayũ. Jesũ agĩikũrũka kwa ngoma agĩkua cabi tondũ nĩamenyire ambata nĩmekwambatania tondũ we ndakuĩte arĩ muoyo. Jesũ nĩwe wariũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nataka tukafungue kwa maombi. Jehova muthamaki mwega na mutugi wa Israeli, nĩ twagũtĩa, nĩ twakũinamĩrĩra, na twakũgoca. We tuoneire kanya gũkorwo hema-inĩ ĩno na kũroka ho mũthamaki wa thayũ. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru ona rĩrĩa rĩamũre mũthamaki. Ĩtĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwarũkia roho waku igũrũ ritũ. Ĩtĩkĩra ona ũmũthĩ gũtwarĩria mũthamaki. Ĩtĩkĩra ona ũmũthĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra ona ũmũthĩ gwĩka maũndũ marĩa waneka. Nĩ tũrakuonire mũthenya wa
mbere nĩtwagũcokeria ngatho mũthenya wa kerĩ nĩtũrũkuonete nĩtwagũcokeria ngatho na mũthĩ mũthamaki nĩtwagwĩta nĩtũrenda kuona hinya waku ona ũhoti waku mũthamaki hama-inĩ ĩno-rĩ twĩta itu rĩaku rĩa hutha Musa mbaga hema nĩwokaga wĩ itu-inĩ mũthamaki wa thayũ naguo thamaki ũrĩa warũmĩrĩire Isiraeli rĩrĩa maringaga mambĩte hema ciao magetheire kũrĩa itũũra rĩa Peirothu mũthamaki mwega ũkĩũkania kania thamaki o wothe ũrĩa ũngĩtũrũmĩrĩra naguo thamaki waku ũkĩotĩkova kwanjia thaa ici kũrĩ arĩa megũkũ ona arĩa megũka we reject our voice before you we reject our voice my Father we reject our voice Jehovah we reject our voice Lord atĩ twĩmahiga ngiraũndi tĩri ũigue rĩera rĩigue matu maigue ũtukũ ũigue atĩ twĩmahiga nduma na ũtheri ciigue atĩ Ngai witũ nĩatwĩtĩkĩrĩtie tũrũgame itũũra rĩrĩ tuge hinya wake ona ũhoti wake mũthamaki wa thayũ ndagwĩta nĩ ũndũ wa Debora onekana na wĩgocithie ndagwĩta nĩ ũndũ wa Gideoni onekana na wĩgocithie ndagwĩta nĩ ũndũ wa Prestim onekana na wĩgocithie ndagwĩta Baba nĩ ũndũ wa arĩa mena macini my Father nĩ ũndũ wa protocol my Redeemer nĩ ũndũ wa arĩa othe Baba maratũrorera maũndũ nĩtwagwĩta nĩ ũndũ wa thĩnjĩri-Ngai arahina ndungata ciaku nĩndagwĩta mũthamaki nĩ ũndũ wa yuthi nĩndagwĩta nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩndagũkaĩra Baba tondũ nĩũiguaga mũkayo wa ndungata ciaku rĩrĩa mũthamaki mwega cirũgamĩte igwĩte twagetheria rĩera rĩothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twauga nĩgũkwagĩra tondũ tuonawe mũthamaki arĩa othe ũthiaga nao matirĩ mahotwo kũrĩa guothe Jesũ anacera wekakaga maũndũ mega nĩgũgwĩkĩka maũndũ mega kwa hinya wa rĩĩtwa rĩaku ũhoti witũ na ti hinya witũ ũhoti waku mũthamaki and command Numbers my Father 23 mũraini wa 22 nĩwarũĩrĩire andũ aku Baba ota ndegwa ya gĩthaka ũkĩmaruta ũkombo-inĩ nĩũgũtũrũĩrĩra ũgĩtũruta ũkombo-inĩ ũgĩtũruta mathĩna-inĩ marĩa tũronete mwaka wa 2025 nacio irathimo nĩũgũcigitĩra tũthiĩ nacio 2025 nĩgetha tũkagoca rĩĩtwa rĩaku ona tũkĩrĩambararagia mũthamaki nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũkũrũgama podium-inĩ ĩno onania hinya waku ũhũthĩre na roho waku ndeta araika aku arĩa me ihenya na mĩtũkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndeta na igũrũ rĩa gatatũ ndetekuo nĩwe Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru twarĩria macini citũ kwanjia thaa ici nginya tũrĩrũga mwaka no confusion no any negative force we will succeed my Father no evil plans we will succeed Rabbi my Father hakuna dhabihu kinyume na mkutano huu itafanikiwa lakini dhabihu yako ya Yesu Kristo msalabani itaokoa watu wako nimenena kaskazini magharibi kusini na mashariki ya kwamba utawachilia neema yako juu ya watu wako Jehova Jireh. Fill this tent with your Holy Spirit because you have power and you have authority in the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. We do pray and we believe. Amen. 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 Dina thĩnjĩri hama-inĩ ĩyo kwenda maumĩre haha oguo kama wewe ni mtumishi tokea hapa tũgũkũ ithuothe tũtungate Ngai nĩ njiona hau ũrĩ nĩ ũra intercede nĩ ũrahoya na nĩ ũrera Ngai gwĩkĩke maũndũ no nĩ ngwenda tũtuĩkanie twĩ hamwe ithuothe kũgerera roho wa Ngai. My Father, my Lord and my Redeemer. Niko na Debora ndani ya hii hema. Oh yes. Gwenda Debora omwe. Mupristi omwe. Manyitane na muthĩnjĩri omwe. Oh yes. Namba ni 33. Amina. Siku ni ya 3. Amina. Na nipaka tuingie. Oh yes. Gwenda harĩa ũrĩ. Amina. Mumere athĩnjĩri Ngai ndienda mũnyitane moko mũthĩ
ndenda twikire andu aya hinya tondu muitiriirio maguta ni Ngai ni undu wa andu aya. Kanitha cianyu cina thuri, cina atumia, cina Gideoni na wanabii. Gutire munabii ukunyitana na munabii. Kama wewe ni nabii, shikana na watu ambao sio manabii katika jina la Yesu. Twenda andu manyitane atatu no praise team na Deborah na Thĩnjĩri na Gideoni washikana watatu. Kama uko pande hii na wewe ni Gideoni, kama wewe ni Deborah, ndenda mume ite-inĩ cianyu turetanĩra hinya haha kĩgongona kĩambĩtwo haha nĩgetha tucokie hinya ite-inĩ ici nĩgetha hinya wa Ngai ũcere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Come out of comfort zone. Yes. Hallelujah. Let me tell you. Ona thũ nĩcio nĩ ũrarũga. Ahandi a magugu nĩ moĩ. Mũthĩnjĩri nyita Deborah omwe mu praise team omwe ondu muhuthu kuhuthia hatire handu tangirugama hema-ini ino ona tutire na onda ya kubanga raini ni bata ukorwo wina mu Deborah na mundu ungi umwe na mu praise team umwe watatu katika jina la Yesu. Hata kama ni mgeni umekuja siku ya leo, hata kama hatudumu pamoja, tunahudumia Mungu. Naomba kila mtu ashikane watatu, lakini nabii asisike nabii. Etho mugeni na mundu ona iretu aya mahoya-ini me sawa ni maumire na guku manyitane na andu angi mpaka tuweke Roho wa Mungu atawale kwa hii hema katika jina la Yesu. Mpaka Roho wa Mungu atawale kwa hii hema katika jina la Yesu. We need your spirit Lord. Praise team umenya ni mwina he handu hari ori he muthĩnjĩri katika jina la Yesu. Let me tell you. Deborah mwiritu murugame gatagati ka Betheli na Rama ndenda kuhinga kiriro kia Rama kuria ciana ikuagira nikio ndirera Deborah nyitane na mu priest team na muthĩnjĩri tuikare rungu rwa mukindu na priest team umenye mararia na koina my father na wathĩnjĩri marabata na wamuri uria mamuritwo na wandu aya angi mokite mone hinya guku na makue indo ciao guku thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Nake Gideoni wothe hari ari amenye bara nĩ thiagwo na 300 na ikahotanwo. Amen. My father, kuanzia saa hii na dakika hii tunaita nguvu zako na uwezo wako katika hii hema ya makutano. My father, tumeshikana mikono watatu mairidimo. Tunaita Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu akashuke juu ya watu wako katika jina la Yesu. Opea huyo mko na yeye, opea Prestimo, opea huyo Deborah, opea watumishi Gideoni, opea hii mkutano katika jina la Yesu. We need your Holy Spirit Lord. We need your Holy Spirit Lord. My Father, tunaita mbingu lako kuanzia saa hii na dakika hii kwa ishara ya kushikana, ukuu wako ukashuke, nguvu zako zikashuke, mamlaka yako ikashuke katika jina la Yesu. My Father, my Lord and my Redeemer, wakati Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa wamewekwa kwa mtego mbaya, ulituma mtu wa nne bahari kuna watatu. Tuma Roho wako lini kama malaika wako kupitia dhabihu ya Yesu siku ya leo. Ndio siku ya mwisho ya hii mwaka Rabii. Tunafunga milango kinyume yote my Father ile ilitusumbua mwaka wa 2025. Tunasema kutoka leo we are entering another new era with the power in your Holy Spirit, in your heart. Jehova Rabii, tunakuita asubuhi, tunakulilia mfalme juu ya huduma ya leo, juu ya siku ya leo. Hii ndiyo siku imegojea na watu wote. Tunaomba kuhesabika juu mbinguni ya kwamba tuko hapa kwa nia moja tu, kuliinua jina lako. Waachilia Roho wako my Father, waachilia nguvu zako Rabii, badilisha hali na anga katika jina la Yesu. My Father, my Lord, tuko mbele zako milima, tunakulilia Rabii, tunatubu dhambi zetu na makosa yetu, tutakase Rabii, tusamehe my Father, my Redeemer Rabii, my Father, my Lord. Shuka na nguvu, shuka na uwezo, nguvu za maombi zikashuka juu ya watu wako, neema yako
ikashuke juu ya watu wako katika jina la Yesu. Tunanena kaskazini, magharibi, Jehova, kusini na mashariki, ya kwamba kutatendeka mambo siku ya leo. Nabii, milango juu ya Debora, wachilia my Father, juu ya watumishi, wachilia Jehova, juu ya wanarika, wachilia my Father, juu ya huyu mama, juu ya huyu mzee, wamekuja kukutafuta, tunahitaji uso wako, wachilia my Father, wachilia Rabii, naita mbingu la tatu nikajibu kwa wazi katika jina la Yesu. Kuna ushindi leo ndani ya hii mkutano, kuna kubadilishiwa ndani ya hii mkutano, kuna uponyaji ndani ya hii mkutano, kuna kuinuliwa ndani ya hii mkutano, kuna kufunguliwa katika hii hema katika jina la Yesu. Kwa hii uwanja tumeshika kona zote, tukitakasa Roho wako na akatawale juu ya watu wako, juu ya uwezo wako, juu ya nguvu zako. We register the number, we register the number, we register the time, we register the hour, we register the second. My Father, my Lord, we register our voice this morning in the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. My Lord, take over, take over. Holy Spirit of God, occupy kutoka saa hii. Roho ingine yote haina mamlaka juu ya watu wako. May the Holy Spirit of God occupy the ground. Roho wa uponyaji, occupy the ground. Roho wa kufunguliwa, occupy the ground. The power of your word, occupy the ground. In the mighty name of the Father, my Lord, Jehovah Rabii, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu aliye na nguvu na uwezo na mamlaka. Wewe ni Baba yetu aliye juu mbinguni. Ufalme wako na ukashuke juu ya watu wako. Udhamaki mwega, ulisema siku ya jana ati udhamaki waku ni hamwe na andu aku. Udhamaki waku leo ni wa iguru ria andu aku, ni wa iguru wa kiungano, ni wa iguru ria thĩnjĩri, ni wa iguru ria atumia, anake na airĩtu, athuri na athĩnjĩri, iguru wa prestimo. Teta udhamaki waku ukorwo hamwe na andu aku kwanjia thaa ici na ndagĩka ĩno. Naguo uthamaki ũngĩ wothe ũrĩa ũkĩaria mũgarũ na ũhoro ũyũ nĩtwaũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Naguo ũndũ ũngĩ wothe ũkĩaria mũgarũ nĩtwaũkania. Teta uthamaki waku ũkorwo hamwe na andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Mbingu likasikie, mkuu anga akasikie ya kwamba ufalme wa Baba yetu uko pamoja nasi na tutavuka mwaka tukiwa kitu moja. No accident, my Father, hakuna maafa, hakuna kitu, hakuna ataka utanena kinyume, lakini Roho wako na ufalme wako utatawala. Tawala Baba, tawala mfalme, tawala Mungu wetu kupitia nguvu na uwezo na mamlaka yako. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Say amen. Amen. Uga amina. Amina. Uga amina. Uthamaki wa Ngai we hamwe na andu ake kwanjia thaa ici. Teta na iguru ria gatatu twete kuone we Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. Tauga ameni guku thi ite kwa iguru matu-ini. Tauga ameni guku thi ite kwa iguru matu-ini. Tauga ameni guku thi ite kwa iguru matu-ini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Sema amen. Amen. Uga amina. Amina. Uga amina. Amina. Ete kwa iguru. Oguo amiuga iguru riteke. Take over my Father. The mighty name
Father my Lord. Oh yes. Jehova ni mwega na ni mutugi. Amina. Na tutaendelea na maombi. Oh yes. Sikuwa nataka kuacha yote nyuma. Nilikuwa nataka tuingie kwa moja. Tondu ngari ngere stage mwe hamwe. Emoshukithagia stage yake mwe hamwe. Tondu ino ni express. Ino ni ngari ya matwine. Hano gene viteji. Joke guoko muhuko. Yonekana nendete tigi. Ino ni ngari ya guthie mwaka mweru. Na hano gene viteji. Joke guoko muhuko. Yonekana nendete tigi. Ino irareheria thi. Amina. Heofe ya guthi mwaka mweru. Ya matine tigiti wagothigoro. Amen. Ithio twina tigiti na twi stage na twina ngari. Koguo ithue twi thiini wa ngari. Tutirete fea. Arathie mwaka mweru tondu matu-ini tugathie iguru rienda. No mwaka mweru tukuona ni undu wa Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na ndĩna ndungata cia Ngai na nĩ tũkwanjia kũgayana mahoya maya tũthiĩ twambatĩte kwambata. Nĩ ngwenda my pastor Jerioth ingia twambambatie na kwa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Amen. Hey. Akohe muthenya ufati uko okenete. Oh yes. Ni muthenya wa umuthi. Mwathani Ngai aroneneha. Muthenya wa umuthi niguo ufati uko okenete. Ni tondu niguo muthenya wa mwisho na niguo muthenya waku wa kwamukira uhotani. Mwathani Ngai aroneneha. Ni muthenya uria uramukira uhotani. Turerirwo mbirira ni irahinguka. Ndaro cio ngi yakwa ru ni irahinguka. Yakwa ni irahinguka. Dada Amina Ngai uthomere in the book of Psalms chapter 9. Hau kamuhari ka mbere. Okay, da muhari wa mbere. Tondu ndenda tuingire undu-ini wa gucokeria Ngai ngatho. Thaburi kenda muhari wa mbere. Tarora ucio ungi woneka nekirite sura ya kazi. Amina. Ameweka sura ya kazi. Kama ameweka sura ya kazi mwambie tabasamu kidogo. Mwireke na mwire tiga kuboeka. Acha kuboeka. Wire wina gitumi gia gukena. Wina gitumi gia gukena. Mwire wina gitumi gia gusmile. Wina gitumi gia gusmile. Ni tondu Ngai ni akoretwe hamwe nawe. Tondu Ngai ni akoretwe hamwe nawe. Kuma riria twanjiriirie mwaka wa 2025. Kuma riria twanjiriirie mwaka wa 2025. Na ngiagia muthenya wa umuthi. Na muthenya wa umuthi niguo muthenya wa mwisho. Muthenya wa umuthi niguo muthenya wa uhotani. Muthenya wa umuthi niguo muthenya wa kwamukira. Mwathani Ngai aroneneha. Ndenda uthomere hau kamuhari ka mbere. Psalms 9 mstari ni wa kwanza. Nigugucokeria ngatho Mwathani. Tathikiriria haha. Bwana Yesu apewe sifa. Riu haha ndenda umenye niwe na Ngai waku. Oh yes. Daudi akiuga nigugucokeria ngatho Mwathani na ngoro yakwa yothe. Na ngoro yakwa yothe. Oh yes. Nigugana maundu mothe ma magegania. Nigugana maundu mothe ma magegania. Maria unjekeire. Bwana Yesu apewe sifa. Ndenda tuingire ithaa-ini ria mahoya ria gucokeria Ngai ngatho. Ni tondu Ngai ni atwikeire maundu ma magegania na tukumucokeria na ngoro citu ciothe. Ni akoretwe nawe Januari, ni akoretwe nawe Februari, agakinyukithania nawe March. Ngiagia muthenya wa umuthi, muthenya wa December, muthenya wa 31st wa kuhinga mwaka. Koguo ndu wa mbere ni umucokerie ngatho na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe. Hatari undu wetigeirie ni tondu ni akoretwo hamwe nawe. Ti hinya waku ona ti mbeca ona ti kwimenyerera, no ni tondu wa Ngai. Ni tondu wa Ngai no watuma tuone mwisho uyu wa mwaka. Twanjanĩrĩirie na ingĩ umuthi uyu matiriho. Twanjanĩrĩirie na ingĩ umuthi uyu me thibitari. Wewe haha na hinya waku na wena maguru maku. So you have all the reason to tell God thank you. Bwana Yesu apewe sifa. Wena gĩtũmi ya kwĩra Ngai nĩ thank you. Ndenda wambe ũriganĩrwo nĩ marĩa ũgereire kũgũra ngũire tondu wagwa nĩ ũrokerire. Ndũnaikara hau
ni uragwire ni urokerire no wina gitumi ya kwera Ngai ne thengio ni tondu nawe urakuheire hinya wa gukira renge nawe ugukuhe hinya wa gutwekania nawe ugukuhe hinya wa gutwekania 2026 maneso pesifa korogo hinya ro baragade nego metoragia riera-ini hinya uri ukomboka naguo tukiingira 2026 ucio niguo kupasua naguo maundu mbere ya maundu mothe bwendo hingure kanua gaku Bwana Yesu ape sifa. Daudi oigire nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa yothe ũhingũre kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio ti ũrĩa ũrarĩ mũthingu no no tha ciake ũmwĩre nĩ thengio nĩ ũkoretwo wĩ hamwe naniĩ kuma ũrĩa twanjirie mwaka ũyũ mũthenya wa mbere na ũmũthĩ ũrĩ o hamwe naniĩ nĩ ũndũĩrĩire mbara nyingĩ nĩ ũhorekanĩire nĩ thengio Ngai. Fungua kinywa chako uanze kuambia Mungu ni asante. Asante mfalme wa falme, asante kwa wema wako Baba, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu umekuwa mwema na ukoretwo we hamwe na ithuĩ kumarĩria twanjĩrĩirie mwaka kumarĩria twambĩrĩirie mwaka ũyũ kumarĩria twanjanirie wanjanĩrĩirie na ithuĩ o ũtũmenyereire o ũtũgitĩrĩte nĩ ũtũkinyũkinĩtie ikinya na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ thengio Jehova nĩ thengio nĩ ũtugi waku nĩ thengio nĩ wĩhokeku waku amũkĩra igongona rĩa ngatho amũkĩra mũthamaki mwega amũkĩra Jehova amũkĩra mũthamaki my Father amũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ thengio nĩ bamĩrĩ citũ nĩ thengio Jehova my Redeemer nĩ twakũgoca Ngai nĩ twakwambararia nĩ twoiga nĩ thengio nĩ twoiga nĩ thengio my Father umekuwa mwema. Asante Mungu mwenye rehema, asante kwa ukuu wako, asante kwa neema zako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu mwenye nguvu. My Father, hori mama Zaya, asante mfalme wa falme, tunasema ni asante. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jehova. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai ta kũmwĩra nĩ thengio. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai nĩ kũmwĩra nĩ thengio. Mwathani Ngai aroneneha na nĩ tondũ nĩ watwara Ngai nĩ thengio. Ndenda tũihoe ndagĩka o ĩngĩ ĩmwe ũtuĩke thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 and verse 7. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 verse 7. We worship you. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 and verse 7. My Father. Amen. Nĩ ũndũ wa ũrĩa wanaconorithia nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanaconorithio nĩ tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio nĩ mũkarĩhwo maita merĩ nĩ mũkũrĩhwo maita merĩ handũ hakwagĩrwo gĩtĩo nĩ gũkenerera mũgũkenererwo. Bwana Yesu ape sifa. Nĩ tondũ ũrĩa ũraconorithĩtio mwaka wa 2025 2026 nĩ ũkũheithio gĩtĩo nĩ ũgũtuĩka wa gũkenererwo nĩ ũgũtuĩka wa gũkenererwo koguo ndũgũconoka rĩngĩ gũtikũgĩa na gĩconoko rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa biacara yaku thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku thĩinĩ wa ministry yaku gũtikũgĩa gĩconoko rĩngĩ nĩ tũconokete nĩ tũraconokete no gĩconoko nĩ gĩakinya mũico mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrũga mwaka wa 2026 tũrarũga na ũhotani na Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. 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 Bwana Yesu ape sifa. Ndarwo thina mbere tũthina mbere na kũhoya ndarũgama haitha-inĩ rĩrĩ ngĩrũgamĩra ngĩhoera mabishop mũthamaki wa ciĩranĩro nĩ twakũgatha Ngai nĩ twakũcokeria ngatho nĩ thengio nĩ gũtwenda mũthamaki mwega nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ nĩ thengio nĩ tondũ twĩna bishop witũ nĩ thengio nĩ tondũ na waki bishop witũ Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mũratwĩre Ngai matuĩke a gũtũharĩrĩria ũndũ ũyũ mwega na magatuĩka Jehova gũtũrathĩra maũndũ marĩa moimanĩte na kũrĩ we nĩ ndamaiga moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndameteria inya na ũhotani waku nĩ ndagũthaitha ũromahũthĩra na njĩra ya mwanya nĩ twameteria rũirigo rwaku nĩ twameteria inya waku Jehova icio nĩ ndungata ciaku wethurĩire oi mũthamaki wa thamaki Jehova tuĩka wa kũmambararia mũno makĩria
Teka ngai wako mateithia, teka ngai wako monekanira, teka ngai wako maroerera, ni tondu nawe ngai wao na matoraga makweyokete acothereria wendo uria makwendete naguo tweka wako maria maita meri makaingĩra 2026 maingĩre no hotani, maingĩre no hotani, maingĩre na inya mwerũ, maingĩre no thii wa nambere nĩ tondũ nĩwe ngai wao. Nĩ thengio Jehova Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoya ndacokia ngatho. Amen, amen. Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri Pastor Jerioth. Hiyo ingine ngwenda kuingiria mutungatiri witu wa Kimbo etagwo Patrick Mureithi, our pastor in Kimbo. Tondu baba wanyu ari cibu ni uhoro wa bururi na maundu mothe ngwenda hoera bururi wa Kenya cokia ngatho ni ugitiri uria tuhete ona gukorwo guku ukabitane mundu wa Ngai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The Bible says righteousness exalts a nation but sin is a reproach to any people. Oh, yes. Amen. Ambia jirani yako righteousness is a virtue. Amen. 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 Nataka tuombe taifa letu. Amen. My pastor anasemanga ati mimi ni mtoto wa chief. Ni kweli, lakini taifa wacha tuombe sasa. The judiciary, the executive and the parliamentarians. Oh, yes. The three arms of government are the judiciary, wale walioka katika kama hakamani, the executive, hao ni wale ambao wanatawala katika nyanja ya president na speakers, then tuingie kwa wale wanaotunga sheria. These are the three arms of government. Kwa hivyo mahali utakuwa ukiombea executive, kumbuka our dear president, His Excellency William Ruto na ofisi yake. Ukiingia kwa unaotunga sheria, omba ya kwamba mwaka tunaoingia hawataweza kuweka sheria kando wafanye vile wanavyotaka. Wataweza kutafsiri sheria katika ile njia iliyo sawa. Then tuombe kila sehemu kuanzia the county government na kila aina ingine aina ya serikali katika jina la Yesu. Muda umetupa kisogo, na hivyo basi inua mkono wako, inua mkono wako, inua mkono wako. Wale wameketi naomba mkasimame katika jina la Yesu. Naomba wale wameketi tafadhali, nakwambia when the righteous are in authority, taifa letu litainuka. Nataka uinue mkono wako. Acha tuanzie the executive. Anza kuombea rais wetu, anza kuombea anaofanya kazi na wao, the deputy president. Anza kuwaombea, ombea wote ambao wanafanya kazi katika ofisi ya rais na katika taifa hili, wale wanaosaidiana na yeye. Ukateremke chini hata katika kijiji chenu, ukakumbuke wale wameshikilia ofisi ya executive. Father, in the mighty name of Jesus, we give you praise and we give you glory. We honor you, Jehovah God. We bless your holy name, Jehovah. We, Jehovah God Almighty, lift the executive before thy presence. We pray today that, my Father, you may touch the heart of our president. You may touch the heart of our deputy president katika jina la Yesu. Na wale ambao wameshikilia uongozi wa taifa hili, tunawaombea neema, tunawaombea wokovu, tunawaombea Bwana wa majeshi hekima ya kutawala. Wewe uliyemuongoza Suleimani akatawala Israeli na hekima ya kiungu. We pray for Gondre Council, katika wale wanaotawala taifa letu katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Inua mkono wako. Kuna wale wanaitwa parliamentarians. Hao ndio wanaotunga sheria. Wakati mwingine wanatunga sheria ambazo hata zinaweza kufinyiria kanisa. Wanaomba ukawaombee. Let their minds be touched by the power of the Holy Spirit. Oh, yes. Wanapotunga sheria, wasikatunge sheria ambazo zitafinyiria kanisa la Bwana. Inua mkono wako mahali uliko. Baba, katika jina la Yesu, tunalibariki jina lako. Tunatangaza nguvu zako kwa wabunge wetu, wale ambao ni maseneta, wote ambao ni watunga sheria. Tunawaombea Bwana ya kwamba wanapotunga sheria wakazitunge katika njia ambayo inaambatana na mapenzi yako katika jina la Yesu. We give you praise and we give you honor. Tutaingia katika mahakama zetu
Time is not on our side kabisa. Wacha tukaingie mahakama zetu. Wengine wamekuja hata katika madhabahu ya baba yetu wakiomba, wakienda mahakamani kesi zao zikaweze kukatwa kwa haki, na wakati tuliomba Mungu wakapewa haki yao. Naomba ukaombe haki katika mahakama zetu katika jina la Yesu. Father, we thank you and we bless you. We pray for our judiciary. May justice prevail. May heavenly justice prevail. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Amen and amen. We give you praise. No tugatoria tugatagana wa Ngai. Ngwenda hoere kiungano kio muthi kwa njia thaa ici nginya riria turirikireria thiini wa ritwa ria Jesu. Twagutia Ngai twakwambararia. Oh yes. Tuga ni wagereire gaturume ka uthingu Jehova. We nduhotagwo kigongona githeru Baba. Oh yes. Wikarire giti giaku kia uthingu Jehova Ngai. Na ni wambararite iguru muno Ngai wakwa. Amukira ngumo na ugoci ni undu wa muthenya wa umuthi. Amukira ngumo na ugoci tondu gutire tawe. Wewe kama undu mega na mauthingu Ngai. Wewe kama undu makuhotana kigongona githeru. Muthenya wa umuthi kigongona githeru. Etekera guthamaka kigongona inegeke Jehova. Reke hinya waku ugakioneke Jehova Ngai wakwa. Nitugiukite kigongona githeru Baba. Gitumi kigongona kihinya Jehova Redeemer. Andu aingi maraturaga manyaliretwo ni Babyloni Baba. Miaka magana 70 years my dear Redeemer. Irari ya guteseka kigongona githeru. Makiuragia maundu mao makariukare. Na muthenya wa mothe Jehova Redeemer. Aturume kauthingu Ngai wakwa. Etekera gukionania Jehova Redeemer. Aturume kauthingu Ngai wakwa. Awa kigongona githeru Baba mwega. Ukiugaga atiriri Jehova Redeemer. Mwana no agituike wa gukinyaniria guciarwo. Nawe ukigiria giciarike Jehova Ngai. Na tondu ni utukinyanirie Ngai wakwa. Reke hinya waku woneke Jehova. Etekera guthamaka muthenya wa mothe. Na mamaro maria makirugamaga Ngai. Makagiria andu matuikanie Jehova. Ni matwakararia na gukania muthenya wa mothe. Tatia hinya waku mutheru Jehova. Tatia network ciaku Jehova. Tatia mugambo waku Ngai. Ahingũrithie igũrũ rĩakwa kuri Jehova Redeemer. Igũrũ rĩaku rĩa gatatũ Baba. Rogĩthamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke arwaru makĩone Jehova. Itaigua ikĩigua Jehova Redeemer. Ona itumo ikĩone Jehova. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Pigie makofi mazuri. Amen. Pigie makofi mazuri. Amen. Na kama umeketi huyo nasimama, uria turahoya etagwo Ngai, na no kuhete maguru na indo ciothe, na no gukuhe mwaka ungi thiini wa ritwa ria Jesu. Nindikire no ngwetagwo Mugwe, na Mugwe no ukurekio nigetha hotane 2026. Na ngwenda hoere ciugo ciothe iria ikurekererio muthi, andu aria othe meguka, aria meguku na aria meguka maigue hinya wa Ngai, tondu Ngai agutwite ndungata nigetha ungikariria andu makaigua thiini wa ritwa ria Jesu. Hoera othe ukuratha na andu aya na kiria gikurekererio mahote kwamukira nigetha hameno kwambwo kwayo uhotani wayo kinyanire thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mundu wa Ngai, kiugo kia Ngai gitaragiria gikauga hindi mwe Jesu Kristo agikorwo ni mutumia handu githima-ini akira mutumia ucio he mai ma kunyua. Kiugo kia Ngai kiugaga mutumia ucio akimwira ndingikuhe mai. Nake Jesu akimwariria akimwira korwo ni we no urakuhoya ni kuhe ungiahe mai. Amu maria ni ingikuhe ni mai ma muoyo wa tene na tene. Njetekeria ngutaririe kwa sekondi igire ngwire mai macio Jesu ataragiria ni kuga ni kuona onire mutumia ucio ni aratura physically but in the realms of the spirit ndari muoyo. Mundu wa Ngai ngwenda utumure kanua gwaku kwa ndagika imwe waririe the yaku ya kiroho urio kwenda kuhana 2026. Ngwenda utumure kanua gaku warie mai ma muoyo thiini wa 2026. Tutigetie sekondi nini nigetha tuingire thiini wa mwaka ucio ungi. Jesu Kristo onire mutumia urathi na maguru ta uria we uthia na maguru. Jesu Kristo onire mundu urathi na maguru na ekaga maundu ta andu aria angi. But in the realms of the spirit yari mundu mukuo. Fungua kinywa chako ujiombe. Warie thiini wa the ya kiroho kwenda ati mundu wa Ngai kwenda we mbira muturira waku wa next
kwĩciria ũrĩa ũkwenda mũndũ wa Ngai maĩ ma muoyo ambĩrĩria kwĩĩtĩria o ũrĩa we ũkwenda gwĩthimĩra in the mighty name of Jesus. Twarĩria rĩera rĩrĩ rĩtũigue, tumũra kanua gaku warĩrie rĩera rĩkũigue, tumũra kanua gaku ũtangathĩre rĩera ũrĩa ũkwenda, tumũra kanua gaku ũtangathĩre 2026 ũrĩa ũkwenda. Fungua kinywa chako uciombe. Mũthamaki ũrĩ tha nĩtwagũtĩĩa, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtwagũthathaiya, gatũrũme karĩ riri nĩtwakũgoca, Ngai ũtahana mũndũ nĩtwakũnenehia, wee ũtombirwo nĩwe tuoka mbere-inĩ yaku, wee ũtahana mũndũ nĩwe tuoka harĩ we Ngai. Twarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki, twarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki, twarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki, twarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, twarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku Ngai. Nĩ ithuĩ tuoka mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ ithuĩ twĩ haha mũthamaki, nĩ ndungata ciaku gatũrũme karĩ riri, nĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, ona mũhĩrĩga wa Sara, tũrĩ na Debora, ona tũrĩ na Gideoni, tũrĩ na praise team, ona tũrĩ na anake, tũrĩ na airĩtu, na tũrĩ na ciana. Kĩgongona kĩa ũthingu tũkwenda kũrĩria rĩera rĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ ũtũhete hinya, ona gatũhe wathani na ũndũ wa kiugo gĩaku. Jesũ gĩtũũra watũtigĩra wathani, wathani ũcio nĩguo tũkũhũthĩra. Proclaim atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ ũgũtangathwo mũthĩ nĩguo twaclaim rĩu, ũrĩa ũratangathĩtwo ira nĩguo twagwatĩra rĩu, ũrĩa ũraretio mande ũcio nĩguo twanyita. Wathani thogora wa thikũ ithatũ, wetĩkĩra kũharũrũkia igũrũ rĩaku, wetĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtũhe maĩ ma muoyo, ũtũhingũrĩre igũrũ rĩaku nĩgetha tũkuue Ngai in the mighty name of Jesus. Wathani Ngai witũ, kĩgongona kĩa ũthingu gatũrũme karĩ riri, ũthamaki ũrĩ tha, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtaugũkagwo, Ngai ũtahana mũndũ, tũgũthaitha tũiguĩre tha, tũrore na ritho rĩothe, tũrore na ritho rĩothe, tũrore na ritho rĩothe, kĩrĩa gĩothe ũhakĩte gĩtikatakĩrwo rĩera-inĩ, gĩtũkinyĩre Ngai witũ. Kifanya hivyo tunakuabudu, kifanya hivyo tunakuheshimu, kifanya hivyo tunakuabudu, tunaliheshimu jina lako, tunalitukuza jina lako, in the mighty name of Jesus. Amen. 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 Thank you. Tukijiandaa kupokea manabii wetu, our archbishop, our bishop, our ministers, naomba kila mmoja akasimame, now praise team waka take their positions nigetha tuhote guthie na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Naomba kila mmoja akasimame mahali yuko. Naona askofu wetu, the archbishop, a bishop wakiingia, watumishi wa Mungu tuwapokee mahali hapa, wametubebea mambo yetu ya kuingia mwaka. Shangwe na vigeregere hadi wafike, shangwe na vigeregere hadi wafike mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, tuwashangilie hadi waketi katika jina la Yesu. Yes, haleluya. Amen. Amen. Askofu Mkuu, Archbishop, we are honored to have you here. Much welcome. Tunakupenda. Our General Overseer, Bishop Mwangi Wajiru, thank you for coming, and all ministers and who all are here gathered for today. Now, I want the praise team to lead us with the number. In the mighty name of Jesus, lead us with the number, please. We love you, Jesus. Kumukira kumona washikai.
ugetawe wewe Ngai munene amokera hogoshi tirone wagere otire na otire ugetawe wewe Ngai munene amokera hogoshi tirone wagerere otire moko maeto na igoro tuge abarare moko makuna igoro tuge gotire na gotire ugetawe wewe Ngai munene amokera hogoshi tiberone wagere gotire mawe koma mwadhani ema kugedhania kunene hiona guteo niwagerire kosho mawe koma mwadhani nema kugedhania kunene hiona
Shina lolo na muno nyoke mwalo. Niale kiago tule hege kalogeke. Na nega na tomo tia makeria. Nega na tomo malaria makeria. Gotiri oge hana tawe Jehova. Gotiri oge mwake kutawe. Newe wale kwa na nuole kwa. Na nuogo tola tena na tene. Netua kwa malaria Jehova. Netua gotia gai kilogo na gedalu. Netua jihia bele ya kugai. Netua yawa newe gai. Na gotiri oge hana tawe. We need you, Abba Father. We magnify your holy name. Netua gotia gai wito. Netua gotia Jehova. We worship you, God. We worship you, God. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Baba tunakupa heshima Mungu umetukuka, twakupa sifa. Naomba kwa muda huu tukiwa tumesimama hivyo niweze ku appreciate. Pigia watumishi wa Mungu makofi mazuri. Wako ndani ya nyumba, they are here on time to serve us, so we are happy for you, Archbishop or Bishop or ministers in the house. Ona we okinyete, we appreciate you. Na reitha riri ni tuhurire Ngai ruhiro wega toni atuheira muthenya mwega hamwe na Jesu na Roho. Amen. With your permission, my bishop, naitego te mathaa tondu twina section nditu na nene na mathaa ni mathiete, ngwenda kuhe priest mrutha yabe icoke haria tondu ndagika ingi no tumabataire. Wapigie makofi mazuri wakiketi kujitayarisha na kufika haka mapema bila kufero siku ya tatu, sio jambo la kawaida. Wamejitolea kama watumishi wa Mungu. Marore yo wega andu hau ni harorwo ndu acio ni tumabataire nginya mwaka mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ngai ni amatwaro wega.
ni amukire ogoci ngumo na gitio na riri for this time tondu nyumba ino ni ya kiugo. My bishop ajiraga the word of God will remain forever. Kwa ndagika ici ni ngwenda kurehe mwalimu witu wa Bible study, ni ngwenda Pastor Charles udehere Pastor Kamau, mpigie makofi mazuri. Is our pastor from Githurai pale ya Toezi. Nena kiugo mwathani amuhete kio muthi nigetha oke atutwarithie kiugo-ini kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Welcome man of God, continue. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani witu aheo goci. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. May the Lord bless you so much and may the Lord do you good. You may get seated. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. My Archbishop Dr. JJ Getahi, my Bishop Mwangi Zakayo, apostles, reverends, pastors and evangelists. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mwathani witu aheo goci. Amen. Ithio muthe ti muthenya wa gatatu. Tutikiuga amen njega. Mwathani witu aheo goci. Amen. Tugeithanie uguo riera-ini. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. May the Lord bless you so much and may the Lord do you good. Njitagwo Pastor Kamau na ni honokete na Jesu ni mwathani. Ndungataga na kanitha wa priesthood na ndungataga Githurai 45 kuria Toezi. Gacokeria Ngai witu ngatho ni kuona kanya gaka my bishop gutwika ni ngurugama haha. It is a privilege. Ngoda gucokeria ngatho na gitara my blessings. Nindiraga you as one of my blessings gukorwo under your grace. I remember very well hindi ria twari haha last year. I had only 1 week kuria Githurai 45. Nindarigagwo ni atia ngwika, but under your grace we have managed kurekia mwaka mugima. Tuhurire Ngai witu ruhiro wega tondu Ngai witu nake ni mwihokeku na ni njui agikorwo ni nie ndaumire witeithie kuria ndageretie gwaka kanitha gukarema, kuria ndageretie kwamberia kigongona gukarema, na ni thiete Githurai na ngambiriria na uhoro ucio gakinya hau ukinyite no gacoka ningi ugaturehera thi mwingi rita riri that we are going to raise again. Na gikorwo tha ici turi haria tukinyite and we are also going to raise again. I understand very well he handu turathie. Bwana asifiwe. Ndi haha nditagwo irati we are also going to raise again. Bwana asifiwe. Takithiria neighbor mwire we are going to raise again. We are going to rise again. Mugeithirie wega ukenete mwire we are going to raise again. We are going to rise again. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. I was thinking of that theme. Geciria uhoro wa kuraisi ringi na ngeciria uhoro wa kurugama ringi, ngeciria uhoro wa kwihanda ringi, na hindi ria ndaiguire ndikwaria Bible study ndanjia gwiciria uhoro wa thimu iyo na ndeciria uhoro wa Jesus Christ kana ndeciria uhoro wa Jesu we mwenyewe kiria giatumire akue na acoke atuike ni ekuriuka nikio gitumite ithuothe tuke haha nigetha tugie na wirati ona ithuĩ nĩ tũkũrũgama rĩngĩ. Bwana asifiwe. Amen. Gĩthoma maandĩko ma Ngai especially thĩmũ ĩrĩa tũrathomaga maandĩko-inĩ ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 27 and verse 52 atĩ nao andũ arĩa marĩ mbĩrĩra-inĩ makĩriũka andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio nĩ ndĩrarigagwo nĩ kĩĩ gĩatũmire mariũke na no watũmire mariũke. Bwana asifiwe. Amen. Ugai amen njega andũ a Ngai. Amen. Na ndathoma maandĩko macio ngeyũria kĩrĩa kĩngĩtũma tũke gũkũ twikire hemeno yothe turehe speaker ici ciothe tuke na praise team mekere piniki ange mekere buru tukorwo na ndebora mohete itambaya ici niki kingituma tuke gikaro giki twikire mugekoyo ithuothe twikire kora. Why all these reasons? Bwana asifiwe. No rĩrĩa ndĩreciria ũguo ndĩreciria we are here to draw his presence. Bwana asifiwe. Njĩra tu amen njega. Amen. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha day 1 day 2 na rĩu twĩ day 3 ti kĩndũ kĩngĩ. It is because we want to draw his presence. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nĩngũririkana wega day 1 hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndainũkaga ndaiguaga ta mũndũ warĩ mũrebi na ndaiguaga ta mũndũ ũremenya ũrĩa ndariĩ nĩ roho wa Ngai na presence ĩrĩa ndaiguĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ugai amen. Amen. And when I felt that I realized he with his presence kana gukorwo ho gwitu gwake thĩinĩ witũ he maũndũ ma kũriũka. Angĩkorwo nĩ atoririe gĩkuũ angĩkorwo nĩ ahotanire na twĩ haha tũigĩte hemeno haha twĩ haha tũrũgamĩtie screen ici haha na twĩ haha ithuothe gĩtũmi kĩngĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩake he maũndũ mekũriũka. He wĩra wa mũndũ ũkũriũka he mũtũrĩre wa mũndũ ũkũriũka he maũndũ ma mũndũ ma kũrũgama harĩ na ũtungata wa mũndũ ũkũrũgama hena ministry ya mũndũ ĩkũrũgama hena biacara ya mũndũ ĩkũrũgama. Tũtingĩũka thikũ ya mbere tũke thikũ ya kerĩ tukorwo thikũ
ya gatatu na twi haha to draw his presence tigitumi keke tutingihũthĩra makĩria ya milioni tukĩdraw his presence hagi ũndũ ũkũriũka geithĩria neighbor mwĩre harĩ ũndũ ũkũriũka mũgeithĩrie mwĩre harĩ ũndũ ũkũriũka Bwana Yesu apewe sifa sana amen ndikani mturanyitana wega andũ a Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte haha it is because of his blessings Bwana asifiwe sana yes ndĩreciria nĩkĩ gĩatũmire ndĩwĩteithie hinge kanitha ũcio na ngĩthiĩ kamũtĩ-inĩ na ngĩikara thĩ na ndageria gũstandi ũndũ ũcio ngĩona rĩmwe nĩ nderoragĩra my bishop Mwangi Zakayo ũrĩa akaga ũrĩa ũmĩrĩirie kamũtĩ-inĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩarĩ kĩiganu gĩakwa gĩa gũtua matua kũhinga na kũrũmĩrĩra my bishop na decide go follow his grace. That is why ũrĩa ndaremirwo wĩteithie ũndũ ũcio nĩ ndĩũhotete Githurai ti kĩndũ kĩngĩ because I decided to fall my bishop under his grace. Koguo harĩ ũndũ ndaremirwo no nĩ tondũ he mũndũ ũhotete my bishop ndarũmĩrĩra grace yake that is why I am winning. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. That is the reason to why twĩ haha under his presence and under his presence we are going to make it. Uga amen. Amen. Geithĩria neighbor mwĩre egũkũ mũgeithĩrie we mũhega mwĩre egũkũ na tondũ arĩ gũkũ na nĩatoririe ona ithuĩ nĩ tũgũtoria na nĩ kwenda tũthomĩrwo o Mathayo 27 kwambĩrĩria hau mũndũ wa Ngai tũthomere Matthew 27 from verse 1 Matthew 27 from verse number 1 yes na rũcinĩ o gwathera-rĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuri a kĩrĩndĩ makĩgĩa ndundu nĩ ũndũ wa Jesũ mamũragithie makĩmuohithia makĩmũtwara makĩmũneana kwĩ Pilato ũrĩa barũthi amen tacokera rĩngĩ hau mũndũ wa Ngai na rĩrĩ o gwathera-rĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuri a kĩrĩndĩ makĩgĩa ndundu nĩ ũndũ wa Jesũ mamũragithie makĩmuohithia makĩmũtwara makĩmũneana kwĩ Pilato ũrĩa barũthi amen Bwana asifiwe amen tangeithia rĩngĩ ũguo nyonekana tũrĩ hamwe maandĩko matarĩria mauga atĩrĩrĩ o rũcinĩ gwakĩa athĩnjĩri Ngai anene na athuri magĩbanga uga amen na ũrĩa mabangĩra nĩ Jesũ we mwene na maandĩko matarĩria makauga atĩrĩrĩ magĩbanga ũrĩa mekũmuoha na ũrĩa mekũmũcuria uga amen that is Jesus Christ ũrĩa wabangĩrwo ũrĩa wohwo abotigana na Kamau ũrĩa ũhutagia Gĩthũrai abotigana na Kamau ũrĩa umĩte Nyĩrĩ abotigana nake rĩu thiĩtani abotigana na Reverend Mary Ikoni ũrĩa ũhutagia Pihahirothi wĩcirie ũhoro wa Jesũ ũrĩa mabangĩra uga amen it is Jesus Christ mamũbangĩra na mauga mũndũ ũyũ no nginya tũmũrage no nginya tũmuohe uga amen twĩ haha nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu gĩake kĩa ũrĩa mamũcirĩire ũrĩa mekũmuoha ũrĩa mekũmũragithia ũrĩa mekũmũnyũrũria no ngĩikũrũka hau maandĩko ma Ngai mangeragia makanjĩra gĩtũmi gĩa kũmũcirĩra matiarĩ na gĩtũmi kĩiganu uga amen tangeithĩria neighbor mwĩre matiarĩ na gĩtũmi kĩiganu maruo mangĩtũgereire tũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgerera maruo mangĩ mathĩna marĩa tũgereire mwaka wa 2025 no hage gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgerera maũndũ marĩa tũgereire uga amen but because Jesus Christ angĩkorwo Jesũ nĩ agereire ona ithuĩ nĩ tũgũtorania na angĩkorwo nĩ tũkĩte haha na thĩmi witũ nĩ tũkũriũka rĩngĩ na nĩ mamũcirĩire makĩmũragithia na akĩhotana ona ithuĩ nĩ tũkũhotana twoe moko na igũrũ tuge nĩ tũkũhotana angĩkorwo we nĩ atoririe ona ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa geithĩria neighbor mwĩre nĩ tũgũtoria angĩkorwo nĩ ũraremirwo 2025 ũkĩingĩra 2026 angĩkorwo nĩ mamũcirĩire na agĩtorania oro nawe nĩ ũgũtorania angĩkorwo nĩ mamũbangĩire athĩnjĩri Ngai anene athuri na andĩki marũa makĩmũbangĩra ũngĩthoma mũhari wa 18 maandĩko mataragĩria Reverend Mary Ikoni makauga wega atĩ gĩtũmi gĩake gĩa kũmũcirĩra maũndũ macio mothe hatiarĩ na gĩtũmi kĩiganu mũndũ ũgwĩtwo Pilato athuthuria onire hatiarĩ na gĩtũmi kĩiganu no wũiru marĩ naguo kĩrĩa kĩanatũma tũnyarirwo kĩrĩa kĩanatũma tũthiĩrwo kĩrĩa kĩanatũma tũninwo no andũ managĩa na wũiru na angĩkorwo nĩ magĩa na wũiru na Jesũ Kristo na agĩtorania ona arĩa magĩte na wũiru na ithuĩ ona ithuĩ mwaka wa 2026 ithuĩ tũkĩingĩra ona ithuĩ nĩ tũgũtorania oya guoko na igũrũ nĩ tũgũtorania
ithuĩ nĩ tũgũtorania. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Nathomaga maandĩko macio mũthenya wa hwaĩ ngĩikũrũka hau kĩanda ngaigua magĩkinya handũ magĩcira magĩbanga ũrĩa mekũmũruta nguo na magĩbanga ũrĩa nguo ciao megũciũthĩra kamarĩ. Uga amen. Ndeciria ũhoro wa nguo ndageria gwĩciria what is nguo nĩ kĩ? Nguo ici nĩcio cihete riri haha kana ĩno nĩyo ĩrandua mũthĩnjĩri. Nguo is a glory. O mũndũ arĩ na glory yake. Kwĩ hĩndĩ twanehererio glory, kwĩ hĩndĩ twanarutwo nguo na nguo ya mũthĩnjĩri. Ona wĩra nĩ ũrĩ glory, ona biacara nĩ irĩ glory. O mũndũ nĩ arĩ glory yake, ona ũtungata nĩ ũrĩ glory. Kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo kũhanĩkĩte ũũ nĩ grace ĩrĩa ĩhetwo bishop witũ, nĩ glory ĩrĩa arĩ nayo ĩgucĩtie andũ ĩkamagucia gĩikaro gĩkĩ. No twanaona andũ angĩ mehereirio glory, twanaona andũ angĩ nguo ciao cithakĩirwo kamarĩ. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ona macithakĩire kamarĩ matiamũtoririe, we nĩ atoririe. Na angĩkorwo twĩhana gĩtũmi gĩake na manothera nguo citũ kamarĩ, manenda ũtungata witũ ũthire, manenda biacara citũ ithire, tũrokete haha rũcinĩ angĩkorwo nĩ atoririe ona ithuĩ nĩ tũgũtoria. Oya guoko na igũrũ, we nĩ tũgũtoria. Amen. In Jesus name. Ũguo no ũndũ ũmwe na kuga we are going to raise again. They were trying to put him down, but he rose again. We are all going to raise again. Amen. Angĩkorwo ndĩrarĩ 2025 niĩ ndauga ngĩingĩra mwaka ũyũ wa 2026 niĩ nĩ ndĩrarĩici rĩngĩ. Angĩkorwo biacara yaku ĩrarĩ thĩ tũkĩingĩra 2026 nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ, nĩ ũndũ wa maguta maya, ahe biacara ĩkũrũgama, harĩ na ũtungata ũkũrũgama, harĩ na minister mekũrũgama, harĩ andũ mekũrũgama. Twoe moko na igũrũ nĩ tũkũrũgama rĩngĩ. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ndĩrona ndagĩka ciakwa ithirĩte, no nĩ ngwenda tũmenye atĩrĩrĩ, arĩkia gũtoria gĩkuũ-rĩ na nguo ciake ciathũrũka marĩ na arĩkia kũhotana-rĩ, nĩ acokirie agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Angĩkorwo nĩ athire kũndũ kũngĩ-rĩ, ona mahiga nĩ egũka, ona mahiga arĩ kuo. Angĩkorwo nĩ athire kũndũ kũngĩ akĩriũkania-rĩ, ona gũkũ mahiga arĩ kĩ? Geithĩria neighbor mwĩre ona gũkũ arĩ kuo. Ona gũkũ arĩ kuo. Ata mũgeithĩrie wega mwĩre ona gũkũ arĩ kuo. Ona gũkũ arĩ kuo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11, Johana 11, ũtũtware na ihenya ndagĩka citũ no nini mũndũ wa Ngai. 11 tũthomere. Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ warwarĩte wetagwo Lazaro, wa kũrĩa gwĩtagwo Bethania, kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha. Na nĩ Mariamu ũrĩa wahakire Mwathani maguta, agĩcoka kũmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Nĩwe warwarĩtie mũrũ wa nyina ũcio Lazaro. Acio arĩ a nyina magĩkĩmũrekeria mũndũ akoige, Mwathani, mwendwa waku nĩ mũrwaru. Nake Jesũ aigua ũguo akiuga atĩrĩ, ndwari ĩyo ti ya gĩkuũ, no nĩ ya gũtũma Ngai agocwo. Tabokinyi hau no tũthomagĩre hau wega nĩgetha ũcoke oho rĩngĩ. Uga amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Niĩ nyendaga gũikara engage andũ ngona kana tũrĩ hamwe ngeithio ũguo rĩngĩ. Uga amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandĩko matarĩria mauga mũndũ ũgwĩtwo Lazaro nĩ arwara. Uga amen. Na agerera ruo rwĩho na gwatũmanĩrwo Jesũ erwo oke. Uga amen. Ndĩracũthĩrĩria ngona andũ mendete Ngai. It is on a Tuesday, on a Wednesday, andũ marokete kanitha, andũ marokete kĩũngano-inĩ magatiga mawĩra mao. Andũ aya nĩ mabatarĩte Ngai. Uga amen. Andũ aya nĩ manyoteire Ngai. Ngorire mũthĩnjĩri akinyĩte makĩria 6 ũrĩa wa Naikuru, kona mũndũ ũrĩa okĩte gũkũ ti gĩtũmi kĩngĩ, ndokĩte gũcera Nairobi, mũndũ ũrĩa okĩte gwetha Ngai. Uga amen. Ndacũthĩrĩria ngona ngoro ciĩrirĩirie gũcemania na Ngai. Ndaririkana mũthenya wa hwaĩ bishop agĩtũhoera, ndona ũrĩa andũ maroyaga moko, andũ aya nĩ marokĩte gwetha Ngai. Uga amen kanitha wa Ngai. No rĩngĩ na rĩngĩ mwaka nĩ ũthirĩte, no mũthĩ nĩ mweri 31 nĩ ũthiĩte kĩrĩma ũkehinga thikũ 40, ũkehinga thikũ cigana, na rĩngĩ ndũrĩ ũracemania nake. Uga amen. Ta njĩra tu amen njega kanitha wa Ngai. No kahinga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio Ngai agatwĩka veva, agatũma tũcokanĩrĩre haha. Nĩ gĩtũmi kĩngĩ tondũ wĩna mũbango mwega na ithuĩ. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngeciria ũhoro ũcio, ngeciria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Lazaro, mũndũ wambire kũrwara, mũndũ wambire gũthĩnĩka, aria nyina magĩthĩnĩka na magĩtũmana oke. Nĩ maita maigana ũmũtũmanĩire? Ndũrĩria neighbor, nĩ maita maigana ũmũtũmanĩire we? Nĩ maita maigana ũmũtũmanĩire we? Maita maigana ũmwethete, ũkauma na gũkũ ũgathiĩ Katoroni, ũgathiĩ Mombasa ũkaigua tarĩ kuo aroneka, ũgathiĩ Naikuru ũkaigua tarĩ kuo aroneka. Nĩ maita
waigana umutumanire. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ na rĩngĩ twana mutumanira kana agatumanira on our behalf na rĩngĩ akaga gũka kana rĩngĩ akagĩa delay. No ngwenda gũkwĩra o ta ũrĩa maandĩko ma Ngai maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Daniel 2 mũhari wa 21, he controls time and season. Oh yes. Bwana asifiwe sana. Amen. But I think this is our time. This is our season to raise again. Amen. Bwana asifiwe sana. Jera tu amen. Amen. Gaithiria neighbor mwĩre, this is my time. This is my time. Niĩ nĩ njũĩ ngiuma haha na ngerekia Bible study ĩno. It is my time. Oh yes. Na niĩ ndikuma haha. Oro I am also going to raise again because it is my time. It is. Bwana asifiwe sana. Amen. Jera tu amen kanitha wa Ngai. Amina. Na akĩmũtũmanĩra no maandĩko ma Ngai makauga wega akĩndirĩ gũka na akĩaga gũkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Uga amen. Amen. No maandĩko mataragĩria makauga wega ta tũthomera hau hangĩ. Nake Jesu aigua ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ, ndwario ti ya gũkua no nĩ ya gũtũma Ngai agocwo, atĩ mũrũ wa Ngai agocithio nĩyo. Amina. Na rĩrĩ Jesu nĩ kwenda endete Maritha na mwarĩ wa nyina ona Lazaro, nake aigua atĩ nĩ mũrwaru, akĩamba gũikara mĩthenya ĩĩrĩ o kũu ari na yathira akĩra arutwo atĩrĩ, nĩtũcokei Judea. Na arutwo makĩmwĩra, Rabi, oro rĩu Ayahudi marendaga gũkũhũra na mahiga, na githĩ ti kuo ũrenda tũcoke kuo? Tabokinyie hau. Bwana asifiwe sana. Uga amen. Amen. Nĩ atũmanĩrwo na anjie kuoya arutwo nĩgetha mathiĩ magakore Lazaro. No resistance yanjia o harĩa arĩ. Uga amen. Ndarikana ũguo ngaririkana hĩndĩ ĩrĩa Danieli ahoyaga, resistance yanjirie immediately. Mũndũ wacokeirio mahoya immediately makĩamba magĩkwama. Uga amen. Amen. Tũrĩ haha andũ aingĩ o rĩrĩa no kinya wa mbere. Bwana asifiwe sana. Pastor mũndũ ũgwĩtwo Reverend Paul akaiga Reverend thĩ agathiĩ akĩanagĩra ũkai gĩthomo. Ũkai gĩthomo. Tũcoke tũkĩora ũguo tũho ithuĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka kũrĩa mahoya maitũ manahingwo, kũrĩa cioneki icio cianahingwo, kũrĩa maũndũ maitũ manahingwo. Oh, we have to raise again. Angĩkorwo 2025 he maũndũ maitũ marakuire, he maũndũ maitũ matanakinyanĩra gĩthomo-inĩ gĩkĩ 2026, we have to raise again. We have to rise again. Ikarai nĩtundĩkie andũ a Ngai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Uga amen njega andũ a Ngai. Amen. Maandĩko mataragĩria atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria. Maandĩko magatarĩria makauga agĩcoka agĩũka. Ta thomere hau. Nake Jesu akiuga atĩrĩ, githĩ mũthenya ndũkoragwo na mathaa 12. Rĩu nĩanjia gũcokeria andũ arĩa marehaga resistance. Tũkwenda kuga andũ arĩa marehaga resistance. Andũ arĩa maugaga tũtingĩhota. Andũ arĩa maugaga we ndũngĩhota. Arĩa maugaga biacara yaku ndĩngĩhota. Ũmũthĩ Jesu nĩaramacokeria. Akamwĩra twĩ mahiga na nĩ mũthenya. Na twĩgũkũ mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa gatatũ. Na tondũ ugaga nĩ wa kĩhoto-rĩ, kĩhoto-inĩ gĩake ya gũkorwo twĩ haha rĩ, ya gũkorwo tũkĩte gũkũ rĩ, na tondũ mũthenya nĩ wa mĩthenya 12 rĩ, na tondũ onake nĩ wa kĩhoto rĩ, na nĩahingagia ciĩranĩro rĩ, tũkĩingĩra 2026 ũndũ kũrĩ nĩ atĩ thĩmu o ũrĩa arauga, niĩ nĩnjũĩ nĩngaraici rĩngĩ. Niĩ nĩnjũĩ nĩngacoka gwĩ baba. Amen. Na ndigacoka oro ũguo. Nĩngacoka ndĩkuĩte niĩ. Niĩ 2026 niĩ nĩngacoka ndĩkuĩte. Niĩ 2026 niĩ nĩngacoka gwĩ baba niĩ. Na ndigacoka oro ũguo. Ngacoka ndĩ mũndũ ũngĩ. Ngacoka ndĩ mũndũ woetwo o gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Gĩtingĩũrĩra thĩ. Ĩra ũcio gĩtingĩũrĩra thĩ. Gĩtingĩũrĩra thĩ. Gĩkĩ gĩtingĩũrĩra thĩ. Nĩma. Ndĩmwĩrire under his presence. Bwana asifiwe sana. Yes. As long as he conquered and his presence is within us, we are also going to conquer. Angĩkorwo 2025 ĩrakwarĩirie, ĩrakwĩra we ndũngĩhika, we ndũngĩiga wĩra, ndũngĩrũgamia ũtungata, 2026 tũkwenda kũmĩra ta ũrĩa arutwo merirwo nĩ Jesu makĩrwo mĩthenya na 12 nĩtũrathiĩ gũkora Lazaro, nĩtũrathiĩ gũkora Reverend Jude, nĩtũrathiĩ gũkora Reverend Paul Kagunya, nĩtũrathiĩ gũkora we Ani wa Njũgũna, nĩtũrathiĩ gũgũkora. Amen. Amina. Angĩkorwo presence yake ĩ haha, yũkĩte gũkora ũtungata wakwa, yũkĩte gũkora ũtungata waku, yũkĩte gũkora wĩra waku, yũkĩte gũkora kĩhiko gĩaku. Angĩkorwo his presence is here, yũkĩte nĩ tondũ waku. Nĩma. Ndaririkana Amina.
Ndarikana go garirikana bishop wakwa njiraga God is personal. He's. No tukorwo twi haha. No mitongide iganaine. Asha. No gata city iganaine. Nie hakwa nie kiumbe. O magutaine maya. I am not going to remain the same. Oh yes. I am not going to remain the same. Yes. Yesu akiuga no ginya thie. No ginya. Na ndathie. Tondu muthenya no 10 ni wa mithenya ni mathaa 12. Ngai ni wake hoto. And God is God of justice. He is. Wa midire hana agekira gakuo kahana karinda haria. Ndangĩukorwo ũguo harĩa mũndũ ũcio wa Ngai. Acha. O thutha wa kwanĩrĩra gĩthomo kĩrĩa aranĩrĩire mũno mũndũ ũcio wa Ngai. Na kwĩrutanĩria kũingĩra Reverend Paul nĩ ũyũ ũguo. Mũndũ ũcio maũndũ macio matingĩũrĩra thĩ. Ngai no nginya angĩcemania nake. Amen. Ngai no nginya angĩcemania nawe. Amina. Ngai no nginya angĩcemania nawe. Amen. God ndathirĩire hau. No angĩkorwo nĩ ithuĩ twĩna kĩambĩrĩria na twĩ mahiga. Twĩna kĩambĩrĩria na twĩ mahiga. Twetereire harĩa thathi terĩ kinyĩra. Tutongoretio nĩ ababa itũ marĩ haha. Niĩ ndirĩ na kanja. Niĩ ndirĩ na kanja. Ndirĩ kanja. Niĩ ndirĩ na kanja. Ndirĩ kanja. Oya guoko nĩguo rũge niĩ ndirĩ na kanja. Ndirĩ na kanja. Orona niĩ ndirĩ na kanja. Na ndirĩ na dauti ũguo. Bwana asifiwe sana. Amina. Angĩkorwo 2025 kũrarĩ na resistance. Ya nginya arutwo bandĩko mangĩ makauga arutwo makĩanjia kũmwĩra ndũtige gũcoka nĩ ũkũhũrwo. Na nĩ Jesũ marera. Ndũrarĩ mũhũre ndũtige gũcoka. Nĩo maramũgiria. Toko Jesũ agirĩtio nĩ andũ aingĩ mũno. Andũ magũkuhĩrĩirie. Andũ marĩ o hakuhĩ nawe. No Jesũ akauga nĩ ngũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Amina. Ũmũthĩ arĩ gũkũ arauga no nginya njoke. Ũmũthĩ okĩte gũkũ kĩa hinya. Arakũreheire nginyagia mũgithi kĩrĩa lori nginya Gĩthũrai kũrĩa kũngĩ. We need you. The Lord needs you. Uga amen. Amen. Maandĩko maratarĩria makauga ta thomera hau mũndũ wa Ngai no tũtengerie. Verse 11. Verse 11 irauga ata. Jesũ agĩthiĩ na mbere kwaria akiuga atĩrĩ. Agĩthiĩ na mbere kwaria akiuga atĩ karaithia thĩnjĩria Ngai. Mũrata witũ Lazaro nĩ akomete. Mũrata witũ Lazaro nĩ akomete. No nĩ ngũthiĩ kũmũkĩria. No nĩ ngũthiĩ kũmũkĩria. Na warutwo amen. Njĩra tu amen. Amina. Jesũ akĩaria akiuga mũrata witũ Lazaro nĩ akomete. No nĩ ngũthiĩ kũmũkĩria. No nĩ gũkua akuĩte no akiuga nĩ ngũmũkĩria. Toko he wĩra wa mũndũ ũrakomete. Akĩmageciria nĩ wĩigĩirwo rest in peace. Akiona nĩ maranjĩtie gũtũrendithia. Makauga his business rest in peace. Mũndũ ũcio mũini ũcio gwĩtwo Mary rest. Ti physically ũini no tungatwo kandĩkĩrwo rest in peace. Uga amen. Rĩngĩ ona nĩ manjĩtie kwandĩka na social media na TikTok na kũrĩa kũngĩ. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩ Jesũ akĩmera no gũkoma akomete. Tũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ no kũhoteke nĩ gũkoma akomete. Ũrĩ gũkoma ũkomete no ũndũ kũrĩ tondũ arĩ gũkũ. He mũndũ ũgũkĩra. He mũndũ ũgũkĩra. He biacara ya mũndũ ũgũkĩra. Ũkĩre financially. Ũkĩre ministry wise. Ũkĩre business wise. Bwana asifiwe. Maandĩko makauga atĩa? Verse number 14. Agĩkĩmera wega atĩrĩ. Lazaro nĩ gũkua akuĩte. No nĩngenete nĩ tondũ wanyu. Tondũ ndirarĩ ho agĩkua. Ũkĩrai tũthiĩ kũrĩ we. Nake Toma ũrĩa wetagwo wa mahatha akĩra arutwo acio angĩ atĩrĩ, rekei ithuothe tũthiĩ na mũrutani nĩguo tũgakuanĩre hamwe nake. Na rĩrĩ Jesũ akinya agĩkora atĩ Lazaro nĩ arĩkĩtie gũthikwo na mĩthenya ĩna ĩgathira. Ugai mtabokinyi hau. Bwana asifiwe sana. Ngeithio ũguo rĩngĩ andũ a Ngai. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Jesũ agĩthiĩ na agĩkora mũndũ ũcio nĩ akuĩte na thikũ inya nĩ thiru. Ugai amen. Amina. Kũu nĩ kuuga mathiko marĩ matabanie. Irima nĩrĩenjetwo. Civil nĩ aneanĩte death permit. Na ũhoro ũcio ũgathira. Na thuri nginya nyumba 10 makaria mũcemanio-inĩ ũcio. No ũhoro ũcio ũgakinya mũico. Ugai amen. Amina. You know some of us aingĩtanie niĩ nĩ ngenagĩra gũkorwo ndĩ rungu rwa bishop wakwa. Tondũ niĩ taniĩ kwanja ndambĩte ndahinga wĩteithie. Ngĩũka ũguo na mũtĩkĩrie ndĩmĩcokere maita maingĩ haha. Cokera. Ũhoro ũcio ngwĩciria wotungata nĩ wahandĩirwo mũtharaba. No kerwo rest in peace. Niĩ ndambire kwanja ngĩũka na Mrs. wakwa tũgĩikara harĩa thutha na ngĩtagania magũrũ ũguo ngĩcokereria magũrũ ũguo kamũtĩ-inĩ. Andũ a Ngai thengio bishop. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai. Wĩteithie gũtiarĩ itherũ nĩ meteithĩirie o harĩa tũrokete na Mrs. Na nderutanĩirie mũno. Na twakinya Sunday ya mbere tondũ nĩ ciana ciokire ngiuga ona ndikũhunjia. Ngira Mrs. we nĩ ũkũhunjia ũmũthĩ. Nĩ Sunday ya mbere. Na nĩ kahema-inĩ. Na pampa ciateagwo ro hau andũ a Ngai. No rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai.
ngikora othe meteithĩirie oro hau Jehova marĩkia gwĩteithia andũ a Ngai reke ndĩmwĩre muthuri ũrĩa wokire wa mbere wa kanitha ngĩcira no tũmwĩhokere kanyũmba na indo cia kanitha ga tent na itĩ agĩkua ciothe nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamuona ndirĩ ndona hema ciakwa na itĩ ciakwa na cirika ngĩmera tũcemanie kĩharo kĩakwa ũrĩa wĩteithie Sunday we ngĩmera ona ndirĩ kuo nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũciko na ũmwe ndĩracemania nake na mahiga ngĩtemanga ndemango ũtungata andũ a Ngai na ministry andũ a Ngai nĩ handagĩrwo mũtharaba nĩ yandĩkagĩrwo rest in peace no atĩ nĩ ndĩ conference inĩ rũcinĩ ngĩhunjia haha ngĩaria kiugo haha I am also a witness that he raises again. Amen. Bwana asifiwe sana. Amina. He is so nĩndĩgĩa na ihinda rĩega rĩa kũrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Njĩra yemeri kanitha wa Ngai. Amina. Itanacokeria mũndũ wa Ngai. He hasi hau kĩanda mandĩko mataragĩria harĩa Jesu akorire nĩ maigĩte ihiga na nĩ atũngwo nĩ aria nyina mamwĩra Jesu ko nĩ ũrokĩte tene mũndũ witũ ndangĩrekĩte atĩa ndangĩrakwĩte ona ndũgakuhĩrĩrie mbĩrĩra tondũ nĩ ekĩte atĩa nĩ aranunga ona nĩ abuthĩte andũ aingĩ tũtingĩakuhĩrĩirio ona niĩ ta pastor ndahĩtũkanaga na andũ ũguo na gũkũ bara nginya andũ matingĩkũhe gĩtĩo Ngai nĩ mwega atĩ mũthĩ nĩ ũraheka gĩtĩo ta mũthĩnjĩri not because of anything tondũ Ngai nĩ akinyaga hau haranunga ona mũthĩ ũngĩkorwo biacara yaku nĩ ĩranunga maũndũ maku na mangĩkorwo nĩ maranunga kwĩna Ngai woyaga rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Amina. Na Ngai ndaiguaga thithi. Tera nĩ ibada ndaiguaga thithi. Ndaiguaga thithi. Ndaiguaga thithi. Uga amen. Amina. Ngai ũguo kanitha wa Ngai. Amen. Ndaiguaga thithi. Maandĩko mangĩ matũraga ona mamwĩrĩte nĩ aranunga hau nĩ hore instance ĩngĩ yokĩire na nĩ instance ciake na nĩo mekũmũtũmanĩire hĩndĩ ĩrĩa kũrwarĩte na rĩu tondũ nĩ akua marĩkia nake manjia kwĩra Jesu atĩrĩrĩ rĩu ona ko nĩ ũrokĩte tene rĩ ndakĩrakuĩte ona nĩ anungĩte tiga gũkuhĩrĩria hau ona ndũgakuhĩrĩrie angĩ ona aitũ turagire kũinũka ti kĩndũ kĩngĩ no nĩ ndĩrakĩinũkĩte turagire kĩgetheria hau turagire kũinũka tondũ angĩtware igũrũ biacara citũ ciarĩ igũrũ twarĩ na mbeca nĩ tũinũkagia shopping no tondũ mũthĩ nĩ twacokire thĩ matingĩenda gũtũkuhĩrĩria tondũ nĩ twanungire nginya kĩmũtũrĩre no angĩkorwo wĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ ndetigagĩra kũingĩra mbĩrĩra-inĩ icio kũgucia mũndũ ũkuĩte na akamuoya rĩngĩ Ngai ũcio ndĩraigua presence yake gũkũ roho ũcio ndĩraigua gĩikaro-inĩ gĩkĩ aroingĩra mbĩrĩra-inĩ ĩyo ya biacara aroingĩra biacara-inĩ ĩyo wĩkaga we ũtungata-inĩ oro ũcio ona angĩkorwo nĩ nungĩte nĩ okageria rĩngĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia ameririe atĩrĩrĩ ihiga rĩrĩa mũkũigĩte eheriai angĩkorwo kũrarĩ na ihiga 2025 ũmũthĩ nĩ agwathana na akuga ihiga rĩehere na andũ a Ngai tũngĩaumerire tene tiga nĩ kũigĩrwo ihiga andũ a Ngai twanetwo cinie tũkahunjia Kariobangi tũgetwo marĩtwo na tũkageria kũhunjia nginya Inoro na Kameme na kũrĩa kũngĩ no kwarĩ na ihiga tũtingĩaumerire no rungu rwa maguta maya harĩ na ihiga rĩkwehera harĩ na ihiga rĩkwehera na nĩ tũgũcomoka andũ a Ngai na nĩ tũkumĩra andũ a Ngai tũndĩ wacu tũngĩaumerire tene wanageria kũhunjia mĩtandao-inĩ mũthĩ nĩ ona ũkĩhunjia ũkerorerwo nĩ andũ ngiri ĩmwe mbere ndũngĩahunjirie makwĩrorere no hena ihiga rĩeheraga Ngai ũrĩa weheragia ihiga aroehereria ihiga wĩra waku aroehereria ihiga mũtũrĩre waku. Amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Arĩkia kweheria ihiga mũndũ wa Ngai maandĩko mataragĩria makiuga mũteija akĩrutwo Biblia twĩraga arĩ muohe na matama akohwo moko na akohwo thiũ hĩndĩ ĩrĩa twohetwo na matama harĩ ũndũ tũtonaga ona andũ matingĩtuona twĩ rungu rwa mahiga na rungu rwa matama angĩ matingĩtuona no Ngai ũrĩa augaga wathanaga matama mehere arothana matama mehere mehere biacara-inĩ yaku matama mehere mũtũrĩre-inĩ waku we ũtuĩke wa kuona. Uga amen. Ume kaburi-inĩ wehererio ihiga wehererio matama wohorwo moko wohorwo magũrũ he maandĩko mangĩ na cells jukani ũrona hau Biblia twĩraga agĩathana Jesu agĩathana akiuga muohorei matama na gĩthũngũ ikauga wega let him go. Bwana asifiwe sana. Let him go. Tũtirĩ haha nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ we have to be let go.
Bwana asifiwe sana. Amina. Jesu agĩathana akiuga mũndũ ũcio arutwo kaburi na arekwo etware. Ũmũthĩ ndũrĩ handĩ kĩndũ gĩkĩ nĩgetha tume kaburi na tũrekwo twĩtware. Tũrekwo twĩtware ũtungata-inĩ. Tũrekwo twĩtware biacara-inĩ. Tũrekwo twĩtware mũtũrĩre-inĩ. Bwana asifiwe sana. Amina. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩkwohete kĩrokũrekereria 2025. Amina. Ũkĩingĩra 2026 we wĩtware na thayũ. Amina. Ũtungata waku wĩtware na thayũ. Mũtũrĩre waku wĩtware na thayũ. Hallelujah. Ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga wĩtware na thayũ. Ngai arokũrathima. Ngai agwĩke wega. Amina. Pastor Kamau Githurai 45. Mwathani akũrathime. Amen. Amen. Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Ni atutwara wega na kiria twira ni twamukira. Undu uria wangenia ni umwe. TV iria ciekiritwo guku hindi twiciye nyumba gwitu tukiona news no riu turona uria Ngai areka no uria gwika thutha uyu. Koguo icio mundu wa Ngai arekereria ti news ni uria Ngai egwika thiini wa ritwa ria Jesu. Tuigua news maundu maria mekikite matura-ini no riu twaigua uria Ngai egwika 2026. Amina. Goda praise team meharirie na ihenya nigetha tuke haha tuthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Our God is faithful. Naguo mwaka utanathira kamwira mokite njigage muraini umwe list ni yarekererio ya aria mekuriuka mathayo emwe. This is the list of the ancestors of Jesus Christ. Aria ancestors Jesus Christ ciana ciake nĩ iriũkaga. Aria metanĩtio na Jesu nĩ mariũkaga tondũ Iburahĩmu ariho na Isaka. Jesu aria menao nĩ mariũkaga. This is the list. Yeah, we will rise again. Koguo tũrĩ atarĩ twĩ list-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Pigia hawa watumishi makofi mazuri. Tũkoretwo na andũ a Ngai matũhete ũhoro, Roho akaharũrũka, tugakorwo tuthiĩte wega mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na matainĩte. Our Mrs. Mom Archbishop in the house. Pigia makofi mazuri. Na tungata ya Ngai uria uratuhingeire muthenya wa ira tondu kihingo gibata na ni kihingure. Etagwo Bishop Joshua in the house. Muhurire ruhiro wega ni aratwiria tuinuke na Ngai na tuinuke na thayu. Amina. Thank you. Horo cio nĩ mwega. Bata nĩ ũharĩrie ngoro yaku na meciria tuthathaie Ngai na nĩ egũtũtwara wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nataka ule anaongoza kwa praise mwakaweze kutokea. Karibu sana. Tutwarithie rwĩmbo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogoshwo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Geithia iroshini roro rwega. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Today is day. So we are partaking double. Okay, right to thathaia Ngai witũ rushini roro rwega. Hallelujah. We worship you, Jesus. Today, as it is the third day of our congregation of this conference, with a heart that is full of thanksgiving, nekwenda tu abararie guoko gwaku rucini ruru rwega. Wire Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa 31st of 2025. Indeed, the Lord has been faithful to us. Ngai ũyũ nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na motugi. Twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ wega. Ona angĩkorwo hena maũndũ atatũhingĩirie, yeye ni mwaminifu siku ya leo. Ni atumete tukorwo muoyo. Mwaka ũrĩa ũrakoretwo wĩ mũritũ mũno. Kumekuwa na maafa, premature death. But today you are alive. Nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai witũ. Wĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ wega rũcinĩ
want you to raise a voice of thanksgiving. I want you to raise a voice of thanksgiving. Mwambie ni asante kwa uaminifu wake, ni asante kwa wema wake. We worship you, Jesus. We worship you, Jehovah God. Oh, because Sayario Wekaima Hida Mother One One Joy Wehidoa Komoro No any da koneke da koroero taigo konaideru nano enie tetereire katorume kagai wekaima hidamore hogwane kwanie joe Wehidoa Kwamoro No Weniete Takoneke Rakoroe Taigo Gonaideru Nano Enie Teterekai Go
gwethureire Ngai gĩcigĩgwetwo kũnaitiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngĩkĩhoragĩra wewe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai gĩcigĩgwetwo kũnaitiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngĩkĩhoragĩra Memokoine maku Nekiada kwehokeire Toro akowade Madana mahida Memokoine maku Nekiada kwehokeire Toro akowade We umenyaga moisho wadokia merereine Koine mako, koine mako.
kwĩhokeire toro wakwa wothe ũmenyaga mũico wa ũndũ kĩambĩrĩria-inĩ mũhikia wa merirĩria makwa ĩmanogũthikitha thikithaga cia kũigua thĩna yo ya kuona no kũinaina inainaga ĩmanogũthikitha thikithaga cia kũigua thĩna yo ya kuona no kũinaina wewe wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kuma nogoci nĩciaku Ngai we ũtahotagwo kĩhoti wa mothe wanyarĩrĩire ciaku kwambararia rĩtwa rĩaku wanyarĩrĩire ciaku kwambararia rĩtwa rĩaku wanyarĩrĩire ciaku kwambararia rĩtwa rĩaku thĩno yothe na igũrũ nĩikũiga we mũtheru ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre we mũtheru thĩno yothe na igũrũ nĩikũiga we mũtheru ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre we mũtheru we mũtheru we mũtheru we mũtheru we mũtheru watheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesũ ndeithia we mũtheru we mũtheru we mũtheru we mũtheru watheru watheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesũ ndeithia tũhonere thĩno yothe na igũrũ nĩikũiga we mũtheru ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre ciuge we mũtheru we mũtheru we mũtheru we mũtheru mũtheru we mũtheru watheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesũ ndeithia tũhanane nĩ wega mũno mũno Baba Ngai ũcokagia mahoya nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra kumono moci nĩ wega mũno mũno Baba Ngai ũcokagia mahoya nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra kumono moci mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa bara mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa bara twende tena ũduĩte tugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama ndĩragera wega waku nĩwĩtana marĩtwa maku ũduĩte tugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama ndĩragera wega waku nĩwĩtana marĩtwa maku we mũthamaki
niulize wewe ulikuja na nini? Kumsifu Bwana. Je, ni roho yako? Je, ni mikono? Je, ni miguu? Ndege Lois amekuja kama Miriamu, amebeba yake. Kile ambacho umebeba, kama ni mikono, inua mikono juu, pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Leo netoke inete kegosho mono. Hallelujah. Amen. I want us to do African ways. Turn to your neighbor, mwambie African way. African way. Mwambie we are praising the Lord in African way. Praising the Lord in an African way. Alafu weka kamaringo kwa sababu ni siku ya mwisho ya 2025. Mwambie in an African way. Weka maringo, mwambie in an African way. Sioni ukiringa kidogo. In an African way. Nilienda Kitui. Hallelujah. Nilienda Kitui, wakanifunza wimbo. Nataka kuwafunza. Amen. Kwa sababu mwaka wa 2026 tunataka kukaa na Yesu. Oh yes. Turenda guikara na Ngai. Riu ndenda urore ucio muriganetie nake. Umwireo nekala na Ngai. Nekala na Ngai. Mwambie nekala na Ngai. Sasa weka kamaringo kidogo. Nekala na Ngai. Maondo mako maela. Mwambie nekala na Ngai. Maondo mako maela. Sasa weka finyo, mwambie nekala na Ngai. Maondo mako maela. Hallelujah. Wapi vigalagala. Nekala na Ngai, maondo mako maela. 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 Drama hiyo sio biti ya Wakamba. Drama hiyo sio biti ya Wakamba. Haya twende. Kila mtu. Ai! Nekala na Ngai, maondo mako maela. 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 Maondo mako maseo. Maondo mako maela. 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 Maondo mako maseo. Maondo mako maseo. Maondo mako maseo. Maondo mako maseo. Maondo mako maela. Maondo mako maela. Ikiibuka na watu wa Ngai arĩa makwĩte makĩiyũkia hamwe na Kristo Jesũ. Ndoka gũgwĩkĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa ikũmi na kĩharĩrio nĩ kanitha wa Kristo ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Bishop JJ Gĩtahi. Kama unaamini Mungu yako yatakuwa sawa. Ni the year 2026. Weka mikono juu namna hii. Tukarĩkia thaa ikũmi na ĩmwe tũkagĩa breki mũthenya wa Thursday tũrĩkie thaa mũgwanja tũcoke hwaĩ-inĩ tũke keca nene ĩrĩa tũkarũrĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka Christ again nĩgetha mwaka ũyũ ũkĩũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ nĩtũhotete. Nĩtwamũnyita ũgeni inyuothe Kuria Mathayo 27 mweri wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na wendo wa Ngai arĩa makwĩte na magakoma makĩiyũkio hamwe na Kristo Jesũ. Ndoka gũgwĩkĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrio nĩ kanitha wa Kristo ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Bishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary
thaa 11 tukagĩa na break mũthenya wa 31 tũrĩkie thaa mũgwanja tũcoke hwaĩ-inĩ tũke keca nene ĩrĩa tũkarũrĩria mwaka
okulo, Jehova, okulo, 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 Jehova, okulo. 1, 2, 3. Kwa damu ya Yesu tumewekwa huru.
motiga nginya kaimano ekekemo ekekemo nakenekeya kayo kwaromeya nekenekeya korabu nakore wapisha bana bigerege hey wapi makofi huko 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 Yes we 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 Yes Baba ndio kanana ndio kohoso nene baby Baba ndio kanana ndio kohoso nene baby Baba ndio nakana ndio nakohoso nene baby Baba ndio kanana ndio kohoso nene baby kwanera na mugabo atende baby kwanera na mugabo atende gai Ibia sana ukawambie Yesu yu hai amesema tupatane Galilaya kai Hallelujah, mwathani Yesu mo Tegera muno Bibia sana ayo mirongo iri na mugwanja mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makwĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarĩkia thaa 11 tukagĩa thaa break mũthenya wa 31st tũrĩkie thaa 7 tucoke hwaĩ-inĩ
tuke kesha nene ira tukarugiria mwaka o kou riu turoka Christ again nigetha mwaka uyu ngioguka utuike mwaka wa compensate kiria giothe mundu angikorwo atete. Nitwamunyita ugeni inyuothe, karibuni sana. kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makuĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kuria Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarikia thaa 11 tukagĩa thaa break mũthenya wa 31st turikie thaa 7 tucoke hwaĩ-inĩ tuke kesha nene ĩrĩa tukarugiria mwaka o kou. Riu turoka Christ again nigetha mwaka uyu ngioguka utuike mwaka wa compensate kiria giothe mundu angikorwo atete. Nitwamunyita ugeni inyuothe, karibuni sana. kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makuĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kuria Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarikia thaa 11 tukagĩa thaa break mũthenya wa 31st turikie thaa 7 tucoke hwaĩ-inĩ tuke kesha nene ĩrĩa tukarugiria mwaka o kou. Riu turoka Christ again nigetha mwaka uyu ngioguka utuike mwaka wa compensate kiria giothe mundu angikorwo atete. Nitwamunyita ugeni inyuothe, karibuni sana. kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makuĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. na ũkĩnjĩra ndona mathĩna mũnene mothe ngĩgwĩtaga baba Ngai tondũ nĩguo tondũ nĩguo wanjĩrire ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũnene mothe ngĩgwĩtaga baba Ngai tondũ nĩguo tondũ nĩguo baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina Ngai tiga marakariganĩrwo nĩ meya macio ndũgatũnine. Nĩririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ. Nĩririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro Ngai we maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciange gĩkĩ Mwathani twahoya presence yaku Mwathani, twahoya hinya waku Mwathani, twahoya maguta maku Jehova, twahoya hinya waku nĩgetha Ngai ũtwĩtĩke wewe ikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene Mwathani tũthikĩrĩrie Ngai tũigue Ngai tũthikĩrĩrie Mwathani tũcerere nĩtũkũbatarĩte Ngai wa kĩgongona. Gũtirĩ kĩndũ gĩkwĩhanda, gũtirĩ kĩndũ gĩkwĩrũgamia kĩana mũhiano wa gũtũnyita, kĩana mũhiano wa kũnyita macini
ciothe nĩ twacirekia twarekereria mĩgambo itũ ya twarekereria mĩgambo itũ ĩtungate twarekereria mĩgambo itũ ĩtungate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ in the mighty name of Jesus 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 ndetana igũrũ rĩaku mwathani ĩtĩkĩra kũnjĩtĩka ĩtĩkĩra kũnjigua ĩtĩkĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku kuma ndagĩka ĩno Jehova no ũrathamaka gũkũ kuma ndagĩka ĩno mwathani no ũratangatha ũnene waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo thamake na ndungata ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuothe tuge amen sema amen oya moko maku na igũrũ hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega inua mikono yako na ukapigia Bwana Yesu makofi mazuri oya moko maku shangwe na vigeregere kwa Yesu hallelujah amen amen. Now you may get seated. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Oversight. Amina. Amen. Amina. Amen. Okay, master. Oversight Q master. Rabbi. Okay. Amina. Okay. Okay. Amina. Amen. Okay. Amen. Oversight. Amina. Okay. Amen. Okay. Amina. Okay. Amen. Amina. Okay, master. Okay. Amina. Overkill. Amen. Amina. Amen. Amina. Okay. Amen. Amina. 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 Amen. Amina. Amina. Overkill. Master. Okay. Master. Overkill. Overmaster. Overkill abi. Amina. Hurira Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngwenda thomerwo kũguũrĩrio 19 mũraini nĩ wa kenda. Kũguũrĩrio 19 thomerwo mũraini wa kenda. Kũrĩ mĩcemanio mĩingĩ ĩtanagwo na kandi ngĩkoragwo ĩrĩ o mohiki mothoni o mĩcemanio nĩ ĩrĩ mwĩtanĩre wayo. Amen. No nĩ ngũtĩa nĩ tondũ wa mũcemanio ũmwe tu wĩtanagĩrwo igũrũ. Amen. Ndũnanyita. No tũgĩe gĩathĩ nawe nĩ ũgacera gwakwa na njĩra ya gũkwandĩkĩra message na gũkũhũrĩra thimũ. Ngwĩre mũthenya mũna ndĩna ageni ũgoka ũgacera na koguo nĩ ũkeharĩrĩria nĩ tondũ wa invitation. Amen. Ĩrĩa ndakũheire kana ngĩgwĩta nayo. Amen. But today tũkĩte na invitation itahana iria ingĩ. Amen. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũgomane haha nĩ tondũ igũrũ nĩrĩtanĩte. Uga amen. Amen. Kĩrĩa kuga amen. Tũkĩte tondũ igũrũ nĩrĩtanĩte. Uga amen. Amen. Maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 mũraini wa kenda eroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩcoka ngĩrwo nĩ mũraika ũũ. Arĩa me mĩtambo-inĩ ũmũthĩ mũikare mũkĩndoraga, especially inyuĩ mwĩna hau thutha, ngwĩciria nĩ mũheirwo kĩndũ mũrarĩa mũkĩnyuaga akieno, na inyuĩ mwĩ macini-inĩ mũikare mũkĩndoraga ũmũthĩ. Ona ndĩ harĩa kazi ni kwenu, na mũndũ ũngĩ wĩ harĩa ũikare ũkĩndoraga ũmũthĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo mwega.
tondu kirikiriro ni kiega kuri kianjiriria. Amen. Jana tulikuwa hapa na tukapata ushindi mwingi. Yes. Auria turainukire tukenete tukiuga kuma kwega. Noguo nao arogi marainukire marakarite makiuga ni twatindikwo. Very true. Na guku turi gwitagwo Kahawa West. Na macigirira matiganite. Na ni kuri cianda nginya cia nduma. Neguo. Na guku kianda ngikuruka ni kuragio nduma. Na no andu makuragia. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na nduma ciendaga kukurwo tene riwa ritanoka. Mwathani arogocwo. Witagwo Githurai kia 44 kia Giciri tuthiete oguo Kongo Kamae nothe ni twameta githomo giaki kio muthi ndeta matura maria mothe marigiceirie itura riri ndameta mucemanio-ini uyu amen. Amen. Ona praise team mutinde mukindora umuthi ajiko muthe mutinde mukindora miri mutinde mukindora mukareke tutwara ni maitho tondu twiko twi Kahawa West Mahiga Primary School na twajirie muthenya wa Monday ira turari guku no muthi twi guku. Amen. Na Ngai twitaga Ngai umuthi andu othe macemanitie o kundu na marauga Ngai neguo. Mwathani arogocwo. Amen. Riu ni aria magukianirira muno kana aria megwitana na roho nio Ngai ekoigua. Manirira maria nguhetwo nyanirire ni kuga ati twari twike mucemanio guku no ni kwari na thina wa kuona kiwanja na nikio kiratumire njikare kahinda karai ngikanirira venue no Ngai na hinya wake no hoti wake aratuma tuke tondu ni mwihokeku. Amen. Hura Ngai ucio ratuheire kiwanja gikiruhir wega. Hallelujah. Na tondu nginya barabara ni ciguaga toria thingo ciguaga na miti ni iguaga ungithii wike research twanirira thingo ciothe cigue. Amen. Barabara ciothe cigue. Amen. Ati ni twitikiritio muthi kurugira mwaka guku. Amen. Uga amen. Amen. Na gutire kegiria kana kihinga kingituma na gutire roho wa gukirana kuhanyuka nduri kuri hindi mundu ahanyuka kana nduri kuri urathie no hanyuke ukiwa mbura no kiurira gwati kana ukiurira gwati no nduri kundu guthiaga no mbura tu ukuragira nduri handu guthiaga no mbura ni yoka guikaire handu uguo hurukite mbura yoka waigwa riu ino ni kuhehia wahanyuka koguo nduri kundu urathie no ni mbura ureka atia urorira no ithuĩ tukiri guku matuko matatu. Amina. Nginya mwaka uruge. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Koguo ririo kenda na ihenya muno ningi 19 muraini wa kenda ningi ngicoka ngirwo ni muraika u ngicoka ngigua raika makiheherera makinjariria makinjira atiriri andika na wandike atiriri kurathimwo ni andu aria meteirwo iruga kurathimwo muthenya wa umuthi kurathimwo kesha-ini ya umuthi kurathimwo tuko-ini wa kurugia mwaka ni andu aria meteirwo iruga ria uhiki wa gaturume. Amen. Koguo matiukite toho mokite tondu they are invited from above. Amen. Ni gwitwo metetwo kuma iguru makerwo kirugo na kiungano ni kihariririe riu ciana cia Ngai okai mukene na murianire. Amen. Na muruhia mwe hamwe. Amen. Kirio gerire ni gwitwo wititwo ni Ngai. Amen. Tarothirie cyo muriganitie kana mukukanitie ni mukuhuraniria thimu rucinde na githe mutigaikaraniria nake mwire we witirwo ni Ngai we witirwo ni Ngai we kuma ndagika ino wanjirie gwiciria Ngai ndui guku ni kuri andu meciragia metirwo ni aria angi iro ciongi we witirwo ni Ngai na gitumi gia kugukorwo i haha ni tondu wa Ngai tu. Murai wa ikumie koiga atiriri na nie ngikiguithia maguru-ini make ndimuthathaie no we akinjira atiriri ndugeke uguo nie ndi ndungata o tawe o ta andu aria angi metikitie aria makoragwo marumetie wira wa Jesu thathaia Ngai. Amen. Ino ni conversation ya muraika na ndungata na riria ndungata yaiguira ni muraika egeciria reke ndimuturirie ndu
tondu ni muraika na tumitwo kuma kwa Ngai lakini muturerie ndu no iguru rikiuga aca muraika ucio akimwira nduigana we undurerie ndu uria ndungata utanie kuri mothamaki maturaga metereire guturerio ndu kwi mothamaki monganaga na macemanagia mekaga cikaro maturaga macokanĩrĩire wĩra wao mendaga tuturie ndu no iguru riuga atiriri aca thathaia Ngai tutire Ngai cia muhianano cia gũciaragũri cia mĩkĩra cia ndũma-inĩ cia kũndũrũĩ-inĩ gũtirĩ ona ĩmwe tũngĩinamĩrĩra aca thathaia Ngai. Hallelujah. Gĩtũmi gitu na agenda our main agenda in this conference nĩ gũthathaia Ngai nĩguo Ngai ingĩ ciothe itiguaga na itirĩ matu nĩguo Ngai cia mĩkĩra Ngai cia barabara-inĩ Ngai cia ndũma-inĩ Ngai cia kĩhutatĩ ciothe itirĩ hinya nĩguo aca ingĩigua rĩtwa rĩa Jehova rĩkĩgwetwo onacio ciugaga aca thathaia Ngai. Mwathani arogocwo gĩtũmi gitu gĩa gũcokanĩra haha nĩgetha tũke tuge aca tũtingĩinamĩrĩra Ngai ĩngĩ iria itarĩ matũ iria itarĩ magũrũ iria itaiguaga tũtingĩingĩra gĩciĩhutatĩ tũtingĩthiĩ twĩnjaga tũtingĩrara tũgĩtemenga aca Ngai witũ nĩiguaga thakame cia mĩĩrĩ no nĩ atĩrĩrĩ aca thathaia Ngai. Hallelujah. How many are you ready? Omuthi tuthathaia Ngai turia na guoko uguo ritwa ria Ngai rirogocwo ritwa ria Jehova rironenehio oya guoko na iguru uga nitukugoca Ngai uga nituguthathaia Ngai the mighty name of Jesus muraika akenjira aca ndugaturie ndu thathaia Ngai ndio kamenya ati kuri andu mendaga mathathaio na maturirio ndu kamenya kira giatumire Ngai aumirire Musa kimwira wega muno makiria rucine tene Firauni atanokira ohanyuke ruĩ-inĩ nigetha ukanyite ruĩ tondu niho athiaga mundu ucio agiukenjaga agukoreha hau kinyira tene mamwe kuraihu andu aya musamehana aya ugatirire gitumi kira giatumire Ngai kariria Musa amwire rucine tene Firauni atanokira ukaroka ruĩ koguo Firauni wari mutigo wake kurokaga tene Israeli matokirite niguo ndauga atiriri Firauni nio ithiri arokaga ruĩ tene Aisraeli matekete atia na wira wake okira kindu kia mbere atanyuite cai ategagurite arokaga ruĩ tene ukamenya wega muno wakinya kinya hau hingura goko uga ati ni hekaru Firauni no aroke ki tene we wiku witoro atana kinya ri kinya mbere amen Mwathani arogocwo Ngai akira Musa we ukira na iyo na ihenya muno rucine tene roka ruĩ-inĩ wathie hori wakinya ruĩ-inĩ ri uthie ni gũkwatha ũrĩa ũgwĩka ũkamamũre magongona mothe marĩa marutagĩrwo rungu rwa ruĩ nigetha we utuĩke mũthamaki ndahoya ũmũthĩ mũthamaki mangĩ mothe macuthĩrĩrie mũtharaba hinya wa Ngai wonekane nauga mũthamaki mangĩ mothe ma itũũra alafu rĩu baba ugaga noyo ngĩaria ũrĩa wothe angĩaria na bũrũri itingĩmũnyita bũrũri ndũngĩmũnyita thirikari ngĩmũnyita na niĩ no niĩ njaragĩria nginya arĩa maikaraga rungu rwa ndũma mũndũ ũngĩnjũria kĩũria I command with a heavenly voice amen tareke gwaka rũgano kamwe hĩndĩ ĩngĩ tweka kĩũngano mokire magĩikara andũ ana harĩa me harĩa magĩthama magĩthiĩ hana makĩgeithia mũthĩnjĩri ũmwe mamwĩraga halo Kasin Kasin hi mũndũ wa Ngai eragwo halo Kasin Mwathani arogocwo Bwana asifiwe no rĩrĩa twakĩrũgamire na ithuĩ tukiuga na ithuĩ twĩ gũkũ na ithuĩ tũthondekete ũtungata ũyũ na twĩtĩte igũrũ rĩkaigua mandagĩka ĩno ndũkamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ gũtirĩ ũndũ ũkũrehe thĩna rĩu kũhanyũka gũtikagĩe rĩngĩ David ũkahanyũke rĩngĩ njenga mũtikahanyũke rĩngĩ thiĩ ikahora amen na mũgĩthiĩ mũgathiĩ mũkĩndoraga bata rĩu mũtikahanyũke rĩngĩ tondũ ndũkahanyũke rĩngĩ ona ndũkarakare rĩngĩ anga kĩ rĩu ndoraga tu tikana arĩa rĩu macini ciothe ndora maũndũ marĩa mothe mũgwĩka rĩu ndorai tondũ ndakĩaria nĩ tondũ Ngai anjĩra atĩ ndige kũturia nduru kũrĩ andũ angĩ thathaie ki Ngai tukire tuthathaie u Ngai hura Ngai witũ rũhĩ rwega thank you to our praise team, may the Lord bless you Ngai amũrathime na mũtikwamba kuma hau nĩ tondũ nĩ ngwenda kũhĩka mathaa nĩ njũĩ nĩ ndarĩa ndagĩka ciganona no nginya ingĩe kũndũ ũcio gwa gĩtĩo kĩnene. I want to recognize the presence of our father Archbishop Ndagĩtarĩ JJ Gĩtahi, my mentor and my daddy.
Ndeithia kuhurira ndungata ino ruhiru wega. Amen. Kuri andu makiraga makoria why ngoragwo ndita maguta make muno ni tondu ni njui nikio ni wanyoneire na tukunyonera tu ni ati Ngai ni amwathire akimwira ona ruthiriria wone no rocuria maitho wone ndagutumira ndungata umeitiriria maguta umetue koguo nikenaga riria ngurugama haha nganjiriria na kwamba kumutia tondu authority rio tia getuika kirathimo hari we hurira ndungata ino ya Ngai our papa our archbishop ndagitari ruhiru wega ruhiru wega ruhiru wega ruhiru wega ruhiru wega ruhiru wega. Kama unampenda simama kwa miguu yako tupigie makofi akiwa ameketi. Aiwe ni tumutiite kwa heshima. Can you celebrate our father? Hallelujah. Oh, yes. Yes. Can you celebrate our father? Hallelujah. Thank you. You may now get seated. Amen. Bishop Joshua, my prophet, Ngai akurathime gwike wega ni tondu wa gukorwo na ithuĩ kiungano-ini giki. No njira gukanjira gerere no na ndigukorora maitho ni nyonaga communication ta gukorora maitho ngono ranjira aria mundu ucio ni apenye nduma-ini ucio twikanirie yo ciakiumira Githurai ciagithiero isabu uguo gutiri kundu tano na tugithie na Ngai akiri mwega hoke kuhurira ndungata ino ya Ngai ruhiru wega. Amen. To all reverends aria twina urugamai reverends othe Ngai aromurathima ndimutite muno na ngatia maguta manyu kira giatuma ndimurugamia ni tondu utungata wa gutongoria ukoragwo muritu kuri wa kuhunjia tondu wiragwo tungoria andu na kiria ugatongoria kenge firu ni magakuria watu twaraga ku but you have made it become easy for me. Ngai witu aromurathima mahurira iruhiru wega. Amen. Ndamuteithia he maguta maya nigetha ona inyuĩ mutap mundu kenda guthondeka mucemanio ta uyu Ngai amuhe resources muthie mukahote guthondeka thiini wa ritwa ria Jesu. All pastors who are here today, Ngai aromurathima muno na mwike wega commitment and time uria mukoretwo mwike gongona-ini giki ndarugama haha tondu mukire muge kaya tana turirikana Jehova Ngai aromurathima na mwike maundu mega mutungatiri wa kuria Kagonye Ngai arokurathima muno makiria. May God bless you. Ngai amwike maundu mega mutungatiri Ndegwa Bull, may the Lord bless you. Ngai akurathime mutungatiri wa kuma kuria Kiserian, may the Lord bless you. Mutungatiri wa kuma kuria Mwikinyu wothe Ngai witu aromurathima mahurira iruhiru wega. Amen. Kiria mwendaga gutuika Ngai agatuma mutuike. Amen. Matina nyita sawa. Amen. Ndauga kiria mwendaga gutuika mugatuike. Amen. Kana mwendaga gutuika thinjiri. Iko mundu wendaga gutuika pastor. Mwathani arogocwo. Evangelist othe haria mari o evangelist ndauga evangelist othe ucio ni pastor ndauga evangelist. Ngai aromurathima ni tondu wa gwitikira gukorwo kiungano-ini giki mahurira iruhiru wega onao na kiria mwendaga gutuika Ngai aromutua. May God bless you. Ngai witu aromurathima muno makiria. Twina ngathi ngi utungatiri itana tweta apostles. Do you have apostles in the house? Inyuothe igwai mutikite na mukaigwa ni ndimutite na hari uri umenye hau uri wi jeshi na jeshi ri uri ni akuthaithanira Ngai kigongona kio muthi kiagire. Amen. Na tondu ni kwenda tuigue githomo kio muthi na rigikuhi tondu thaa mugwanja na nuthu igikinya ndirona njikirwo ha thaa yakwa ni tukuma na tuinuke tuthie tuithambe tucoke na angi mathie guku mtaani marie tucoke haha. Ngwenda gukwira tu ati umuthi githomo rigikuhi na tugicoka hwaini carry with you a ball pen and a paper. Amen. Muthi tukwandika maundu tumaigirire kigongona-ini. Amen. Maria mothe ukwenda na ndirerire andu ria ndikaga mari ukwenda kuregana namo na wandike mari ukwenda Ngai agwikire. Amen. Mwaka ucio urari muritu ni uratutindikite na maundu maingi mega kana moru maria mothe moru uronire ukwandika mwena umwe wire Ngai maya ndikwenda namo maria mega uratanya wandike mwena ungi haria turirugia mwaka
turigirira maratathi macio mothe kigongona irigi gituma hoere ni ndakwira uria tugwika nginya aria memecie marehaririria carry with you a ball pen and a print paper handu ungiandika handu ungiuka wandikire maundu maria ukwenda na nigukwacwira tukiuma haha the heaven will answer to your prayers. Amen. Ugai meni. Amen. Nikiugaga uguo kaingi amwe makaugaga no kuga ugandika no ni njuya angi mandika ni monaga na ni nyonete aingi andikite makona. Amen. Amen. Sawa. Number 2 ucoke na tene tumira ndari uguo tondi kuona kahinda kangi ga kwaria waindo kocoke tene tondu giti kiu uri no ukore ni giikarirwo ni ungi na nduri ruthare wa gukiria mundu. Nona hau ri no nguonagio kou nona ni kuongererwo iti no nguonagio kou muico unjirage he bichabu akwa negoe na ningakwira na ithu ni tukui ukajira ni tukwindwe na gaitheru na ithu tukauga na ithu ni tui hurira ndu othe ruhiru wega. Thank you, God bless you. Thiini wa kiungano giki nao na rutha rwa baba andigeire wira wa guciara kurera na akinjira gatagati-ini thie ngigucagia ngigetha matuike nakio kiratuma wone turageire na kanya gagwika undu uyu with unity twi kindu kimwe twita thinjiri nigetha tukinya haria tukinyite mundu waritie mundu uhoete mundu oete moko na iguru mundu ikarite thia intercede. We were working like a team na riu muthi ni kwenda githomo tugicenjia hanini ni tondu wa kurora baba ngamuiguira tha ni wira uria ugukorwo ho wa ithaa ringi ndona hurukie baba muhurire iruhiru wega. Amen. Ithaa riri ndandiwitikire kuhe rutha uhuruke hau wirorere kana ndirarera na gatagati-ini gakwa ngwenda guthura o mundu o umwe nigetha oke atuike niwo gutuhunjiria ndaika ciake iria guthie ndicoka ingirugama haha ndaika nyingi cienjitikirie thiti ongi na gitumi kinene na kihoto kia Ngai ngwenda ithuothe turugame nigetha ngurehere Reverend Mary Nyarima. Wapi makofi kwa Reverend Mary Nyarima? Okay. Ritana riaku ritihana ritana ria mundu Nego Ngai. Nyumba iria Elia komete noyo Samuel akomete. Oh yes. No mugambo waku waiguirwo ni mundu umwe. Nego Ngai. We ni wacaguraga ndungata. Oh yes Lord. Kamitikiria no kamehe rutha. Nego. Rwa gutungataga andu. Na tondu Ngai wa kigongo no tungatwo ni wa guciarithanio. Oh yes. Ndarugamia ndungata eno. Nja wa umuthi nigetha atuhe kiugo. Yes Lord. Kiria gutwira kitikirike kuri mitambo, kitikirike kuri aria meguku. Ngoro-ini cia andu aingi maigue na mathikiririe. Arie no camba, arie na muraramo, na arie na Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amina. Can you help me to appreciate her? The mighty name of Jesus. Amina. Now you may speak to us, speak to our heart. We
arogocwo. Ona mangĩaga gũkũmenya ngoro citũ nĩikũĩ. Ĩra Mwathani ona mangĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩikũĩ. Nĩ ũndũ wa kuona mweri 31 Nĩ ũndũ wa kuona mweri 31 ngoro yakwa nĩikũĩ. Ngoro yakwa nĩikũĩ. Amen. Nĩ mũkũraga weto niwe ũrenda ndagĩka ciakwa ithire. Asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Ngeithia tu okorwo nĩ ũranyona. Amina. Bishop wako no anjĩtĩkĩria mahunjie. Ndĩhunjie me haha. Nĩ mũgũikara. Kana mũikare thĩ. Mauga nĩ mekũnjikaria. Nĩguo. Hatikĩrĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Anjoya guoko ũguo. Ndigagĩcirie ta ndĩkĩrĩ o wika. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amen. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Amen. Na Ngai nĩ anjĩkĩte wega. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerirwo nĩ niĩ ngũhunjia, ndĩrohire thimũ yakwa ndĩraririkana hĩndĩ my bishop watwĩrire tũhũre selfie. No mũririkane tukĩrwo tũhũre selfie na tukĩrwo mwaka ũyũ ũngĩ ndũgakorwo ũrĩ ũguo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ndoyaga thimũ ngĩhũra rĩ ndarĩ evangelist. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ndoire thimũ ngĩhũra rĩ Mwathani akumio ndarĩ kamũtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ndoire thimũ ngĩhũra nĩ ndakomborete. Mwathani arogocwo. Ona mũthenya wa ũmũthĩ bishop witũ twĩra tuoe thimũ tũhũre selfie nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩthira nĩ njũĩ tũtigakorwo tũrĩ ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus. Amina. My Archbishop niĩ nĩ ngwendete mũno na nĩ ũĩ na ndũngĩũria mũndũ. My Bishop nĩ ngwendete mũno na nĩ ũĩ na ndũngĩũria mũndũ. Mwathani arogocwo. Na kanitha wothe witũ wa priesthood niĩ nĩ ndĩmwendete. Mawanyoike na mũtingĩũria mũndũ tondũ wendo nĩguo Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũrerirwo nĩ mũtungatĩri Paũlũ atĩ tũgĩe na kĩ na ngoro theru. We wagĩa na ngoro ĩtarĩ ndũrĩ na ngoro theru nĩ haku anoti gũkũ. Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ. Amen. Mary Lincoln gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki-inĩ.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani arogocwo. Amina. Na riu tondu baba ni akianjiarire niguo na akĩnjĩra njiara. Yes. Ona niĩ thiĩ njiare. Niguo. Ona ni no ngĩciarĩte. Niguo. Nĩkĩo harĩa hakĩrũgama mũirĩtu. Ndakwĩra. Nake atũgeithie o gũtũgeithia tu. Amen. Amina. Mwathani agocwo. Amina. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Evangelist Francis Grace kuma kanitha wa Pihairodho. Na ngakena muno na nĩ mathaa mega ma kũigua kiugo kĩa Ngai. Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ngai akumio. Amen. Mũtungatĩri wakwa Paulo ndathina harĩa thutha ndamũkora. Ndamwĩra nĩ ndĩraigua ngĩthithina nĩguo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarũgamĩte haha no Archbishop watũnengagĩrĩria microphone ona mũndũ atekũmenya. Ndamwĩra rĩu thaa ici nĩ ndĩramenya no ndĩreka atĩa nĩ ndĩrarũgama. Ndacoka ndamwĩra rĩu ũndũ ũrĩa wamakia mũno mũbĩa kamũhari kangĩ ngwĩkĩrĩte hau ndĩtaigua mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Kamau nĩ agathoma. Ndamwĩra hathiaga atĩa anjĩra baba araugire atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ kũririkana ndĩkũririkania gũtirĩ ũndũ ũtoĩ wĩ haha no ũkoka mũhari karĩa ndĩrathoma nĩ ũrakaiguire baba angĩgathoma. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrakaiguire mũtungatĩri Judy angĩgathoma. Bwana Yesu asifiwe. No rĩu waigua ngĩthoma ũkamenya no kĩ no gũkũririkania. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mwega mũno na ngatĩĩka mũno ndĩ handũ-inĩ haha na rĩu thaa ici mũragĩthikĩrĩria gĩcinga gĩtharĩtwo maki-inĩ nĩkĩo kĩu kĩarũgama. Ndakwĩra ndakatĩa mũno mũthikabu wakwa na nĩngũkwĩrĩra mbere ya andũ aya atĩ ndigagũconora. Amina. Ngai wakwa aronduĩka mũndeithia. Amina. Ngai arotuĩka mũndeithia. Ũrĩa nyonaga marũgama haha ũkera Archbishop ndũkamũconora na nĩ ndakwĩrĩra na Ngai. Amina. Ndigagũconora. Amina. Amina. Ngai arotuĩka mũndeithia. Amina. Amen. Amina. Amina. Danieli inya Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ĩra ũcio mũriganĩtie nake ndagaconora ithe. Ndagaconora ithe. Niĩ ndigaconora baba. Mwathani arogocwo. Amina. Ndingiugana na gũkũ hatarĩ kamero na ndaneo kamero njage kuga niĩ ndigagũconora baba na Ngai arotuĩka mũndeithia. Amina. Mwathani arogocwo. Amina. He mũthuri warĩ mũthamaki agĩthamaka na akĩrĩ o mũthamaki no mũthamaki ũcio etagwo Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na hĩndĩ ĩrĩa Nebukadnezaru akirire agĩathana akĩona ta neneha kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Amina. Ona ta neneha mũno kwĩ Ngai he nyamũ bishop wakwa augaga ĩno ya gũthima nyama ratiri. Hĩndĩ ĩrĩa onire ũguo Ngai akĩmenya nawe ngũkũigĩrĩra ratiri-inĩ mũndũ ũyũ njĩkĩre tũhũ na mwena ũyũ ngwĩkĩre nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ we no ũkorwo wĩ mũnene kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. No mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru nĩ kũrĩ hĩndĩ athire kũrĩa nyeki. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia ũguo mũthĩ ngũgwĩkithia practice ta mũtungatĩri Kamau. Twaikaikaranga kwĩra ũnjoere guoko ũrĩa Kamau agũtwĩraga. Praise him njoera iguoko. Nĩ sawa. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru agĩthiĩ kũrĩa nyeki no maandĩko maugaga acoka ndakorire gĩtĩ gĩake gĩikarĩirwo. Mwathani arogocwo. Ona athiĩ kũrĩa nyeki acoka gĩtĩ gĩake ndakorire gĩikarĩirwo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩ gĩaku ona ũngĩgathiĩ ona ũngĩkorwo weheretio gĩtĩ gĩaku ndũgakora gĩikarĩirwo nĩ mũndũ. Kĩrĩa Ngai akwĩhokeire ndũgakĩona na mũndũ ũngĩ nĩ tondũ Nebukadnezaru ona ahĩtĩirie Ngai Ngai nĩarekire athiĩ no akĩmenya ona wacoka gĩtĩ gĩaku gĩtigakorwo gĩikarĩirwo nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩ gĩaku angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩarĩ gĩaku na rĩu nĩ wonire ta kĩambire gũkweherera ũmenye kĩrĩa gĩ gĩaku no gĩgwetereire na gĩtikoywo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga kĩrĩa gĩ gĩakwa gĩtikuoywo nĩ mũndũ. Ndĩrenda ũthomere Danieli 4:14. Danieli 4:14. Akĩgũthũka akiuga atĩrĩrĩ temai mũtĩ ũcio ona mũũbure honge ciaguo
Horerai mathango maguo na muhuruje matunda maguo. Danieli 4 akigothoka akiuga atiriri. Amen. Temai muti ucio ona muvure honge ciaguo. Tathoma hau iguru verse yo iguru. Na riria ndari orere gitarania uhoro wa cioneki icio. Ngiona muraika oima iguru ehugite ne hariirie. Akigothoka akiuga atiriri. Temai muti ucio ona muvure honge ciaguo. Hororai mathango maguo na muhuruje matunda maguo. Amina. Amina. Mwathani arogoco. Amina. Ndirageria gwiciria kana mandiko maria ngumwirite athomere. Niguo. Kana no ho athomera. Niguo. Danieli 4 14. Oh yes. Akigothoka akiuga atiriri. Temai muti ucio. Temai muti ucio. Ona muvura honge ciaguo. Na muvure muhonge ciaguo. Hororai. Thoma hau iguru. Na riria ndari orere gitarania uhoro wa cioneki icio. Ngiona muraika oima iguru ehugite ne hariirie. Akigothoka akiuga atiriri. Temai muti ucio ona muvure honge ciaguo. Hororai mathango maguo na muhuruje matunda maguo. Igatai nyamu cia githaka ciume gitina-ini kiaguo na muvure nyoni honge-ini ciaguo. Mwathani arogoco. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mbandiko mega marauga atiriri. Oh yes. Na riria ndari uriri niguo gitarania uhoro wa cioneki icio. Oh yes. Ngiona muraika oima iguru niguo ehugite na ehariirie. Niguo akiguthuka akiuga atiriri. Oh yes. Temai muti ucio. Mwathani arogoco. Amina. Mwathani arogoco. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Toro cio muriganitie nake atiriri. Oh yes. Kwende waiguire. Wende waiguire. Ndikuigua iguire mugambo ukiuga. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndikuigua aiguire. Oh yes. Mugambo niguo ukiuga. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Atetemai muti ucio. Muti ucio. Niguo. Mwathani arogoco. Amina. Tuthoma mandiko mau ndaraugaga atiriri. Oh yes. Ati nikuigua aiguire mugambo ucio. Niguo. Hihi mugambo ukirwo ugutemeri. Hihi mugambo ukirwo atiriri. Thio teme kihiko kiu ri. Thio teme utungata ucio ri. Thio teme mundu ucio ri. Hihi we werirwo gatemwo ni waiguire. Oh yes. Mwathani arogoco. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ati ngeigua na mugambo. Niguo. Ati temai muti ucio. Muti ucio. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndi kuri migambo yaririo. Hindi ria warugamirio ukihunjia wega. Niguo. Maigua wahunjia wega. Oh yes. Makiuga temai muti ucio. Niguo. Mwathani arogoco. Amina. Ndi kuri mundu wakuonire. Niguo. Na gabiacara gaku kega muno. Oh yes. Akorora guo akiuga atiriri. Temai muti ucio. Mwathani arogoco. Amina. He mundu wonire kihiko kiega. Ta kia DJ Yesre na Merendi. Ona uria manyitithanio ni bishofu. Akimarora akiuga temai muti ucio. No kiuria giakwa ni giki. Hihi wende waiguire. Makiuga utemwo. Niguo. Mwathani arogoco. Amina. Tondu ni mugambo. Niguo. Ni mugambo. Woigire. Reverend Paul. Niguo. Ni mugambo waiguikire. Niguo. No kiuria giakwa kwiyuragia atiriri. No gukorwo ni handu ndari hari hega. Muti ucio akionio na kioneki wari muti mwega muno. Mwathani arogoco. Amina. Gwi kindu giaku kiari kiega muno. No ni urigagwo biacara yakwa yacokire thi niki. Utungata wakwa wakocokire thi niki. Gikeno giakwa giacokire thi niki. Kariri gakwa gacokire thi niki. Ni kuri mundu wonire. No kiuga temai muti ucio. Ndamenyire kana igwikire akiuga. Mwathani arogoco. He andu maugire tutemwo. Mwathani arogoco. He andu marogamire makiuga atiriri. Mundu ucio ni athiete muno. Undu uria ungika ni gutema mundu ucio. Mwathani arogoco. Ndoka kwariria mundu watemirwo. Ringi ndamenyaga kawira gaku ni gathiaga wega. Ndi wainaga wega muno. Wainaga ukaina hiti. Mwathani arogoco. Warehaga container igathie hothe. Bwana Yesu asifiwe. Ndone kuri mugambo waugire temai muti ucio. Mwathani arogoco. Mutungatiri wakwa kiarie temai muti ucio. Gutiramakania. Rutha ni mahetwo. Mwathani arogoco. Matigiretie gututema. Ai rocio muriganitie nake. Gutema matigiretie gututema. Matigiretie gutema. Mwathani arogoco. Nagukorwo ni kuri handu hanyonete. Ni rutha Ngai amahete gutema. Mwathani akumio. Nagukorwo hari handu honekete uhinjirerekete. No
temai muti ucio muti ucio niguo ni kuri andu aingi muno me guku niguo no ni kuri mugambo mataiguire mugambo uria waugire atiri temai mundu uyu niguo Bwana Yesu asifiwe amina muthenya wa ira ndironire turugame athinjiri turarugamirie athinjiri aingi muno ndiraimagine atirere he mundu uria ungiciria gutema miti ino niguo thani akumio amina Bwana Yesu asifiwe amina no ni atirere mbagutaine maya utungataine uyu mundu wothe ungigeria gugutema mundu wothe wihariirie gugutema kaide kureka in the name of Jesus ni kuri andu maondeinitwo ni ngoma era mundu ucio mariganetie nake ni kuri andu maondeinitwo ni ngoma ni kuri andu maondeinitwo ni ngoma mathiururukaga na mabanga na mathanwa mathani akumio mathiururukaga oguo mathiururukaga oguo mona Debora mona Gideoni mona praise team thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmũretwarwo mũrarĩ na kahinda mũno nĩmũrarĩ kahinda ga gũtũtema matareka ngwĩre kahinda mũrarĩ ahe ũtungatĩri wakwa kahinda mararĩ ahe mũtũtemete mũno nĩtũtemetwo mũno bebi no gũtiramakania gũtiramakania no agũtemire agũtemeire kũ no mĩgambo ĩngĩ mĩgambo ĩngĩ Ngai teithia hoi Ngai no gũkorwo tũtiarĩ na raini kiu katika raini ya kamasta andũ anyonetie kau bishofu wako no gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ateme tũtionetio master katika raini Ngai tareka kwĩre Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega atũmĩte ũkorwo wĩ gũkũ atũmĩte ũkorwo ũkĩona nĩ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtemagwo no tũgĩtemwo atĩ ngĩcoka ngĩigua mũgambo ngĩcoka ngĩigua mũgambo Mwathani ndagũhoya Mwathani ndagũthaitha tũteithagie kũigua mĩgambo hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo tũtemwo-rĩ tũteithagie kũigua mĩgambo akĩigua tarare temai mũndũ ũcio temai mũndũ ũcio tema mũtumia wake bishop Mwathani arogocwo Mwathani arotũteithia mũno tondũ rĩmwe twagũkorwo tũgĩtemwo ndakũrĩ ũrĩ nawe woima Ngai Mwathani arogocwo temai mũtĩ ũcio mauga gũtemwo arabu makauga atĩa temai mũtĩ ũcio ona mũbure honge ciaguo hororai mathango maguo na mũhurunje matunda maguo Mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe atetemai akibishopu mũcoke mũhure thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ branches ciothe mũngĩtema mũndũ ũyũ-rĩ mũngĩtema bishopu witũ mũrenda ithuĩ tũthiĩ kũ tũngĩthiĩ kũ maandĩko makauga atĩrĩrĩ atetemai mũtĩ ũcio no watema mũtĩ ũcio-rĩ ũcoke ũbure honge ciaguo tareke ngwĩre mũmbi nĩ honge ĩ hau nĩguo mwĩhoka ĩ hau pihahirothu pihahirothu ĩ hau kawĩra gaku ke hau Mwathani arogocwo praise team ĩ hau atumia aitũ athuri aitũ ciana citũ atekerwo atĩrĩrĩ atĩcoke ũhure honge ciaguo mũcoke hororai mathango maguo na mũhurunje matunda maguo Mwathani arogocwo kwanja ndĩciragia atĩrĩrĩ niĩ kwanja hakwa nĩ mũndũ etaga hake niĩ ndĩ mĩrĩrĩ ndungata ici ngĩrĩ ingĩtinio-rĩ ingĩthiĩ kũ ũngĩthiĩ kũ Pihahirothu ĩngĩkorwo kũ tũngĩkorwo kũ priesthood no nĩ tondũ Ngai witũ no nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũraga gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũgakuhĩrĩria ndungata ici mũndũ wothe wĩna meciria moru mũndũ wothe ũndĩinĩtwo nĩ ngoma arĩa makuaga mathanwa na mabanga
niye nani akumio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ithuo na mangiharĩria na mathano na mabanga andũ acio makoragwo mahota-inĩ twa nĩ ngoma mona handũ aina wega ta mũirĩtu ũcio akũinaga mũirĩtu ũrĩa akũinaga ngagega kinya mũreverendi wakwa kanjĩra mani ũgegire ngamani angenirie biũ wathani arogocwo. Ta imagine mũndũ ete ithano kana banga ũthiĩ ũgateme ũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kanitha witũ wa priesthood thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kire kĩgomano-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ othe manyitaga mabanga andũ othe manyitaga mathano matikanakuone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gaka ona mangĩkona ona mangĩgakua Ngai agatũma ũigue mũgambo wakiuma kiuga atĩrĩ temai mũtĩ ũcio makiuga ũguo Ngai agatũma ũigue. Wathani arogocwo wanyoike Ngai agatũma mũigue acio maragia makauga atĩrĩ temai mũndũ ũrĩa nĩndĩronire nĩ athiĩte wega mũno atĩ nĩarendia ngari mũno atĩ temai tosu tuthiage ũndũ atĩa ĩrĩa tuthiaga mũsafara convoy tuthiage na ciao andũ kanatemwo uga niĩ ndigatemwo niĩ ndikonwo na ingĩkonwo mangĩkauga mũgambo Ngai ũgatũma njigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikatai nyamũ cia gĩthaka ciume gĩtina-inĩ kĩaguo na mombũre nyoni honge-inĩ ciaguo no rĩrĩ gĩthuke na mĩri yaguo mũcitige o tĩri-inĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku. Mwathani arogocwo. Amina. Tũtirarega twanatemwo nĩ gũthundũka tũthundũkĩte. Mwathani akumio. Amina. Tũtirarega twanatemwo acio mũriganĩtie wanatemwo andĩkorwo andũ magiririo tema Paulo tema mũbĩa tema mũndũ ũcio no tareke ngwĩre maandĩko marauga atĩrĩrĩ Roma 15 no rĩrĩ gĩthuke na mĩri yaguo. Mwathani akumio. Gĩthuke na mĩri yaguo mũcitige o tĩri-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ gĩthuke ti kĩao gĩthuke kĩna mwene Mwathani aroiga atĩrĩ tema Steve mũteme nĩ sawa mũteme na bado no kũrĩ hĩndĩ twĩragwo tũtemwo nĩgetha tũgimare. Ndakwĩra no nginya nĩgetha ũkagimara. Mwathani akumio. Mũndũ gwĩtwo Nebukadinezaru ũthamaki wake wa kerĩ warĩ na hinya kũrĩ wa mbere ũmũgĩtũtema tũtiarĩ na hinya tũtiarĩ na akiri no rita rĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ mwagiririo akumio na biacara no korwo nĩgathirire kambere no gũtemwo watemagwo nĩgetha ũgĩe hakiri cia gwĩka wega. Ĩno nĩguo titato sawa waro ĩno nĩngwenda kũhũthĩra waro ĩno kana mũndũ gwĩtwo France na mũndũ gwĩtwo Wanyoike no njĩra ndona gacati kega hau twambe tũgamũkamũra keicio twambe tũcibu Wanyoike. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ Ngai atabarakaga wĩra wambe ũthire nĩgetha wambe ũgimare. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Wa mũndũ gwĩtwo pastor wakwa wa Gĩthũrai no gũkorwo Ngai arekete mwĩhoko ethire nĩgetha wambe ũgimare hanini. Mwathani akumio. No na tũkĩrengagwo nĩ kũrĩ ũndũ Ngai araiga atĩ nĩndĩmwĩtĩkĩrĩtie renga mũndũ ũyũ ona kũrĩ kĩndũ itagwĩtĩkĩra he kĩndũ itagwĩtĩkĩra he kĩndũ mũtakũrenga he kĩndũ mũtakũrenga. Gĩthuke na mĩri yaguo. Mwathani arogocwo. Gĩthuke na mĩri yaguo nĩkĩ nĩgetha thundũke nĩ tondũ ndĩgũthundũka. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hona matũrenga rĩ ndwarengirwo moko coka kuo Ngai agakũrenga.
Amina. Athani arogoco. Hallelujah. Ona wahinga kanitha yabe. Ngai ndagutunyire kiugo. Coka kuo kahunjie rĩngĩ. Athani arogoco. Amina. Athani akumio. Coka. Kuo. Coka kuo. Akĩrwo atĩrĩrĩ. Renga. Muti. Ndo ndukarenge. Gĩthukena mĩri yaguo. Mũcitige o tĩri-inĩ. Ciohanĩtio na nyororo ya cuma na gĩcango o kũu nyeki-inĩ ya gĩthaka. Mwathani arogoco. Amina. Atĩ kĩ gĩthukĩrĩ mbũgĩtige o tĩri-inĩ kĩohanĩtio na nyororo ya cuma. Mwathani arogoco. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Onakorwo nĩ gwathire ũguo gwathire. Nĩguo. Onakorwo nĩ mweheririe indo ingĩ. Mũtiatwehereirie Ngai. Athani arogoco. Mũtieheririe Ngai. Ngai ũcio nĩwe ũtũmĩte tũthutũke. Ngai ũcio nĩwe ũtũmĩte ũige wĩra. Ngai ũcio nĩwe ũtũmĩte ũige branch. Athani arogoco. Amina. Tareka ngwĩre atĩ temai mũtĩ ũcio. Mũtĩ ũcio. No makĩrwo atĩrĩrĩ. Akĩrwo na mĩri yayo. Nĩguo. Atĩ ĩkĩrwo ĩtigwe. Yohanĩtio. Nĩguo. Na nyororo ya cuma. Na nyororo ya cuma. Mwathani arogoco. Amina. Onakorwo ndiohanĩtio na nyororo ya cuma. Onakorwo yohanĩtio tu na kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Ũgĩthiĩ ũgĩciria atĩ nĩ ũkũmĩhota rĩ. We ndũngĩmĩhota tondũ nĩ Ngai waugĩte atĩrĩrĩ. We tema mũndũ ũcio. We nina kabiacara kau. No nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe. Mĩri yake ndũkahutie. Mwathani arogoco. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Twarĩa teme tũtirarega. Nĩguo. Twarĩa teme tũtirarega. Nĩguo. Nĩ Ngai wetĩkĩrĩtie tũtemo. Hallelujah. No nĩrĩ. We are rising. Again. We are rising. Again. We are rising. Again. We are rising. Again. Rekai ndamwĩra. Ithuĩ tũrĩ andũ arĩa mekũrĩkia wega mũno. Ithuĩ tũrĩ andũ arĩa mekũrĩkia wega. Kanitha atĩrĩrĩ. Atĩ Mwathani ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa kĩririkano kĩrĩa andĩkĩte 2026. Atĩ andũ arĩa kũririkana rĩtwa rĩaku rĩkorwo. Amina. Mwathani arogoco. Amina. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩci andũ arĩa Ngai ekũririkana. Mwaka-inĩ wa 2026 rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho. Amina. He hĩndĩ nyandĩkaga ibuku. Ũngĩandĩka ibuku kana hau noti wandĩkĩte. Bethi witũ hau wandĩkĩte. Ũkĩihũria page. Mwathani akumio. Ũkĩihũria page mũbĩa. Ũririkane kaũndũ kangĩ. Ũkandĩkagĩrĩra hau igũrũ. Nderaga andũ aterere kanitha. Ona angĩkorwo rĩtwa rĩaku rĩtirarĩ ho. Ngai no etherere handũ. Ngai aratherera handũ. Ngai aratherera handũ. O hau tu kwandĩkĩrĩra o hau igũrũ. Bora rĩtwa rĩaku rĩkorwo. Wĩra waku ũkorwo ho. Branch yaku ĩkorwo ho. Ciana ciaku ikorwo ho. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ arĩa mekũrĩkia wega mũno. Tũtirarega twanakorwo tũtemetwo. Tũtirarega twanakorwo tũtemetwo. Mwathani arogoco. Mũthamaki ũngĩ rĩ. Ũrĩa ngwĩrĩte ndorere mathaa ndirĩ ndĩramuona koguo ndĩ sawa. Mwathani akumio. He mũthamaki ũngĩ wetagwo Beni-Hadadi. Mũthamaki ũyũ wetagwo Beni-Hadadi atuĩkire gĩkuũ, agĩtuĩka kaburi, agĩtuĩka mbĩrĩra ya ndungata icio ciarĩ kũu. Mwathani arogoco. Mũthamaki Beni-Hadadi maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũthiũrũrũkia itũũra rĩa Samaria. Mwathani akumio. Mũndũ warĩ mũthĩni na mũndũ warĩ gĩtonga me kũu makĩrĩa mai. Me kũu nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩaumire. Gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩaingĩrire. Nĩ tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩte tũtiĩragwo gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩkomete. Twĩragwo gĩkĩ nĩ kĩimba gĩkomete. Either nĩ kana, either nĩ mũthuri, either nĩ mũthĩni kana nĩ gĩtonga. Mwathani arogoco. Bwana Yesu asifiwe. Na mũthamaki Beni-Hadadi. Bwana Yesu asifiwe. Beni-Hadadi agĩikara ihingo-inĩ ũguo. Aikara hingo jana yohana tayari jana ici o sawa. Kijana tu ũguo. Gĩikarĩte kũu ũguo ihingo-inĩ. Aikarĩte kũu ihingo-inĩ. Atĩ nĩgetha andũ a Samaria kwarĩ na itonga kũu. Ndona wĩ na mbeca ndũrĩ kĩndũ ũngĩrĩa wanyoike. Nĩ tondũ wĩ mũrigicĩrie nĩ Beni-Hadadi. Mwathani arogoco. Nĩ kũrĩ andũ matũrigicĩirie mahanire Beni-Hadadi. Tũkĩanjia gwĩka maũndũ marĩa tũtangĩenda. Tũkĩanjia gwĩka maũndũ marĩa tũtangĩenda. Mwathani arogoco. Amina. Maneguo. Ciongo cia ndigiri. Ndakwĩra. Mai ma ndutura.
Atu mariage ciana cio Mwathani arogocwo nĩ tondũ wake wĩ mbĩrĩra-inĩ ndũngiuma wĩ kaburi-inĩ wĩ kũndũ ũhingĩrĩtwo gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩingĩra kana kiume Mwathani arogocwo koguo ahandire ta kaburi ahandire ta mbĩrĩra atuĩkire nĩwe wĩ kĩhingo-inĩ Mwathani arogocwo ũngĩthika mũndũ ndangiuma tondũ nĩ mũmũthikire Bwana Yesu asifiwe Bani akumio Bani Hadadi akĩrũgama akĩmenya atĩrĩrĩ mbeca cianyu igũthirwo na mũrĩ itonga gũtirĩ kĩndũ gĩkũingĩra gũtirĩ kĩndũ gĩkũingĩra kana kiume magĩkinya handũ makĩrĩa indo ciothe igĩthira Bani akumio na gũkorwo wĩ handũ na gũkorwo wĩ handũ mũndũ gwĩtwo Beni Hadadi agũthiũrũrũkĩirie o ũguo we wĩciragia nĩ ũthiaga no ndũngĩthiĩ kũndũ Mwathani arogocwo no mandĩko mau nĩ mangenagia maugaga atĩrĩrĩ atĩ rũciũ ihinda-inĩ rĩu rũciũ nĩ ũmũthĩ Mwathani arogocwo ũmũthĩ kũgerera maguta maya no kinya kũrĩa twahingĩrĩirio nĩ Beni Hadadi ũmũthĩ no kinya tume wapende wasipende makwenda kana magagukwenda ndareka ngwĩre ũtiramakania akerwo atĩrĩrĩ tema mũndũ ũyũ ndĩraga Ngai atĩrĩrĩ nagũkorwo maũndũ maingĩ rĩngĩ hihi makwa manacoka na thutha kana maku nĩ mũgambo waigirwo no mũgambo waugire ũguo Irene no makiuga Ngai ndwaiguire Paulo witũ Kagunya ndwaiguire nĩ kũigua tũtaiguire no kuma mũthenya wa ũmũthĩ maguta-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ gũtirĩ ũndũ ũkaigwo atĩ wĩ ndinwo waga kũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya Ngai ndakwĩra Ngai angĩkorwo ndũiguaga Ngai arohingũra matũ maku hĩndĩ ĩrĩa thũ ĩgakũkora kũkuhĩrĩirie ĩkiuga ũrengwo nĩgetha ũthire Ngai agatũma wũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ikara thĩ amina mũndũ ũcio nĩ oiragĩrwo nĩ ime rĩa matu-inĩ na atũranagie na nyamũ cia gĩthaka Mwathani arogocwo amina Bwana Yesu asifiwe amina mũtungatĩri wakwa Paulo arauga hena kamũhari ke hau no rĩrĩ gĩthukĩ na mĩri yaguo mũcitige tĩri-inĩ Mwathani nĩ waugĩte nĩ ngathoma screen ndorete no rĩrĩ gĩthukĩ na mĩri yaguo Mwathani ũtwehete na okapia irothu no rĩrĩ gĩthukĩ na mĩri yaguo mũcitige o tĩri-inĩ ciohanĩtio na mĩnyororo ya cuma na gĩcango o kũu nyeki-inĩ ya gĩthaka mũndũ ũcio nĩ oiragĩrwo nĩ ime rĩa matu-inĩ na atũranagie na nyamũ cia gĩthaka Mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe ona ngũkorwo nĩ makũrengete ona angĩkorwo nĩ makũrengete nĩ ngũkũhete karũgano ka mũthamaki Nebukadinezaru mũndũ gwĩtwo Nebukadinezaru ona athiĩte kũrĩa agacenjia ngothi akamera njuĩrĩ mĩaka 7 nĩ mĩaka mĩingĩ mũno akamera njuĩrĩ no acoka Mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe hĩndĩ ĩrĩa acokire ũguo acokire agĩkora gĩtĩ gĩake gĩtarĩ gĩaikarĩrwo nĩ mũndũ Mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe nĩ sawa mũbia Bwana Yesu asifiwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona angĩkorwo wanarengwo Saheli ũtina angĩkorwo nĩ ũrĩ warengwo ona angĩkorwo nĩ ũrĩ warengwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ athĩnjĩri aya makuoeire moko Ngai ndangĩrehe athĩnjĩri aya yothe acoke agũtige ũguo Ngai ndangĩrehe maguta gũkũ acoke atũtige ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ moko maku ũguo moko maku ndonithio nĩ baba ũkeigĩrĩra ũguo nĩ baba wanyonirie kau koguo pia irothu muona ndĩramwĩra nĩ baba wanyonirie ũkeigĩrĩra guoko ũguo Mwathani arogocwo we wanarengwo Ngai ndagiririe ũrengwo no nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe ndoka gũkũhe mwĩhoko atĩ you will rise again uga I will rise again I will rise again kĩhingo kĩrĩa kĩaremengetwo wĩra ũrĩa warengetwo maũndũ maku marĩa marengetwo you will rise again in the name of the Father the Son
and the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Reke ituhurire ndungata ya Ngai ruhi rwega. Reke ituhurire ndungata ya Ngai ruhi rwega. Shikiria kidogo. Oru arahoerwo ni bishop. Oru arahoerwo ni bishop. Oya imoko murorie na kuu uguo. Nigetha ciugo icio iragwetwo. Ciugo icio iragwetwo ni bishop. Muciikire hinya, muciikire hinya, muciikire hinya. Tondu ndungata iyo ni yahuthika. Ndungata iyo ni yaturathima. Ndungata iyo ni yatwariria. Ndungata iyo ni yatwika wega. Ndungata iyo yaratha yendete ati ona twatemwo githuki gitu no gigathunduka. Itikirai kuhurira Ngai witu. Itikirai kuhurira Ngai witu. Itikirai kuhurira Ngai witu. Ruhi rwega, ruhi rwega, ruhi rwega, ruhi rwega. Ndagika ĩmwe mũndũ ũcio wa Ngai nĩ ahuthĩka wega na mũndũ ũcio wa Ngai nĩ atwarĩria na mũndũ ũcio wa Ngai nĩ atũrathima. Oya guoko gwaku igũrũ uge onokorwo ndĩ gĩthuki gĩakwa gĩtikagaime ũguo no gĩgakũra rĩngĩ. Mĩri yakwa no ĩkahutia maĩ na 2026 nĩ ndĩroimĩra hĩndĩ ĩngĩ. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Eni tugubataraga kuigua uguo. Thank you. Ndio tukuhunjagĩrio. Thank you muno Reverend Mungai. Nĩ ũndũ wa gũkinya. Mwathani akũrathime. Hũrĩrai ndungata ya Ngai rũhĩ rwega. Reke tunjuge my bishop. To nĩ ngũiguaga ũndũ ũkĩnjarĩria hĩndĩ ĩyo tũkũhunjagĩrio. Ngũiguaga roho wa Ngai na ndehe gĩbungo kĩa rwĩmbo na nĩ ngũkĩinaga oro ũguo gũkĩhunjagio kahora. Kĩinagwo nĩ akũrinũ atĩ ona Esaũ nĩ oimire gĩthaka-inĩ ahũtie mũno. Naima gĩthaka-inĩ mũhũtu athiĩte kũguĩma nĩgetha one gĩa kũrĩa, no ndonire kĩndũ angĩnyita onakĩ. Agĩkora brother yake nake na irio, we irio harĩ we ti thĩna. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ mũhũtu no mũrũ wa nyina ena irio, na Esaũ nĩ athire agĩthaitha brother yake he irio. Amwĩrire he irio to nĩ brother yake nĩ amenyaga o ndangĩnyuma. Era mũndũ ũcio ũngĩ ndũkanaime mũndũ. Na herĩtwo atĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, tigai kuoya maũndũ mamwe na ũguo, mũtikanyite na njĩra njũru. Ndakwĩra ũndũ ũrĩa ũgũthĩnagia to nĩ ngũigua thĩinĩ wakwa. Atĩ nĩ aregire kũmũhe, akĩmwĩra okorwo nĩ ngũkũhe no ũheire ũrigithathi. Esaũ mũragia atĩrĩrĩ, Esaũ oigire atĩrĩrĩ, ũrigithathi ũkĩrĩ wake korwo nĩ gũkua ndakua nĩ ng'aragu. Etikaba ngũne ũnengere irio no ciarĩ cia mũthenya ũmwe. Tamenya Ngai ekũndeithagia, andũ aingĩ twĩ nayo haha nĩ mekorete hau. Andũ aingĩ twĩ nao haha
na riria ndungata irirugama wamenya ma nĩ wĩkorete hau rĩrĩa rĩtana kana kũrĩkorwo kwĩ ũtukũ kana kũrĩkorwo kwĩ mathaa maya ndiũĩ rĩrĩa rĩrũgama ũrĩtĩkĩra kũrũgama tondũ Ngaiga nĩ ekuohora andũ kaũkombo kau. Andũ aingĩ maikĩtie mũtũrĩre wao ũgwati-inĩ ma nĩ tondũ wa irio ciria rĩmwe na ti kwenda kwao, tondũ nĩma mũndũ no eke mathabu one handũ ha gũkua kaba njĩke ũũ no mũthĩ honoke no mũthĩ ndũre, tondũ andũ arĩa twĩ nao matirĩ na tha kana tũciaranĩirwo nao kana twĩ nao kĩgongona-inĩ matirĩ na tha. Eno ndũ angĩgũteithia no ndarenda gũgũteithia, arakwĩra kaba wĩke ũndũ, kaba wĩke ũndũ, kaba wĩke ũndũ nĩgetha nani ngwĩkĩre ũguo ũrenda. Rĩngĩ ũgekora ma nĩ weka na ti kwenda. Ũgathũkia mũtũrĩre waku na gũkũ mbere nĩ ũndũ wa mũthenya ũmwe, no mũndũ ũrĩa watũma ũthũkie ma nĩ akĩagũteithirie tondũ arĩ na ũhoti. Ona Esau nĩ oimire gĩthaka-inĩ ahũtie mũno agĩkũranio rigithathi na irio nini cia rwĩga rũmwe ndagakue hĩndĩ ĩyo. Ĩgwakinya hĩndĩ ya irathimwa rĩrire maithori na ruo rũmwe. Ndũkanareke mũndũ arĩre maithori na ruo rumu ngoro thĩinĩ wĩna ũndũ ũngĩmũteithia. Nginya acio matwĩroreire online nĩ ndamwĩra ũguo ona ndaria ta ndũmĩrĩri ya Ngai, angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩteithia mũndũ na nĩ agũkaĩra na nĩ ũramenya ũngĩmũhetũkia hau mũthenya ũcio nĩ aumĩra na nĩ aumĩra, mũndũ ũcio ndũkanareke mũthenya ũmwe akorwo nĩ irathimo nĩ ũndũ waku kũmũthũkĩria. Ndũkanareke mũndũ akorwo nĩ mũnyaka wake nĩ ũndũ waku kũmũthũkĩria, tondũ kwĩ hĩndĩ akarĩra na maithori na ruo rumu ngoro thĩinĩ, ona ruo rũu no rũgatũma ũcahe. Ĩni tondũ onake Jakubu nĩ acokirie agĩthĩnĩka mĩaka 14 kwa mama we, akĩongererwo ningĩ ĩngĩ 7 nĩgetha one indo, tondũ kwĩna mũndũ warĩrire maithori na ruo rumu ngoro thĩinĩ. Ngai witũ arotũiguĩra tha, ũrĩrai Ngai witũ rohero wega. Tondũ gĩthomo kĩrathiĩ ihenya ũmũthĩ, tondũ tũrathiĩ kũhurũka, tũrenda kũhotha. Ĩra ũcio ũngĩ twenda kũruta indo kwa Ngai. Nĩ ngũkena mũno tondũ o mũthenya tuoka haha na tuoka kĩgongona-inĩ tondũ ndĩraikia maitho ta mũndũ wa Ngai na gũtirĩ mũndũ ũrona akĩhinyĩrĩrio na gũtirĩ mũndũ ũraigua atĩ mathaa macio kaba gwĩkwo ũndũ ũngĩ. Andũ othe nĩ marona atĩ ihinda rĩu rĩa hĩndĩ rĩa ũndũ ũcio nĩ rĩagĩrĩire mũno. Ndaiga atĩrĩ nĩ tondũ ũguo mũreka na mũkerutĩra rĩ na mũkonania kwa Ngai gũbatiĩ gũthiĩ ũguo rĩ, mwĩhũrĩre ikarũhĩ kega. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mwĩre nĩ ihinda rĩa kũheana. Twambagĩrĩria mwena ũyũ na ũyũ, tũgacoka tũgathiĩ harĩa mwena ũyũ nao magoka ũguo, hacoke hagĩe na acaci haha megũbanga andũ, tondũ mũndũ wothe gũkũ gwitũ na mũtugo wa gĩthomo gĩkĩ tũtigagĩrĩra nginya ũrĩa waruta na thimũ nĩ oka kĩgongona-inĩ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Tũrathiĩ kũruta indo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tũreka ũguo tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugĩte. Werire Musa arĩa mekwenda gwĩtio mũhothi metio, ũguo nĩ wega kũhothagwo, na tondũ nĩ ndamera nĩ ihinda rĩa kũhotha, marathime makĩrehe indo kĩgongona-inĩ gĩaku, tondũ waigire nĩ ũrĩrathimaga arĩa marĩtambũrũkagia guoko kuo, nawe marathime no meke maũndũ mega na ma ũtugi. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twakũhoya na twagũcokeria ngatho, amen. Andũ acio mena mbahaca imwe nĩ cia Thanksgiving, okorwo wĩna ũndũ ũkwenda gũcokeria Ngai ngatho naguo, okorwo nĩ ũkwenda kũruta tithe, mbahaca icio ũrona igĩthiũrũrũka nĩ cia maũndũ macio, no gwĩtia ũgwĩtia
wikire kiria ukwenda hau thiini andu makirehe mihothi we urehere hau uguo rugamai na iguru mwena uyu na mwena uyu murugame na iguru mwena uyu na rui no murugame na iguru asasi murugame haha uguo muhote gubanga andu acio nundu wa micokere. Tugatangatengera hanini o hanini tugatangatengera nigetha tuthii hau hangi. Haha tungatĩri no tũkage, haha tiri mũndũ tũhingĩrĩirie. Hema ĩno ya tungatĩri ĩno tũtihinganĩrĩirie, ĩyo no tũke. Aya, ndirona mwena o katwarikia ndiye kana karoga kandu ni marugama. Rugamai muke mugere mwena uyu mugere mwena ucu uyu wa kienda. Rugamai nigetha mucokere yo. One oguo one mucoke mwena wa kienda. One oguo nigetha mucokere hau. Acio no mambĩrĩrie kumĩra arĩrĩ aone arĩa me mwena ũrĩa rĩu. Othe nginya arĩa hau megũkĩhota wega mũno gũka. Tũgatangatangĩra hanini tugatangatangana hanini. Hemeria yithutha kuria kwiria dada Sara no magerere haha uguo. Hemeria yothe ya thutha no magerere mwena uyu. Magererie mwena uyu magererie haha makaimirira haha. Acio othe me thutha no magerere haha makaimirira uu. Hema ya thutha ukai mugerere muico uyu haha gatagati no mumirire uguo. Ningi hau njira nene hau bandu matirahinganira muno.
baba nengwetereire oka baba nengwetereire ohigereire kaniro oka baba nengwetereire oka baba nengwetereire oka baba nengwetereire ohigereire kaniro oka baba nengwetereire oka baba nengwetereire amwe no muke mwena uyu mwena uyu kwina handu gutire mwena no muke amwe no muke mwena uyu Wetera nengwetereire ogokera ujereke itekera kerero yakwa yoa baba nando gaikare kanwa gakwa ikera wero rwagokobasha the ndiretekia andu othe nĩ moka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩ meka ũrĩa kwagĩrĩire. Asanti. Nĩ ngwĩrĩtwo he mũndũ kũnjĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa tungatĩri marogamio atĩ kwĩna andũ amũre elder amũre na matirĩ marogamio mũthenya ona ũmwe, na angĩkorwo wĩ haha na wĩ elder mwamũre wa kanitha wa priesthood no ũrũgame na igũrũ. Elder othe nĩ marũgame tondũ nĩ mamũrĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Asanti. Nĩ twamũtĩĩa mũno tondũ nginya mũtirĩ hĩndĩ mũrĩ mwakorwo mũtarĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ athuri ega a kanitha. Asanti. Nĩ njũĩ kanya koneka nĩ hekũhe ũmwe wanyu amũrũgamĩrĩre kana he ũmwe nĩgetha hathiĩ wega. Ũka Isaac ũhana ta warũgamĩrĩra elder othe o ndagĩka ĩmwe tu ona ĩngĩaga gũthira tondũ inyuĩ mũtarĩ kuo kanitha no ũkorwo wĩ mũmocu mũno. Asanti. Mwathani arogocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Elder Isaac, ndungataga priesthood kũrĩa Kahawa West. Ũrĩa ingiuga nĩ wega kũrutaga wĩra waku, wĩra wa andũ na wĩra wa Ngai. Hau nĩ hega nĩgetha mũtũrĩre waku ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Ũkaruta wĩra waku, wĩra wa andũ na wĩra wa kĩ? Wa Ngai. Ũmũthĩ twĩ wĩra wa Ngai, mũthenya ũngĩ nĩ tũgũthiĩ mandũ na nĩ wega nawe ũkaruta maku nĩgetha mũtũrĩre waku ũtuĩke complete. Thengi mũno na Ngai amũrathime. Amen. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Asanti. Kwĩna atungatĩri matarĩ a priesthood na nĩ mekũhetwo kanya hĩndĩ ĩrĩa gũkwaragio, no amwe ndona moka thutha. Angĩkorwo wĩ mũtungatĩri na ndũrĩ wa priesthood no wĩ mũrata witũ, rũgama na igũrũ. Rũgama na igũrũ. Tondũ ndona Reverend Mungai kanya na ũrĩ nengerwo, ndona mũtungatĩri harĩa apostle rĩu wĩ ũtuĩkĩte witũ mũno. Nĩ ndona Reverend Kimunyi. Asanti sana. Maũndũ mothe nĩ megũthondekwo. Mahũrĩre irũhĩ wega, icio nĩ ndungata cia Ngai, ũhoro wao no ũkwagĩra. Itanacokia priest team haha, ngwenda gũcokia my bishop haha nĩgetha atwĩre mwerekera kana atũhe mwerekera ũrĩa tũgũthiĩ. Hũrĩrai bishop rũhĩ rwega. Hũrĩrai mũtungatĩri Mũbĩa rũhĩ rwega. Thank you. Can you appreciate Pastor Mũbĩa kwa makofi mazuri? That was good. Mũthenya ũrĩa ũkanengerwo kamero gaka, coke wĩrwo rũgame haha na wethe ndeto ũkahe andũ, nĩ ũkatukanĩrwo mũno na nĩ ũkarigwo ũkagweta atĩa. Hendekanaga grace ya kũrũgama. Nĩkĩo gĩtũma wone tũkĩtindĩka mũndũ gwĩtwo Mũbĩa, twamũtindĩka tũkamwĩra rĩu ingĩra hau thiĩ ũgwete atĩ andũ rĩu nĩ tũheane, especially ta rĩu kanitha wothe ũihũrĩte andũ mararũgama kũrĩa green, mauge mũtikarute matiroka harĩa tũrĩ, mararũgama kũrĩa makauga mũtikarute, na ithuĩ tukauga nĩ tũkũruta. Rĩu hau twĩrĩte Mũbĩa akarũgamaga agacokanagĩria nao, moiga tũtikarute, nake akauga nĩ tũkũruta. Hũrĩra Mũbĩa rũhĩ rwega. Thank you.
Ngai akurathime na gwike wega. Thondekera monitor cia haha. Microphone yakwa ti sawa. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Oya guoko iguru gwe tugeithanie nawe. Ngai arokurathima gwike wega. Reke nyone mundu wari guku ni muthenya wa mbere. Kama ulikuwa hapa siku ya kwanza, wow, jipigia makofi mazuri. Kama ulikuwa hapa jana, washanione mpaka kule. Ya. Kari nyuothe. Jipigia makofi mazuri. Kama leo utarudi kesha, washanione wale ambao watarudi kwa kesha. May the Lord bless you. Ngai amurathime muno. Nijoketie ngatho na ngacokia ngatho pio ni tondu wa gukorwo na inyue thiini wa githomo giki. Ngai witu aromurathima. Amen. Na tondu program ni njega ikihuthirwo, ni kwenda uthii ukarefresh hanini nigetha ucoke kuringana na uria tukugite program yumethire thaa 7:45 na ndaruthiriria riu ni thaa 7:15 na nituma na muhunjio kubatara kuhunjia session 2 no twaraniria na Archbishop tuona kahinda kau gatigarite ka ndagika icio 30 tondu twina thinjiri aya tumahe magwete kaundu ndihauti hega uratungatĩria aruhĩrĩ wega na ngiaria ũguo ngwenda mũndũ wothe wĩna branch handũ aratungata na kanitha wa Priest tuwapigie makofi mazuri kwa haraka sana. Irene wanjĩtie na ihenya tondu wendera he wa mbere hiũha uke na list ya andũ arĩa me online maratu follow nduke ukatigana kuu niwe uroka we niwe uraria na kamero uka kahora kakihanyuke muno andũ aya thiini wa githuki kiria gikiritwo nyororo gikahandwo nigetha gitikana munyike kiu kiari na honge ingĩ igĩtemwo ingĩ nacio igĩcoka ikĩringũka. Arĩa maringũkĩte nĩ aya nĩo Ngai arũgamĩtie ithenya-inĩ mahũrĩra irũhĩ wega. Thank you. Na ngwenda kũmonania kũrĩ baba nĩgetha one kanitha no ũrathiĩ na mbere tondũ nĩ ndungata njega na nĩ ndungata cia Ngai. Gatagatĩ-inĩ kao nĩ tũmehokeire mathiĩ nigetha magatungate. Ngwenda kwanjia na mũtungatĩri wa kuma diaspora Pastor Eileen uka ugeithie kanitha na tũgwĩka ũguo na ndagĩka 30 na nginya yothe nĩ marĩgeithania. Koguo mũndũ ndagĩka ĩmwe yathira ngarũgama thutha waku. Thank you my bishop, my Archbishop Dr. JJ Gitahi QBE. Ngwenda kuoya kanya gaka twina atungati angĩ nao matungatĩra na ũhoro wa Ngai na mendete Ngai na nĩkĩo gĩtũmĩte moke kĩũngano-inĩ gĩkĩ na mena makanitha matungataga ona ngoro ti ma priesthood. Koguo ngwenda kũria mũtungatĩri ũngĩ wothe wĩ haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wĩ mũtungatĩri na wĩ na kĩgongona ũka nigetha tũgeithanie. We love visitors. Karibuni sana. Reverend Beth, karibu sana. Thank you. Reverend Mungai, karibu sana. Reverend Magi, we nĩ njũĩ ũkũnjĩra ũkwenda kũgeithĩrĩria hau thĩ nĩwe ngwanjia nawe. Wengine wote wakifika wengine wafike hapa juu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ andũ aingĩ moe ndĩ mũ priesthood na nĩguo tondu maguta ma nĩmo manduĩte ũũ. Niĩ nĩ niĩ mwana wa gũkũ na Ngai akahe ciana ingĩ ngaciara na kanitha wĩtagwo Ebeneza. Koguo nĩ ndĩramweke ũyũ ndĩmwĩre wendo ũrĩa mũtuonagia ta priesthood arĩa tũciarĩtwo nĩ baba twĩna makanitha mangĩ tũgatuo kĩrĩa twatuĩkire nĩ ũhotete ngoro yakwa. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa marathimĩirwo mũno gũkũ na no niĩ njĩtĩkĩrĩtio kũbunja protocol kĩona gũkĩambatwo harĩa nĩ ũndũ wa itũmi tiganĩte nĩkĩo ndarĩria haha. Nĩkĩo mũrona njikarĩte mwena ũrĩa wa thuri na ti atĩ ndĩna ngarari na ũhoro ũyũ no maũndũ kũndindĩka makanginyia hau. Na nĩ nyendete Archbishop tondũ twatungata nake ndĩna stroke mĩaka mĩingĩ gũtarĩ mũndũ ũrĩ wamenya wathe wakwa mena my bishop na leaders aitũ na ira ndĩrokĩririo harĩa nĩ mũtungatĩri wa Idi aranjũria atĩ naiguo ndamenya ndũngĩnyona ũguo na ndũngĩona ta hena thĩna
atiri undu ungi ngoragwo nemereirwo tigo gukira na gwika atia na kwambata handu ta haria ato tutirenda kuhe mundu ucio maire njurauga wi wira tingenda gukirehe thoni na nona uria njikirite riu ingikigwa ri wethe ndona no turehe kiundu gitari kiega riu ni undu wa itumi icio ngamutia muno na ndiurite na uru ni dadu wa Ndwire Mbisi anjirire ni urakomete miaka mingi Ngai akurathime thi ucokererie wira-ini ona hindi ndirahehereire my bishop ndamwahe handu ndaguthuka no ni ndiramenya aratigirwo akira Ngai ni wega tondu he hindi aranjukagirio nake na my bishop Joshua gutire mundu ngoragwo agirireirio kunjihutiriria mundu njui wega no haria mufia ugire tutigatuike akari handu njugire ni wega ukaiguithagio niki urahea tondu no ukirwo ati turahunjiirio tutigakirege twikore ki koguo hau ni njugire ni wega ugatheria niki uraumana na niki utaraumana tondu no ugeithie kanitha na kwira andu ni twikire atia koguo tindo ciothe tukiheanaga riu ndiguo tondu ni ndimwendete tumite kuraihu koguo njuge ndi mukenu ni no nite gucoka kesha ni tondu wa gwitikirio ni je no waherutha thank you na andu othe makirathimo tukurathimanirio hamwe na mwaka turaingira hamwe na hari ndu ndirakwirireia ugitana githomo-ini giki ni ngoragwo ndi wakio muno ni ndige gutigwo nja ona ngoro ni njiarite makanitha mau ni maimira ma guku Ngai amurathi hurira ndungate uruhiru wega thank you twamwona gikinyuki uguo kamenya ni Ngai na Ngai ni ekaga nawe mufia ungikaruga hau riu ugatheria niki turaheana thiini wa kanitha thank you God bless you kama tungateri my brother I have a brother here uyu ni my brother mutungateri ngeingira thiini wa pastoral na thiini wa reverend akoragwo thutha wakwa nikio ndakuhe kanya gaka thank you my bishop Bwana Yesu asifiwe mutikigeithio guo hallelujah thank you daddy nie de mwana uria wetirie igai no ni kwenda gukwashua ndiathire gwika ta mwana uria mpotevu uria ekire ndimuti uria ekire athire akihuthira indo ciake uru na njira itari njega nie ndi mwega na ni mwe guku ni mucie my bishop niwe ni tumite kuraihu twanaikara miaka tukaria na kioneki giki tugakiaria nginya na dadi miaka mingi tugakiaria tuthiururukite bururi uyu na tiga ni uria ndirari na maundu marari maritu ndenda gukorwo ndi haha from the first day na ni muthenya uria wekirire poster ni ndakwandikiire ngikwira ndi githomo-ini giki muno thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega niĩ ndirabatara introduction njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull ndi mũhonoku Jesu nĩ mwathani na nĩ ũndũ wa gũtungata baba witũ mĩaka mĩingĩ njaragĩria mĩciĩ koguo we ukoretwo ukigio ni mundu waku riu nani maguta macio ndimegwateire ukiuma haha unyone nigetha mwaka mweru witagwo baby na sweet Bwana asifiwe sana we uraigua maundu magutindikite riu baba witu ni anjirire nawe tindika handu hariku koguo ni tucemanagia na inyue kwibanga kameme na ni tucemanagia na inyue Inoro muthenya wa Wednesday show itagwo kwiiturura na ni njokagiria baba witu ngatho muno aria manjui akina Elder Isaac na mzee Mwangi niye ndambĩrĩirie priesthood Asha back in 2005 koguo muthi mungitara ni miaka igana iyo miaka igana ingiuga ndi mwana uria mukuru muno guku no ngoro ngihenania ndambĩrĩirie Asha wa murango-ini tugituika gicoka ngiuma hau ngituika intercessor gicoka ngiuma hau ngituika leader wa youth ngithie nginyukĩtie uguo na nikio no muthi njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na gitumi kiria gitumite ona korwo ndi haria ndungatagira mutire mwaigua undu ungi ni tondu ni njui makinya maria nginyukithitio guku na kiria nyonaga mbere Ngai witũ aro mũrathima mwaka mweru ro mwagirira na tuthie tugikinyuka gikinya riu ringi God bless you I love you all I love you my archbishop thank you so much Ngai amũrathime thank you mutungatiri Ndegwa Bull muhurira iruhiru wega thank you Bwana Yesu asifiwe hallelujah jikaini mugeithie ndiye gikuwe Bwana Yesu asifiwe thank you bishop nigufuatagirira muno na ndidoka gwaku na mukinya mukira wega
ndina thutha wa Miracle ndurite thutha wa ndungata ĩno na nĩ ndĩmwĩtĩte na ndungata Beth, Reverend Beth, na hĩndĩ ĩrĩa twathiaga kwa chetu niongea Kiswahili wakati tulikuwa naenda kufungua kanisa kigogona gĩaku Reverend Beth nĩ twarĩ na Apostle Archbishop no kĩnjĩra ngũcarie na ndiriganĩirwo ngũcaria dad no ngũka mwathani agocwo njĩtagwo Reverend Jacinta na ndĩ mũhonoku na mimi natumika na kanisa inaitwa ama ministry inaitwa True and Love in Christ Ministry. We have to preach love. Hallelujah. We have to show love. Hallelujah. Praise the living God. Hallelujah. Nithiete jasianaja na kuhujia wedoria otoria donirio. Mwathani amurathime. Amen. Tumpige makofi mazuri. Thank you. Amen. Hallelujah. Haya, come on. Hallelujah. Nabii. Asante sana. Mwathani yago ni sawa. Oya imoko mothe iguru mugikago. Amina. Amina. Okay, muthe ndina maundu maingi. Wa mbere ni gucokia ngatho my bishop na njokerie Archbishop ngatho muno baba witu ngagutia muno kuma rero ingiririe ciro maguru maku ukihingura kirima kiu ni nyonete Ngai watha nyingi. Riu ningi ugicoka ukindumira my senior brother na mundu nyendete muno munabii wakwa last year agiukana kinandu kia maguta tondu andu aya mena timu igitagwo revival ni manyenyaga majitaga mwana wa nguriai wa ndigwa mundu muthinikanie no riu oria yani oria manyenyaga no watumire na tukirikanira mutungatiri wakwa ningutura ngutiite tondu wa gwathika na gutuika Samueli wa hinda riri. Thank you so much. Ngukwira mbere ya andu aya thank you tondu ni turugamite Ngai ni atuhandite. Riu aria makiugaga ndikire baba tondu bishop wakwa riraga kuhuruka mathuko meho na ndironete maroho makienda kumwarahura. Ni muronete ndeto icio makina kwarahura bishop begwe ndiye roho cio utorio tene na tene. Amina. Ni tondu ni nyonete baba na gatungata the priesthood neke ndimwire o ndi umwe wanyu uru muno na next year I'm with calf no la kaundu ka ujika gathirira haha tondu andu matiui ndugu itu ni nene muno na nituhoete Ngai muno ndikwenda kwari tondu muwi ndi muhunjia na ni ngoragwo kuria Kameme FM na maguta maria Ngai ajitiriirie Ngai ni ajitikiritie for the last 2 years now and a half ngoretwo ndi Kameme FM muthoni na kina chef na Stacy tukahunjia irio cia rwega rwa kiroho tutikiuria Ngai tu mwega makofi mega tondu ni tha ciake. Thank you ndikwenda kuhunjia ona ha Ngai amurathime. Amina. Hurira Reverend Ruhiru wega. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Geithia yu. Geithia mundu wa Ngai. Geithia itu. Mwathani arogocwo. Ndiramwire njĩtwo Reverend Deborah ndungataga gũkũ Gĩthũrai. Wathi pipeline ni ukugora kuo ndina kigogona kuu wathi Embu kuria Mwea ni ukugora kuo wathi Gathigiri kuria kwenjera ndikuo ni tondu wa mwathani itu arogocwo. Amina. Mutungati ndagika imwe ni hindi ria ndirari njuke mutungati no ndienda kwaria kiuike nigetha tugie na wathiki wa ma mandiko mauga ati ria beturagie na wathiki wa ma athika erirwo thio ikierugara orikuini athika ni agwatirie. Mwathani arogocwo. Bwana yetu asifiwe. Nire mugabo ngira njaragiria njuke guku ngiuga ndingiuka nguthi kirima nguthi Heaven Gate na ria manyonire muthenya wa mbere ndirauga nigetha tugie na wathiki wa ma tondu ni uri maciaro ndaugire ndingithie na otajona na ngikira nguo cia wira ndimwira wira uria ndutaga ngekera uniform ngecoka ngekera mubuto ngecoka ngekera t-shirt ya wira tondu mugambo ucio ndiraigua hana uguo Ngai ndangitungata ngioka ngeikara hau nja. Mwathani arogocwo
ndenda kuga uria ndekorire haha ndungimenya mwathani arogocwo ningenete ni gukorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩtungata Ngai mutungati wa Ngai nĩ ngũgwetha tũtũrĩte na ndari gĩthomo gĩkĩ ithuĩ no ithuĩ twaugaga mbũri ng'ombe na mbũri na mbia twĩna Archbishop tungati nĩ ngũgwetha. Thank you, God bless you. Thank you munabii wa Ngai. Thank you munabii. Hura munabii wa Ngai rohero wega. Bwana asifiwe. I have my senior here. Ni Reverend no, he's my senior. Thĩinĩ wa ũtungata mĩaka mĩingĩ. Ndanagũtĩa kuma tene koguo nginya ona rĩu ona ingĩkorwo ndĩ bishop I still honor you. Thank you. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Njoera guoko. Njĩtagwo Reverend Kimunyi na hunjagia Gĩthũrai kĩa 45 na nĩ ngũkena mũno ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa priesthood my Archbishop. Gũtirĩ handũ ũrĩ wakorwo ũkĩhunjia itarĩ ndakorwo nginyithĩtie magũrũ makwa kuma Mwĩmuto Gĩtarũ taũni guothe nginya kũrĩa Simba Center na rĩu Kahawa West na nĩ ngũkena mũno nĩ ngũtĩĩte mũno mĩaka ĩrĩa tũmenyanĩte nayo makĩria ma mĩaka 30 my brother nĩ ngũtĩĩte mũno. Kĩrĩa gĩtũmire njũke ũmũthĩ nĩ tondũ ndĩraiguire message ĩrahunjirio nĩ our bishop atĩ hena mũgambo ũrauga rũhuho rũke mĩena yothe rwa mwena ũyũ na rwa mwena ũyũ na rwa mwena ũyũ na rwa mwena ũyũ ũngĩ. Ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa harĩa ndũgamĩte rĩ kĩrĩa gĩothe nyendaga either kĩ mwena ũyũ kana kĩ mwena ũyũ kana kĩ mwena ũyũ kana kĩ mwena ũyũ. Rĩu rũhuho rwahurutana rumĩte mwena ũyũ rĩ kĩrĩa gĩothe nyendaga kĩ mwena ũyũ rĩ nĩ gĩgũka. Rwahurutana kuma mwena wa irathĩro rĩ kĩrĩa gĩothe nyendaga kĩ mwena wa irathĩro rĩ nĩ gĩgũka. Ũguo gũtirĩ mũndũ gũkorwo ahana taniĩ mwaka wa 2026 huho cia hurutana kuma mĩena ĩna ĩrĩa yumaga huho. Nĩkĩo njũkire ndĩ connect na kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa message ĩyo. Ngai amũrathime. Amen. Can you appreciate Reverend? Thank you. I have another Reverend here. Posto Ngai witũ arokũrathima. Thank you. Amen. Amen. Mwathani akumio. Geithĩkai nĩ ũndũ wa Mwathani. Geithĩkai rĩngĩ. Geithĩkai rĩa gatatũ. Nginya ũcio mũriganĩti wone nĩ ageithĩka geithĩkai rĩa kana. Arogocwo Mwathani. Amina. Archbishop, my good friend. Bishop Zakayo na Bishop Serage Megoko. Niĩ gĩtũmi gĩakwa kĩnene gĩa gũka ira nĩ ndĩrageragia kwĩrorera ndĩ office ngerorera ngaruta wĩra nĩ gũka gũgũtĩa Archbishop for this one reason. Nĩ mũrĩ Bishop wĩtagwo Sami nĩ mũmũĩ nĩ mũtwe Bishop Sami. Bishop Sami mũthee exactly thegi wa rwĩno nake akoragwo arĩ mũndũ ũngĩ wahĩtia wariganĩrwo nĩ ũndũ agakũririkania jitume kabisa wĩtũme biũ. Bishop Sami nĩ tũkoretwo twatungatire nake na ti gũtungata nake Bishop Sami arĩ wa praise team kanitha-inĩ gwitũ na Bishop Sami atĩ arĩ wa praise team na geria rais Bishop nĩ arĩ kĩheo gĩa kũhunjia na ndarona kamweke. The branch kũrĩa ndĩ ngĩmwĩta akĩhunjia kĩhunjio kĩa mbere. Mission yake ya mbere nĩ niĩ ndamũtũmire agĩthiĩ kũhunjia. Arĩkia kũhunjia gwitũ ngĩcoka ngĩmũtwara kũndũ kũngĩ tũkahunjia nake. O ũrĩa maũndũ mathiaga makeiga na magaikara gũgĩikara agĩcoka akĩgwa moko-inĩ ma Archbishop na ngoro ĩyo Archbishop akĩmĩnyitĩrĩra akĩmĩoya. Irarĩ ngĩrorera nĩ ndahotire kwĩrorera mũheshimiwa Kogi Senator akĩaria na arahe praise team ngiri 20. Ona mũthĩ no ndĩracoka ndĩrona nake ndama nĩ arũgama nake areka ũrĩa arekire. Niĩ ndoiga atĩrĩrĩ andũ aya matiramenya atĩrĩrĩ
ngoro icio ciothe cireka wega ũguo rĩ nĩ ũndũ wa thuna ĩno, na matiramenya gĩtina gĩkĩ niho aya moimĩte, niho Asami moimĩte, niho aya angĩ moimĩte. Ndiũĩ kana warora thimũ yaku Bishop, Archbishop, na warora thimũ yaku, nĩ ndagũikĩria thigũkũ ũrĩa wĩika, tondũ aya angĩ nao maroka makaheo gatigwo, na ni ndoiga reke ngũrehere. Thank you. Ndacoka njikarĩte harĩa Bishop njikare thĩ, ndaria rais agato Bishop Sami wanyitirwo. Andũ arĩa maria haha matũma nduĩke a little bit emotional, tondũ rekei ndĩmwĩre thĩ ĩno kĩrĩa tũraga thĩ ĩno nĩ rĩrĩ, rĩrĩa wathinĩkana rĩ moko magũkuoya, rĩrĩa wathinĩkana rĩ kĩande ũngĩrĩrĩra, rĩrĩa wathinĩkana rĩ moko mangĩkũnyita na ruo rwaku na mathĩna maku na maithori maku nginya ũgakinya kũrĩa wathiaga. But I have realized we have one in Archbishop JJ. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Let's appreciate our father, tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega mũno mũno mũno. Tondũ ndikwenda gũkĩria hau nĩ ndeka ũrĩa ngwendete gwĩka. Niĩ njĩtagwo Pastor Mungai, hunjagia kũrĩa Limuru na kanitha wa Jesus Outreach, kũu nĩkuo ngoragwo, na nĩ ngwendete mũno mũndũ wa Ngai na nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo. Thank you. Hũra ndungata Ngai rũhĩ rwega. Thank you Pastor Mungai. God bless you. Amen. Wapendwa, Bwana asifiwe. Okorwo nĩ mũranyona njoera igũko, haleluya. Niĩ njĩtagwo Mũhunjia Kĩarie na njumĩte itũra rĩa Kitengela. Wale ambaye wamekuja Kitengela nimeona ni wengi. Yesu ni Bwana, amenisaidia. You are Archbishop, I am the only person ya kwamba mimi ni jirani yake kule Nyahururu, na tumekuwa tukiongea na yeye, amekuwa furaha ya maisha yangu, na sijawahi karibia Bishop Zakayo Mwangi. Ninamuonaga tu kwa TV na nidona ni mundu muthaka, ndĩciragia nĩ firute hakaga. But man of God, when I sit here I feel the presence of God. Niĩ nyumĩte kũrĩa Gĩtengera na ngwĩcira nĩ mũkũmenya mũno, mũtanijua zaidi. Napenda bishop wenu sana, napenda haya madhabahu, na ninaamini ya kwamba kwa wema wa Bwana makubwa itatendeka. Bwana asifiwe. Amina. Nimetoka pande za Nyahururu lakini nahudumu pale Kitengela. Watu wengi hapa wananijua, na ninawashia tu jambo moja ya kwamba nilipokuja hapa Nairobi, maana nimelelewa mahali kunaitwa Ndogino. Ndogino ni mahali ambapo hakuna maendeleo hata kidogo. Nikakuja hapa Nairobi, nikakaribishwa, nikapelekwa hoteli kubwa sana hapa. Nilipopelekwa hapa tulikuwa na diru fulani, nikawekwa kwa mesa kubwa. Mimi nimelelewa na viazi na mambo mabaya, ni mashakula. Nilipoletwa hapa Nairobi nikawekwa mbele ya mesa. Na mbele ya mesa hiyo kulikuwa na chakula nyingi. Na katikati ya hizo chakula mimi tukaliangaliana na maviazi ile nakula kule. Nikauliza Mungu, unaweza nitoa Ndogino nikuja Nairobi nikule maviazi ile nakulaga kule? Sikuwa ninajua ya kwamba meza niliyoketi juu mbele yake ilikuwa inasunguka, na kwa dakika chache ile mesa ikaanza kusunguka. Aliyeangaliana na maviazi akaangaliana na kuku. Nimekuja nikuambia siku ya leo mesa yako inasunguka. Ninaomba kabla ya mwaka huu kuisha, kabla ya tarehe 6, mesa ya mashungu iliyo mbele yake, Bwana aliyenisungusia meza asunguze mesa yako. Katika jina la Yesu pokeeni neema ya kusunguka kwa meza. Wapi makofi kwa mtumishi wa Mungu. Thank you. A great friend of our Archbishop. Thank you. Karibu sana. Sio mlata wa Archbishop. Thank you. Thank you. Ndio unaona salamu ziko hapo. Bishop. Huyu bwana nataka mtazame na mjue zaidi. Huyu atatuongoza katika priesthood kuingia Kitengela. Mungu ameunenea mwenyewe. Huyu ndiye bishop, mjue na sisi tutakuwa na wewe. Ni kweli bishop? Thank you very much. Tupigie dadi makofi mazuri. Thank you. Alikuwa already ameniambia nimtabue, lakini akatokea kwa ushugaji wengine. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Kinyaga mbere mwathani, kinyaga mbere mako kinyage mbere Ngai itana koba na itana lalira mwathani
ndahoya kinyaga mbere Mwathani kinyaga mbere maica-inĩ makwa kinyage mbere Ngai no mamenye muno itana koba na ita Ngai kinyaga mbere Mwathani kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwa kinyaga Ngai amene muno itana koba yene ihinda rĩa kũina rwĩmbo Jehova pigia Yesu makofi mazuri Nadeire Ngai ewe mũthamaki mũnene ewe ũthamakaga thĩ yothe acio tuga ndarama rĩu nĩ igũrũ inandang'ambi wega igũrũ aini matongorie kĩgoco Juda kũihũre mũru jina la Bwana liinuliwe tũhotanĩire nĩtũine irwĩmbo ruogoci Mwathani akumio ndĩrauga Mwathani akumio Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Archbishop Sir, Your Eminence Dr. J.J. Gitahi, our General Overseer, our Bishop, all the clergy represented na kongamano lote la watu wa Mungu, jina la Bwana liinuliwe. I am the Chief General Commander of the Army of the Lord, Akorino Kenyawana Apostle Ibua Kayole. Mwathani akumio na nĩngũcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrire maitho makwa makagomana na baba. Inyothe rĩngĩ nĩ mũĩ history yakwa. God has called me in the line of healing and deliverance ministry, and I'd like to admit here, my Bishop Sir, that it has not been an easy journey. Nĩ tondũ andũ monire nĩ kakara, andũ makĩona nĩ kũgũrũka, andũ makĩona andũ me wĩra, ngĩkĩrumio kidogo. But I would like to admit today, sir, there are only two men who understood what God has bestowed in me. The one of them is Apostle Dr. James Mainanganga Kenyawan, na niwe waheire rĩtwa Akorino Kenyawan. Kuma hau thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Mũgĩkũyũ nĩ tondũ in each and every calling you need to have spiritual authority and the relevance to your calling. Mwathani akumio. No ndũ niĩ ndĩ Mũkũrinũ na ndĩ Mũgĩkũyũ, Ngai witũ akĩndehera baba witũ Archbishop akihe accreditation ya ũtungata ũrĩa ndungataga. And this is what I want to say in your presence, sir. Kuma hĩndĩ ĩrĩa waugire ũguo, ngoro yakwa nĩagire thayũ wa ũtungata. Na nĩngũnyitanĩra na our Reverend Mary Lincoln erire baba wake wa kĩroho ndagagũconora. I want to stand here before men and women, sir, ndigagũconora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwena hĩndĩ ĩmwe Ngai anyonirie kĩoneki kĩa baba na ngĩkĩmwĩra twĩ nake na maciaro maya ma ũmũthĩ baba witũ nĩ mawĩra ũrĩa we ũrutĩte. We can concur with you that ti ihinda inene Ngai arakũreheire our General Overseer. Nĩ ũtungatĩte andũ aingĩ mũno na angĩ nĩ warĩ, you are optimistic by the power that God has given in you na ũkĩmatungatĩra na nĩ magũturirie. Nĩ ngwenda ithuothe tũrũgame na igũrũ twĩre baba ithuĩ tũtigagũconora. Tarũgama ire igũrũ say we are sorry. We are sorry papa. Arĩa othe watungatire magĩgũturia, athĩnjĩri arĩa wamũrire magĩkũgeka, makĩrũgama platform ĩno makiuga atĩ mareriragĩria kũndũ mangĩona Ngai. We no kũrĩ ũyũ mũgũrũkia gĩkorwo handũ oneire Ngai. Nĩ ũrĩ thĩna wa kĩhumo. We want to stand before you, Daddy. We respect you. We know what God called you for. We are sorry. Nĩ tũramenya ngoro yaku no korwo na ihinda rĩritũ mũno rĩa kũrigwo karigia atĩa. Ndũkarigia oro ũguo. We are here to prove your legacy and your calling was right. Jina la Bwana liinuliwe. Twĩrai baba, we are sorry. Papa tũrekere. Arĩa mokire mbere-inĩ itũ magĩgũturia tũrekere. Jina la Bwana liinuliwe. We can sit down. And to my brother, ndokire ofici-inĩ yaku na ũkĩnjĩra Ngai nĩ akwĩrĩte ũhoro wakwa na ona niĩ Ngai nĩ anjĩrĩte ũhoro waku. Ingĩtĩkĩrĩka nĩwe na maguta marĩa Ngai agũitĩrĩirie. Just make me your covenant brother. Ingĩtĩkĩrĩka
nĩ ũtĩĩte kĩrĩa Ngai anjĩkĩrire na nĩ ndĩĩte kĩrĩa Ngai agwĩkĩrire, na nĩ tondũ wa ũguo nĩguo Ngai agũtũmire mwanake ũrĩa ũgwĩtwo Maathai. Maathai nĩ maciaro ma ũtungata wakwa, ũrĩa nĩ mwana wa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie. Ũguo muonaga Maathai akĩina, ũmenyage roho wa Apostle Ibua Kayole wĩ thĩinĩ wa kamũtĩ-inĩ, na Ngai angĩgatũhe gwĩtĩkĩrĩka, I will come and minister with your permission. Ngai witũ aromũrathima. Thank you. Ora my brother Rohero wega, thank you. May God bless you. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũhũre rohe kinya hau thĩ. Thank you. He's a brother. Mũtungati wa Ngai. Ũhoro wa deliverance rĩrĩa ũkanengerwo ministry ĩyo nĩ ũkamenya yo ndendaga iguoya. Ũthiĩte kũmoria mũko wa ngapi na cio igagũcokeria igakũria utupeleke wapi? Ngathiĩ kũmwĩra toka igakwĩra hatutoki. Nĩnyonete rĩmwe ciũkĩte kanitha-inĩ ikaguthũra mũndũ ikaumania nake ihenya nginya parking-inĩ, ngatũmaga andũ thiĩ imũkarore mũndũ ũcio kũrĩa atwarwo. Kengwĩra huduma ĩno tũkoragwo nayo andũ matimiunderstandaga, but sometimes no grace ya Ngai ĩtũmaga tũrũgame. Time ndona ĩthiĩte mũno, no ndĩna ciana rĩu iria ndĩna cio riko na iria ikwa baba riko kwa haraka mũno ũkaina ihenya, na ndauga kwa haraka itakũgwetete rĩtwa, ndauga arĩa mekwa baba riko. Praise team ĩkĩharagĩrĩria nĩgetha tuge silaha kwa mkono huu, kijiko ya kujenga kwa mkono huu, tunajenga tukisema hatutingiziki, tuko na upanga mkono huu, kijiko ya simiti pande hii, tunakoroga tunajenga. Andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ atĩ wega nĩ thondekaga rwĩmbo rwakwa ndĩ haha, o rĩtwa tu no tungataga kũ, rĩtwa no tungataga kũ, hatirĩ kamũhari waruta kamũhari karũgama thutha waku. Rĩu nĩo meriko, rĩu haha nĩho kĩgerio kĩa mbere kĩrĩ, ndĩtagwo ng'ana tungataga kũna. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena mwana wa Mungu. Kwa majina naitwa Susan Wairimo, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Natumika chini ya mafuta ya our Reverend, our mom, my spiritual mom, Reverend Mary Rikon. Bwana Yesu awabariki. Amina. Mũhũre rũhĩ wega. Mary nĩ aciara kambere nduke. Aya. Ini. Mwathani Ngai agocwo. Bwana asifiwe sana. Ngiatũmwo tungatĩri Njenga Kĩmeru na ndungataga na kanitha ũyũ wa priesthood, tuko na Reverend Judy na Ngai amũrathime. Mwĩhoko nĩ aciara kangi. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Evangelist Mercy na ndungataga rungu rwa maguta maya ma andũ a Ngai haha Kahawa West na Ngai amũrathime. Evangelist witũ Evangelist Mercy ũka ndeithia ikũ appreciate Mercy. Wona mũndũ ũtarahũra rũhĩ, wona mũndũ ũtarahũra rũhĩ, that understand what I'm saying. Timu ĩno ũrona haha ya makanitha maitũ mothe ma priesthood kũrugĩka na gũtuĩka ũguo marũgamĩte. Alex, where is Alex? Admin, where are you admin? Kwa haraka sana. Daddy, hawa ni makomando. Hawa ni makomando wawili. Coordination ĩrĩa yothe ũrona baba kũnjũragia rũciinĩ atĩrĩrĩ, tandarĩria atĩrĩrĩ, ndĩrahingũria maitho na andũ marũgamĩte harĩa mena nguo ithakarĩte, ngĩhinga ngona angĩ ngarigwo kana no arĩa nguonete mbere, anjĩra ta ndeithia atĩrĩrĩ, maracenjania atĩa, nĩ atĩa maroka makagarũrũka. Andũ aya erĩ, Evangelist Mercy na admin wa kanitha wa priesthood wa kamũtĩ-inĩ wĩtagwo Alex, nĩo mehokeirwo andũ arĩa. Nĩ mũtwarĩtwo wega? Timu ĩno ĩ sawa? Baba ũkĩhoya ũkaririkanaga andũ aya, Ngai aromũrathima. God bless you. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo nĩ Pastor David Choroge, ndungataga kamũtĩ-inĩ. Ũyũ nĩ baba Pastor David kuma kamũtĩ-inĩ. God bless you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo nĩ Evangelist Rogue Dennis kana Waraka, ndungataga kũrĩa priesthood kamũtĩ-inĩ. Mũrata wa njoikĩte Evangelist Dennis. God is good and all the time.
Jitagwa Pastor Dickson ndukataka kuria Kamutei-ini kana Dick Mike na nini ni fafara atumire thutho itulari acoka kuria Kagundo Road na ni turaingira ku mwaka uyu ukite ni turajia gwaka koguo andu othe acoka andu a Njiro andu a Kayole Junction andu a Utawala kigongona kuria itulari acoka ni kiroka mwaka uyu giukite. Thank you Pastor Dick, God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Jitagwa Pastor Charles kuma Kahawa West. Daily kode hakuhi gutengurwa. Mutumia ucio wa appreciate wa Evangelist Mercy ni wako. Thank you. Hey. Sawa, nitwetikira sawa. Sawa. Thank you. Bwana yetu asifiwe. Kanitha Ngai akumio jekogwa korowe mokenu niye jetagwa Evangelist Esther Karoiro na ngamba ngarerwo ni Archbishop adutete kuraihu muno through online ndakoragwo ndi Saudi Arabia kundu gutari kanitha kundu gutari ki ngera Ngai mutungatiri uria kanjariria wa mbere ucio niwe ngarumirira na nikyo nginya umuthi uyu Ngai ndari areka na ndakareka nyume rungu rwa maguta maku riria ndererekire ngihika ningi ngigwa moko-ini ma baba uria tumanitie nake kuraya kihiko gikinjererekia na guku no ndio maguta-ini ma priesthood na ni ngugo to ni ndirathiururukire kirori-ini ndirathomire thiini wa 2 Kings chapter 13 and verse 21 ati nao magiikia kiimba kuria matamenyire ni mageikia no gigikorana na mahinde ma Elisha na kuu mahinde-ini ri gigicoka muoyo nie ne ndaikanirio no ngigwa mahinde-ini ma Elisha uguo ni kuga ni ngucoka muoyo. Amina. Muhore rweru wega Evangelist. Thank you. God bless you. Mwathani agocwo. Hallelujah. Jikoguo ni undu wa Ngai. Jikoguo ndikagwe thidie kwaria mbere ya andu muno. Mwathani agocwo. Jitagwo Pastor Ben na ngataga kuria Kamutei-ini. Mwathani anenehe na ndadi he na undu uranjirire he na undu umwe utekaga we nduguraga guoya no ni wendagia guoya. Mwathani anenehe na ithuĩ turauga ithuĩ ni tutiguraga guoya no ni twendagia guoya. Mwathani agocwo. Atungatĩri aitũ a priesthood undu umwe tuĩ atĩ ni tukwendia guoya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Mwathani agocwo. Hallelujah. Priest team ito Mwathani anenehe. Priest team Mwathani anenehe. Ithuĩ tũtigũraga guoya no nĩ twendagia guoya. Hallelujah. Kanitha wothe wa praise team. Hallelujah. Ithuĩ tũtikũgũra guoya no nĩ tũkwendia guoya. Ũrĩa guothe tũrĩthiaga tũkĩendagia guoya. Oh, mwaka wa 2026 tũgũthiĩ tũkĩmandagĩria guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndĩriko na ndirĩ ndirateng'ũrwo. Ndingĩaria ciaku. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Egeto evangelist ona mwahoria no gwaria. Bwana asifiwe. Niturakoigwa. Amen. Bwana asifiwe. Njetawo Evangelist Sophie K ni dadi fafa ni uyu dadi ni uyu. Bwana asifiwe. Tondu ile tulio twina fafa na twina dadi. Riu fafa ni uyu niwe onderete. Agacoka kanyonia dadi. Bwana asifiwe. Mami ni uria niwe onderete. Agacoka kanyonia mam. Waragia kahora. Bwana asifiwe. Appreciate those 4 people in the presence of God. Bishop, allow me to say this. Daddy kana fafa ni aderete. Bwana asifiwe. Kuihida guma nyuma thome kamuhari. No Reverend Mary ni okire na kamuhari gakwa. No Ngai ni mwagada nakahutia. Ahutirie chapter. No dana hutia verse. Bwana asifiwe. Nebukadneza. Nebukadneza rĩrĩa aumire gĩtĩ-inĩ gĩake agĩthiĩ akiuma agĩthiĩ nginya mũtitũ matukũ kana mĩaka 7 nĩ yathire. Bwana asifiwe. Archbishop nĩ aumĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku na andũ mageciria nĩ wathira no ũmũthĩ ũyũ ũgĩikarĩire ndikuga ũgĩikarĩire atĩa no nĩ ũgĩikarĩire wĩ wothe. Bwana asifiwe. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũthamaki waku o ta ũrĩa Nebukadneza aigire atĩrĩrĩ rĩrĩa ndacokereirwo nĩ meciria makwa nĩguo ndacokeirio ũguũrio wakwa na arĩa mandĩaga makĩanja kũndĩa nĩkĩo Ngai agũteithia ũmũthĩ na nĩagũgũteithia na nĩagũgũtwara na nĩũgũthiĩ nginya kũrĩa Ngai abangĩte in the name of Jesus. Tareke twĩtĩkanĩrie. Nĩ injilisti rĩu nĩ mũinjilisti.
muinjilisti arugama akanaga gwakana tuiguithaniria haha ritwa kuri uthomaga nitajiria kuona mwanjia gwika uu ati ndio huyo sasa amefungua hakuna mwingine huyo ndio wa mwisho. Bwana asifiwe. Bishop gwathikane igai kwa maritwa njitagwo mutungati Kariuki ndungataga rungu rwa maguta ma muthikabu mwangiza kayo kuria kamutini ngai amurathime na ndio njui ya wangu ndio gasuika wanjiku. Thank you. Muhure rwĩ wega Pastor Kariuki. Bwana asifiwe kanisa. Hamaritwa njitagwo Pastor J ndungataga kamutini rungu rwa ndadi. Thank you. Kuma kuria kamutini. God bless you. Mathani arogocwo nĩ ngwaria na njĩra ya ũhoreri mũno tondũ my bishop akĩrĩ haha na my reverend Mary Lincoln kana Mary Gĩcũrũ Nyarĩma akĩrĩ haha tondũ mũtungatĩri wiri ndarĩ kuo no nĩ tũhete apology nĩ wega kuuga ũguo nĩ tondũ wa 1 2 3 ndahotete gũkorwo arĩ kuo na nowe mũthomi witũ kũrĩa Pihahirothu na rĩu tondũ nĩ atũhunjĩirie agĩtwĩra hũthĩra kanya wega my bishop nĩ ngũhũthĩra kanya na ndikũhũthĩra kanya ka maũndũ maingĩ tondũ ngĩrutaga wĩra kũrĩa kwa mũnene DP deputy president aka Kidiki na tondũ Kogi ararĩ haha no hena ũndũ atanauga niĩ my bishop ndĩrenda kũ request my boss DP na kanyamũ gaka koyo wega nguga ta my bishop araigire kanyamũ koyo wega kanderereka rĩu nani kanyamũ gaka nĩ koyo wega my DP kana my boss ngũkũ request gĩthomo gĩkĩ rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩ na tũmathenya tũkĩrĩho nĩ ngũkũ request ũngĩgĩtũmĩra mũheshimiwa ũrĩa wa kũrĩa Nyĩrĩ my friend Eric wa Mũmbi nĩ egũkinyia ndũmĩrĩri kana arehe o gĩcunjĩ gĩa 10/100 na no tũgũkĩigua tũkenete. Thank you so much. Ndungataga rungu rwa mũtungatĩri wakwa my reverend ndĩte mũno niwe wanduire na agĩtũma nduĩke evangelist Charity Warwĩnũ. Bishop, thank you. I'm very much happy. Thank you. Niĩ priesthood ndikoima. Niĩ priesthood. Hip. From the office of Deputy President. Thank you. Hega. Thank you. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo mũtungatĩri Philip kũrĩa kamũtĩ-inĩ rungu rwa my bishop Mwangi Zakayo. Ngai wa mwe mũrathime. Thank you. Muhure rwĩ wega Pastor Philip. God bless you. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ njĩtagwo evangelist Mary Njeri kuma kũrĩa kamũtĩ-inĩ rungu rwa my bishop Mwangi wa Njirũ. Niĩ ngwenda kuuga ũndũ ũmwe na ndikũhunjia no ngwenda kuuga twĩrĩtwo ũhoro wa kũrutwo mbĩrĩra biacara citũ tukerwo ũhoro wa ihiko citũ tukerwo ũhoro wa maũndũ macio mo na kwaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ wetagwo Jabezu. Jabezu etikũingĩrio aingĩ nĩ mũndũ wa nakũu ye nĩ iciarĩro-inĩ rĩake rĩtwa rĩrĩa etirwo nĩrĩo rĩatũmire atuĩke mũkuo. Mwathani agocwo. Mũtũrĩre wake wothe kuma gũciarwo nginya harĩa emenyeire thĩna ndwarĩ atĩ maũndũ marĩa ekĩte thĩna warĩ mũciari ũrĩa wamũciarĩte. Amina. Koguo etagwo gĩkuũ nĩ tondũ wa kĩhumo gĩake gũciarwo gwake bloodline-inĩ yake na indoka kuga ũũ arĩa twetirwo majabezu arĩa twetirwo maikabodi hĩndĩ ĩrĩa twacagwo kwĩna kũriũkio rĩngĩ tondũ tũtiraingĩra 2026 twĩikabodu kana Jabez. Ngai amũrathime. Amina. Niĩ nĩ ngũmũgweta. Niĩ nĩ ngũmũgweta arĩ niĩ. Ndũgwete rĩtwa tu o ũguo tu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Niĩ ngwaria ndagĩka ũmwe mana ndikũhunjia tondũ we tũtũkĩtie ũtwĩtĩkie. Niĩ ngwaria ndagĩka ĩmwe na ndenda kwarĩria haha nĩgetha ona niĩ nyonekane wega. Wa mbere ndadi ndenda gũkwarĩria ciugo ici ndĩ kamera-inĩ atĩ ndingĩrũgama njuge ndĩrenda gũconorithia ndingĩrũgama kamera-inĩ hena nĩ atĩ ũũ nĩguo watũrerete no gũkorwo nĩ twathire tũkĩũra njĩra-inĩ no tũrũngai nĩ arahire ihinda rĩkĩ rĩa gũcoka harĩ we. Ndakwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 31
mweri wa Dithemba mwaka wa 2025 ati ningarugama haria hangi ugatwita mwaka wa 2026 Dithemba teno na ningakorwo ndina hinya muno na ningahunjia muno. Ningwenda gucokeria my mom Reverend Bell ngatho mena my dad ungi ni ndindi ungi haha wa Gikurino tondu hindi ria ndirametire riria bara yakwa iranenehire muno matiarorire irema iria ndaihurite matiarorire magigi maria ndari namo nimokire na makirugama nani na makinjokia nguo cio tungata na tondu ndacokeirio kamera-ini ndaigate maruo kana maundu maria ngereire 2025 ni undu wa maguta maku na niwe ningutiite ni ati I'll make you a happy dad. Muthenya umwe ni ukarugama uge I'm proud of this Mokorino girl. Gwita guo tondu okairetu kanini ndire akinya miaka 40 no na ndakinya ngakorwo ndi okairetu tondu hindi ngwambia gutungata. Ningugukenia muno mwaka utukuingira na ni njui ni ugakenaga nenie. Ngai akurathime njitagwo Pastor Yesu wa Wiri ni hindi turaka kanitha na ni kurikora harika. Na dadi angikorwo kwi hindi ngubatarite ni mwaka wa 2026 tondu ni njui ni uciaraga. Mwina mai mamu haria Beth ninawapenda sana na Apostle Ibu. Muture munyitireire na kanitha witu nitwaheire rito no gitwo Othniel no ithu menye twi nawe muno na ndi rungu rwaku tondu mwana ndakararagia ithe ninakupenda sana. Thank you muhurire ruhiru wega reke itucire ithuothe turi ahonoku na Jesu ni mwathani no no ure warugama haria na mburu riu ucioka kuhoria Archbishop, my bishop and all protocol observed. Gitagwo wa Kariuki pastor na ndekuria riko ria Kamuti-ini na ndina ritwa ringi ria gwithamba na gwikamura kwa mutumia wothe withambe na wikamure na nigetha we utahikite wone mundu na we uhikite nawe ugekeraga nguo njega hwaini wetaira muthuri ti wekera gikuo kiandikitwo ukimwi hua. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Oya guoko gwaku guo. Archbishop wako hamwe na bishop wako njitagwo Pastor Steve Moas nie kurugama uguo wika ndi wira koguo ndiraruta wira no ni ati baba ona kuri uguo nie wika ndi wira niguo nie ni hetwo rutha wa guthie pia Hirothu na Ndiorio guthie headquarter na guthie Kamuti-ini koguo nie ndi mu priesthood and ora manjoragia kae wi wako ndi wa priesthood Ngai amurathime. Thank you, God bless you. Bwana asifiwe. Mwathani akumio ngetwo Pastor Jeff kuma Roiropi Hirothu gatungata rungu rwa maguta ma Reverend Mary Lincoln he hindi wiriga kunjikira handu ni ndacokire aria maroragia kana ndathi iguru ni ndacokire. Bwana asifiwe sana. Thank you, God bless you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njitagwo Evangelist Francis Grace na gutangire uguo igire kumwira kuma kuma pia Hirothu kwa Reverend Mary Lincoln. God bless you. Njitagwo praise God. Mwathani arogocwo. Evangelist Gabriel kuma kanitha wa pia Hirothu. My bishop jitikiria ngwire kigo giki reke ngwire muthenya umwe ni ugaikara thi toguo guka aikarite haria we Archbishop na ithuĩ twĩ mabishop. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mimi naitwa Wanja Samkon. Huyu ni baba yangu. Nashukuru Mungu kwake kunipokea. Niko pale Kamuti-ini as the apostle of God. God bless you so much. Thank you. God bless you. Mwathani agocwo. Mwiyaro. Nani mbitagwo Shikupax ndagika imwe ndikairite ni wira ndina kai ni uria wikirwo wega muno ni Ngai. Nilienda India tuliomba na wamamu ndiratwara kana India karahingũranio ngoro iraigwo kando na iracokanio na ke mucie na nikaonu kundu guku Ngai ni ahonanagia. Amina. Haya witagwo njira witagwo atia? Pastor Michael kuma pia Hirothu. Evangelist Ann kuma Ting'ang'a. Mary Ann kuma pia Hirothu. Pastor David kuma Morem. Evangelist Agnes kuma Ting'ang'a. Pastor Esther kuma nakuria Naikuru Mashini. Evangelist Salome kuma kuria Ting'ang'a. Pastor Joseph kuma kuria Mashini Naikuru.
Pastor Sam kuma kuria kwa Reverend Helen Rwai. Pastor Dan kuma kuria Rwai kwa mundu gwitwo Reverend Helen. Pastor Kimani kuma Ting'ang'a kwa mundu gwitwo Reverend Kagunya. Pastor Simon kuma Naikuru kwa Reverend Cecilia kuria gwitagwo Macini. God bless you. Thank you. Weta tutono wa nitrio gani Naikuru. Bwana Yesu asifiwe. Thank you muno Bishop. Mandiko mauga kirekerio kiandetwo ni kiega na to ni ndarekereria Ngai akurathime muno njitikiria tu jerere dad kana Bishop Dr. JJ Gitahi ndekigongona ine giki ndimwire ndi mukenu niwe na ndi mukenu niwe Bishop. Ngai akurathime muno na muri andu abata. Thank you muno Dagitari Bishop ni ari ake makiuga agaturia singo matha ni ndire wa singo matha gwitu to ni ne ngoretwo ndi na baba witu uria ondugite na kandeithia na kamenyerera kuma ndi mwana munini ndina mamu witu haria senator ngobia icio ciothe ni cianyu kuma maitogu magara na muri akirathimo kuri ni bonza ciao na bodyguard ciao ungiorota uyu ni worota na unjorotete ni ta orotete ritho ria Ngai. Ngai amurathime muno, Ngai amwike wega. Bishop nakupenda sana, ulifika Nakuru ukibariki kanisa letu la Ngashura na ukirathima rwimbo rwako ukiuga ruthie na mbere tonda koretwo ndaruina muthenya ucio. Riu thaa ici ndiraria na gaciko hurukite ndi mundu mwega ni undu wa maguta maya. Ngai amurathime. Nawe tukigeithania tondu nake microphone yake tigwa hari nie. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Lena na hudumu kule Kamoteine. Let me say only siongei kusema tu jina na bahari una hudumu. Naitwa Pastor Lena na hudumu kule Kamoteine. Thank you. Amen. Jina tu na kule una hudumu. Tutago Pastor Henry kiarika na mina Ngai ndugataga kule Kiambu Kamoteine under my dad. Mwathani amurathi. Thank you. Mahurira irohero wega ruothe wega othe. Hey. Korone ngui. Ndingigerire njira iyo. We. Yeah. Atiki. Ateruwa rwa guciara. Mwathani arogocwo. Ndikigika maundu macio mangi mothe njage ku recognize the presence ya Bishop Jane. Gwenda oke haha, just come and say hi. Bishop Jane King'ori. Gwenda oke ro haha. Niwe wa mwisho muno kuhinga undu-ini uyu no ni gwitikiria arie. Karibu sana Bishop. Thank you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Archbishop, Bishop, priesthood clergy, andu othe mwi guku mwathani arogocwo. Ni ngenete muno na ni njoketie ngatho ni Ngai kuhe kamweke gaka na kahinda gaka Bishop guka kunyitanira hamwe na inywe. Ni nyendete muno utungata wa priesthood na Archbishop ni oyo guo ni tondu twamenyanire na Archbishop gitwarithia salvage githie gwake gucera ni ngenaga gwi kindu ndagira Archbishop kuma muthenya uria murambiriirie ngoretwo na inywe na ndaigua ndungata ya Ngai ahunjia kiugo kiega muno gia kirathimo ati ona kana ni tuhurunjwo ona kana ashirika ni merwo matikarute no tugwika atia niki muretigira no tugwika atia no tukuruta na njukire kuruta mwathani arogocwo tondu riria ndarutire ndi na salvage ngigurira senator magoro ma ngari ni uhoro wa mamami Bishop ona ndarathire ni ndirikanaga ariaga meroni mwathani arogocwo akinjira thi ukone kiria urenda muthi undoka gia kwihaicia mwathani arogocwo mahinda mangi ndiraremererwo ni kamwako ndirari nako na hindi yo Archbishop still no arari moru ngimwira tu ukatue ukinyithie tu magoro uge kiugai na nyumba yakwa ni kurika mwathani arogocwo na nima niokire na ndahotaga guthie ni atugugaga naria Archbishop umuthi umucie wakwa ni muriku urirai Ngai witu rui koguo ni njoi na ni njitikitie Bishop Joshua ati turi maguta-ini mega mwathani arogocwo ni hete kware no gitio muno makiria to ni ndwaranite na muthuri uyu na ti muthuri uhunagia githe mutirakionire ona uyu agioka ari mwe
nyina wa Shiro nä njå no uge kaå rä u kwä na wä iti ya gä themba. Mwathani arogocwo nä tondå maguta ma baba nä makonoria nä magåthakaria na to guo wiki nä mocamba na twä wä ra nä igana me wä ra oyai moko na igå rå rekei merwo twä wä ra tondå nä wä ra twetirwo nä Ngai na no tå rä hothaga na no tå rä rutaga gä cunjä gä a 10 ona first fruit no tå gwä ka atä a tondå å cio nä wendo wa Ngai na må bango wa Ngai. Wä hå rä ra irå hä rwega må no niä ngå reheire baba thigå kå tondå gwä kä ndå kä ngä ndä renda. Haleluya, God bless you. Githä må tikä njå ä na nä må tuonaga na bishop wanyu kwä banga må thuri må rute mä tugo bishop thengio mwana å nä å må rutä te mä tugo na nä mwana mwega na nä egå thiä kå raihu na niä ndä renda kå gaithä rio gå ciara kå u tondå nä må gä ciarä te må no wona ndatwara thigå kå harä a na tå igua tå cenjie mbaå twä tage priesthood kaä kwä na thä na nä igana mangĩenda tå cenjie twä tanagie na inyuä haya. Mam ndarenda nä ndaigua bishop kä ariä twä karå gendo kamwe tondå kaba kå rä a kå reka atä a kå raciara. Bwana Yesu asifiwe. Thank you muno. Thank you Bishop. Ndigå kona inyuä kesha no niä ngå rehete thigå tondå gwä kä ndå ndä re Mwathani amå rathime. Hå rä ra Bishop rå hä rä wega. Thank you. A quick one. Ninajulishwa ya kwamba mheshimiwa ametuma PA wake mahali ulipo tu tafadhali. PA wa mheshimiwa wito hali yale sijui kama amefika. Our area MP onagorwo ndarĩ ho nĩ ngũcokia ciugo ici na ngũcicokeria kamera-inĩ ĩno. Mheshimiwa Ngai, our area MP, Ngai witũ arokũrathima agwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũthondeke mũcemanio ũyũ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ hamwe na cukuru wothe wa Mahiga. Ngai aromarathima na Ngai aromeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ wa time ngwenda ũrũgame na magũrũ maku. Nataka tu kasimame kwa miguu yako. Nataka tu tuimbe hiyo wimbo. Silaha kwa mkono huu tuhoerwo kĩrathimo tũinũke. Turacoka thaa inyanya tunarudi turainũka thaa inyanya tucoke thaa tukwanjĩrĩria kesha thaa 2 no ũke tene nĩ ũndũ wa gĩtĩ ndũgaikare kũrĩa kũraihu. Thaa 2 gũkũ tũgũkorwo twanjĩtie kesha na maũndũ mothe magekĩka. So karibuni sana na Ngai amũrathime. Thank you. Ngai aromũrathima amwĩke wega. Rĩngĩ haha nĩ hakorwo he hahiũ mũno. Rĩngĩ nĩ tũriganagĩrwo mama rũgamaga haha nĩ ũkuona ũrĩa mũndũ ahiũkire arĩa angĩ makĩnũgamagĩra mwena ũyũ. I want us to appreciate our mom thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Mrs. Archbishop Madam Senator. Mũhũrĩra irũhĩ wega. Number 1 nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe sponsor thĩinĩ wa kambuni ya Topaz, gũtũhe rori, gũkorwo wĩna ithuĩ thĩinĩ wa thikũ icio ciothe ithiĩte. We appreciate you. Wĩ kĩndũ kĩa goro mũno thĩinĩ wa ũtungata wa priesthood. Mũhũrĩra irũhĩ wega. Thank you. God bless you. Rĩu naniĩ ũrĩa ũkĩndutagĩra nguo na nĩwe ũgũkĩmenya kana nĩ ngũgĩcoka. Angĩthiĩ nyũmba uge ndigacoke andũ a Ngai. Ndũngĩũka. Tũngĩkinya anjĩre kwĩna thũgũrĩ ya kũraya ĩrabatara andũ mehinya. Anjĩre ndigoke kesha rĩu no ndĩkĩmũrie kana nĩ Ngai wakiuga. Ndĩna mũtumia wakwa nake mũhũrĩra irũhĩ wega. Thank you. God bless you. Ngai aromũrathima mũno makĩria. Bishop Joshua ũrĩa tũkoretwo nake thikũ icio ciothe kuma mũthenya wa mbere nginya wa kerĩ wa gatatũ kairathiĩte nĩgetha arũme kĩndũ oke ahote kũratha. Ndeithia itu kumũ appreciate. God bless you. Silaha kwa mkono huu tunapomalizia. Just sing with us this chorus nĩgetha ngũhe break ya gwĩthiĩ nĩgetha ũcoke. Wanauliza
na tunaishi kwa neema, tunasonga kwa neema. Tuko hapa kwa neema, tumesimama kwa neema, tuko huru kwa neema. Tuko hapa kwa neema, tunaishi kwa neema, tunasonga kwa neema. Tuko hapa kwa neema, tumesimama kwa neema, tuko huru kwa neema. Silaha kwa mkono huu, tukijenga na mkono huu, tunajenga, tukisonga, hatukomi nono. Silaha kwa mkono huu, tukijenga na mkono huu, tunajenga, tukisonga, hatukomi nono. Silaha kwa mkono huu, tukijenga na mkono huu, tunajenga, tukisonga, hatukomi nono. Kila mtu silaha kwa mkono huu, tukijenga na mkono huu, tunajenga, tukisonga, hatukomi nono. Silaha kwa mkono huu, tukijenga na mkono huu, tunajenga, tukisonga, hatukomi nono. Silaha kwa mkono huu, tukijenga na mkono huu, tunajenga, tukisonga, hatukomi nono. Silaha kwa mkono huu. Ni nyuothe karibuni sana kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makuĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarĩkia thaa 11 tukagĩa na break mũthenya wa 31st tũrĩkie thaa 7 tũcoke hwaĩ-inĩ tũke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka kũraica again nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe karibuni sana kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makuĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Priesthood ũrĩa ũtongoragio Tioguo. Thank you athĩnjĩri nigetha tuhote kũgĩa na time njega. Ndamũnyita ũgeni thaa 8 mũthiĩ nigetha mũcoke na Ngai witũ mwĩke wega. To praise team nataka mtoke pole pole. Sitaki muimbe wimbo ingine moja. Ama tuimbe ingine 3 4 6 saa jioni. Ugo niguo muhenagĩrĩria nĩ tũine rĩngĩ.
ewe kuna God bless you ngai amurathime nigetha turekererie ma technician mathie na mbere na wira wao magithondeka indo igire ithatu irathondekwo nigetha gukorwo gwi kwega. Thank you. Yo ni ndagitari Archbishop JJ Gitahi. Mweri 29 mweri 31 kuria Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga